Na rĩu reke ngwĩre thĩna ũrĩa wĩho. Keca na hau nĩho bado wiki kĩrĩa yakwa na aini yokĩire grudge. Nĩ ndakinyaga ndaigua kwĩna keca. Ndakinyaga ithe keca ndĩrathia 6. Ndakinyaga thaa 10. Ehe. Kabathi ndinde okorwo nditoĩkaine. Ĩĩ. Kaba ndinde kũu ngĩbanga itĩ. Na ũkaina Nĩgetha rũciũ nyine. ũgĩkĩa thaa 10. Nona rũciũ Ĩĩ. nĩguo ũkaigua ni nani mwingine amebaki. Kai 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 kai. Na we nĩwe ũrokĩte Na tene. nĩndĩrokĩte tene. Ĩĩ. Rĩu rĩ Ũgĩthiĩ kũinĩra andũ rĩ, ũkona ũramainĩra na no kuma marauma. me ngĩti-inĩ. Magĩthiĩ ũmĩrage we cokai. Cokai he mũini ũngĩ ũraina. Nũ wĩna rũu? No no ũngĩ. Ĩĩ. Mandi ũndũ ũcio wanduraga ma. Ĩĩ. Rĩu kĩambia mabitterness makĩingĩha. In fact, niĩ nĩ ruo ndaiguire. Reke ngwĩre. Acio mainaga. Acio mainaga. Mũini ta ũcio ona ndarĩ ahũrĩra nginya mũndũ ta mũhĩko thimũ ũguo. Ona ndamũĩ. Ona ndingĩ Acio rĩu ona mabatiĩ mahũrwo mbara ya mwĩrĩ. Ona no nĩ mwara raini hau mwambie kuga mũhĩko wa njirũ thiĩ ũhoro. Ndaiguire aina ũguo ngĩina mũno. Tondũ rĩrĩ niĩ ndiĩ mũhĩko mũno no harĩa hanini twamenyanĩte rĩ. No njage kũmenya maũndũ maingĩ no he harĩa twaikaraga ũguo ngamũria atĩrĩrĩ baba haha thiaga atĩa. Nona agatũkora hau ha Pius akanjĩta hau nja akanjĩra no akorwo nacio. Ta rĩu rĩ nĩ ũthiaga he mũndũ wĩtĩkĩtie mũno ona nĩngĩ ona no itherũ kamwĩra we ĩka kaũndũ. Ndĩrenda ũrangũrĩre cabaci haha. Yeah, Ndũnakĩngũrĩra atĩ tondũ tondũ ndirarĩ. ndũrarĩ. Ĩĩ. Nona Ĩĩ. tondũ ti ndũrarĩ. No mũndũ nĩ auma na kũu ambia kuga atĩrĩrĩ mũhĩko wa njirũ thiũ. Na nĩ ũguo rĩ nĩ ta kũrĩrithia ciana iria ingĩ ciatigwo. Hau, niĩ thĩna wakwa warĩ rĩrĩ atĩ ciana icio ciatigwo mwaga kũgwata ciana icio nĩkĩ? Na icio nĩcio ciatigwo muoyo. Yes, yes. Nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Simon K. Karibu sana. Ngakũnyita ũgeni platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Na nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire tondũ gũkũ maũndũ marĩa tũkũrehagĩra nĩ maũndũ mega mũno mũno. Maũndũ ma ũrutani, maũndũ ma mahunjio, rĩngĩ tũgakũrehera ng'ano, ũgathikĩrĩria ũkeruta maũndũ maingĩ mũno. Na ona entertainment, ciothe kila kitu. Rĩu haha nĩ kila kitu. Hapa ni kila kitu. Ũguo ũga subscribe na ũgaikaraga gũkũ. Na ngwĩraga o thaa 3 mũthenya nĩ ngwĩkagĩrĩra video. Ũguo ũkamĩkaga sure thaa 3 cia ũtukũ. That is 9 PM cia gũkũ East African time. Ũkamĩkaga sure wĩ tuned. Tondũ nĩ ngwĩkagĩrĩra video oro mũthenya. Na ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti kuma kũrĩa gwa Tayari Lands and Housing. Na twĩna broti mwena wa Kithioko. Kithioko ndĩrakwĩrire nĩ taũni ĩ handũ hega mũno tondũ ĩ gatagatĩ wa taũni igĩrĩ major, Matuu na kũndũ gũgwĩtwo Mwingi. Na kuma Matuu nginya Kithioko ndĩrona to kũhũthĩra kĩndũ ndagĩka 15 kana 20, the same case kutoka Kithioko to Mwingi ũkũhũthĩra o ndagĩka o ta icio. Ngagĩkwĩra atĩ project ĩno ĩ handũ hega mũno na Kithioko by itself nĩ ngwĩraga nĩ taũni nene, taũni ĩna indo ciothe na biacara kũu nĩ njega mũno na nĩ ithiaga wega mũno mũno because it's a big town. Producer nĩ gwĩkĩra taũni ya Kithioko hau andũ mone nĩ taũni nene, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ na wambie kũ-invest immediately. Ngwĩraga kũu nĩkuo cereals ciumaga. Ngwĩraga kũu nĩ kũrĩ thoko cikoragwo kuo kwanza cia mbũri, ũngĩenda tũbũri, kũrĩithia tũbũri, thiĩ ũgũre tũbũri na woe kea hau, ũgũre kea hau ga 50 by 100, ũkairige wega ũrĩithagie tũbũri twaku hau, Dithemba yakinya ũkendia kana twakĩneneha ũkendia. Na nĩ gabiacara kega mũno kau andũ mararuta na kũu. Nĩ nyendeirie andũ aigana mĩgũnda, andũ aigana ona mĩgũnda na mararuta biacara ĩyo. Na nĩ andũ mareka wega, matira complain. Na tĩri wakuo bado ngwĩraga nĩ mwega, nĩ kũndũ ũngĩrĩma no ũhande, tondũ ta rĩu haha ndĩrakwenderia mũgũnda ũyũ hena red soil. Red soil nĩ mwega mũno. Ũguo nĩ ũgũthiĩ na ũrĩme. Na kũrĩa ndĩrakwenderia ti atĩ nĩ kũndũ gĩthaka kana kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũtakĩtwo, nĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ. Producer nĩ ũgwĩkĩra mbica icio ho ũndũ mone mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo kũu, mĩciĩ mĩega, mĩciĩ ĩraikarwo nĩ andũ. So, broti ici citinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100 na nĩ kilomita 3 kuma Kithioko, Kithioko taũni. Wauma Kithioko taũni he taũni ĩngĩ ĩtagwo Jua Kali, just 3 kilometers or 2.5. Mũgũnda ũcio rĩu wĩ hau gataũni-inĩ kau. No igua rĩu hena advantage nene mũno tondũ hena Kithioko na hena taũni ya Jua Kali na wĩ hakuhĩ na barabara ĩyo ya kũingĩra mũgũnda. Twagũtinangĩria broti icio kwa mũigana wa 50 by 100 nacio tũgakwenderia ciringi ngiri igana rĩa kenda wagũra cash, that is including title deed. Wagũra na installment plan twakwenderia ciringi ngiri igana rĩa thate, ũkaigĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Ũhetwo plan njega mũno ĩrĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ũgĩtĩkĩra gũtigwo nĩ project ĩno. Na ndakwĩra kũu nĩ kũndũ kwega mũno, ĩtĩkĩra kũigithia na broti ici tondũ ndĩrakwĩra ma mwaka ũyũ tũgũka na nĩ ũkanjĩra tũgĩkinya handũ ta haha ũkaiguaga broti icio ũkwenderia ngiri magana matatũ, ngiri magana mana. Ũguo thaa ici cirendio bei ĩyo 1,900. Take that advantage, wĩgĩre na handũ haku na nĩ njũĩ ndũkerira. Na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ very legit, genuine. Ndutĩte nao wĩra mĩaka 3 itarĩ ndaigua mũndũ agĩ complain nĩ ũndũ wa ũndũ oro wothe. So nĩ ndakũ guarantee ũguo, na ngwĩraga nĩ ndũgamaga nĩ ũndũ wao, na no ndũgame ithenya rĩao kũmatetera, tondũ ndirĩ ndaigua na ndirĩ ndakorwo na gĩtũmi gĩa gũtũma atĩ ndĩma doubt. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715999909, mwaranĩrie na Mr. Kamori. Na ngwĩraga ũngĩkenda gũcera wabici ciĩ mwena wa Thĩka, ũkĩingĩra wabici, ũkĩingĩra Thĩka harĩa nĩ ngwĩraga he stage ĩtagwo Gatitũ. Gatitũ hau nĩ ũkuona petrol station ya Shell ĩ hau, wĩ Garissa Road ũtanaingĩra Thĩka. Barabara ĩyo ĩhana ũguo rĩu ndĩrakuonia. Ngwĩciria rĩu mũndũ ũĩ Thĩka nĩ amenya ĩno nĩ Garissa Road na ĩno nĩ barabara ya kũingĩra rĩu Thĩka. Haha thutha he betũrũ ya Toto. In between Total and Shell he building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu, na ũngĩgĩthiĩ kũu nĩ njũĩ nĩ magũgũtangĩkĩra na njĩra njega mũno. No ũngĩkĩrigĩrĩrwo namba ĩyo ndakũhe ya 0715 999909 no ũhũre na wĩrĩrwo oro wega, kana ona niĩ ũhũre na 0724333313 ngũhe mĩtaratara ĩyo yothe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa kĩnjerera, na nĩ njũĩ wona thure ĩno. Mwanake, mwanake kana wĩ mũthuri? Ndĩ mũthuri ni. Aya. Mũthuri ũyũ he hĩndĩ ararumanĩte mũno mĩtambo-inĩ, na no wega gũthikagĩrĩria mĩena yothe, ũkamba ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrekĩkĩte nĩgetha mũndũ ũcio akinye hau. Na nĩ anjereire mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩtaga sheki sheki. Amba ũgeithie andũ aya. Mwĩroreri wa Saimo K, wĩ mwega. Niĩ nani ngagĩtwo shake shake kana wa maguyology, andũ mamenyerete kũnjĩta wa maguyology. Atĩ wa matũ? Wa maguyology kana wa magui. Wetwo wa magui nĩkĩ? Nĩ clip yakwa ĩrakorirwo ĩgĩtrend, njĩtanĩte magui na makoma maingĩ mũno. Na rĩu ũreĩta wa maguyology? Rĩu nao andũ marakĩnjĩta wa maguyology. Tondũ rĩu magĩtara ngui nĩ citinatarĩka, rĩu marakĩora mongerere Ciakinyĩte cigana? Anga ciarĩ ngui anga 30. Yaani warĩ na ngui 30, nĩ ũkwĩragwo ũngĩta na ngui, uma na magui maingĩ thĩinĩ waku, mahihinyana, Mauma. Kĩmwe kĩauma, rĩu we ũmenye macio nĩ 30, ũguo warĩ na maingĩ. Nĩ makoragwo mahingĩrĩtwo handũ. Nginya thaa ici marĩ oho? Thaa ici ona mũndũ agĩũnjũka ũru bado biũ. No ũgwĩta na magui? Ũngĩnjoka wrong side rĩ. Nginya niĩ. We ndingĩgwĩta tondũ ndingĩtwarana na wrong side. No ndũgagĩtanĩre gũkũ. No ndingĩtanĩra gũkũ. Ũgwĩka introduction, thiĩ na mbere. Okay. Niĩ ngagĩtwo maguyology. Nĩ ndĩrakorirwo ngiuga aini nĩ ngui. No andũ aingĩ matina understand. Ndaugire ũguo nĩkĩ? Na andũ aingĩ matiendire kũmenya. Nĩguo. Ndetana ũguo nĩkĩ? Tondũ andũ marona clip ciakwa. Nĩguo. No ndirĩ ndĩra, by the way, ĩno nĩyo show yakwa ya mbere, one on one. Kwaranĩria one on one. At least njuge nĩkĩ gĩtũmi. Nĩguo. Kĩrĩa gĩatũmire. No Nĩkĩ gĩatũmire. Nona. Rĩu rĩu rĩ, ndigũkiuga gĩtũmi no niĩ rĩ. Anyway, nĩ tũgũkinya hau. Na no twambe, ta rĩu niĩ ndiakũĩ mũno. No gũkuona ũguo mũhiũko. Ũguo, ũguo, ũguo. Kuonanĩra kũnene ũguo, tũtiakĩũaine atĩ. Tũtiakĩũaine mũno. Gũkĩkorwo atĩ nĩ tũraingĩranwo mũno, mũno, mũno. Na nĩ njũĩ, ona andũ no mende, mambe mende gũkũmenya. Mamenye nginya background yaku. Niĩ njiarĩirwo mwena wa Gatũndũ. Gatũndũ ĩno, Gatũndũ Gatũndũ South kana North? North. Handũ hetagwo Kamwangi Mũkũyũ-inĩ. Rĩu niĩ njiarĩirwo Mũkũyũ-inĩ, kũndũ kuonagwo Maria. Ndiũĩ kana nĩ wakorete hĩndĩ ĩyo. Maria atĩa? Mami wa Jesu. Maria. Thĩ ng'ima yokaga kwĩrorera hau ũguo handũ hetagwo Mũkũyũ-inĩ. Rĩu magoka kwĩrorera Maria, rĩu hetagwo ha Maria. Maria arĩ mũndũ kana nĩ mũhiano kana nĩ kĩ? Rĩu nĩ andũ a Catholic maugaga, mokaga, magoka aingĩ. Makauga kĩndũ thaa kenda rĩ, makarora igũrũ makauga atĩ nĩ marona Maria akĩhĩtũka hau ũguo. We nĩ ũmire ũmuonete? Ai, ona kĩ. Na andũ nĩ mamuonete. Ndageragia mũno ngakĩrwo ĩĩ, Ũkarora, ngwĩciria we waroraga na maitho ma mũndũ, ndwaroraga na maitho ma kĩroho. Ngwĩciria ona nĩ arĩa maroraga na maitho ma kĩroho. Tondũ thikũ ici ndakĩire kĩro, rĩu nĩ ngũthiĩ kũgeria rĩngĩ, rĩa mũico. Thaa ici nĩonagwo kana nĩeherire? Arĩ, nĩonagwo. Nĩonagwo. Rĩu ndithemba ĩno. No nginya thiĩ njire, ona niĩ nyone kana nĩngũmuona wega, ndĩmũthimĩre wega. Rĩu thaa ici wĩna maitho ma kĩroho? Thaa ici ndĩrona ta me mahingũku hanini. Ehe, kũu nĩguo njiarĩirwo. Njiarirwo kũu na njiarirwo nĩ my mom, njiarĩtwo nĩ my mom etagwo Penina Wambui. Penina Wambui. Na njoke njuge niĩ njiarĩtwo ndĩ iki, ndirĩ brother, ndirĩ sister, What? ndĩ wa single mother. Serious? Yeah. Wewe wa mũmwe? Eh. Okay. Rĩu no nĩ ndagĩcokire. Baba wanyu nĩ rĩngĩ nĩ kũhurũka kana ona ndũmũĩ? Nya ndimũĩ, ona ndirĩ ndamuona, ona ndirĩ O ndũrĩ waigua? Ona ndirĩ ndaigua. Okay. Yeah. Rĩu nĩ ndakĩciarĩirwo kũu gwa cũcũ. Okay. Rĩu ngĩkĩrerwo kũu na ngĩgĩthomerwo kũu nginya kĩndũ class 7 nĩguo ndacokire gũthamĩra gũkũ Nairobi. Kũrĩa rĩu tamba ũndarĩrie maica maku ũrĩa ũkũrĩte wĩ ika kwanyu na ũkĩrerwo nĩ single mother, mathĩna marĩa ũcemanĩtie namo, challenges, maũndũ ta macio ũguo. Yeah, well, sami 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 maũndũ nĩ maingĩ. Niĩ gwaca ndanagerera maũndũ very painful. Okay. Tondũ nona waciarĩrwo kũndũ cũcũ wanyu, nĩ cũcũ wanyu nena ciana ingĩ 12. Okay, rĩu atata wanyu na mama. Yeah. Na rĩu yothe yarĩ level ĩmwe. Rĩu ciana nyingĩ tũkorwo twĩ level, twarĩ level ĩmwe. Nĩ mũiganaine. Nĩ tũiganaine. Rĩu ta mũciĩ wĩna ciana 12, arabu ndũrĩ kĩndũ. In fact kwarĩ nĩ gwa thĩna. Okay. Unaona? So nĩ hakinyaga time kamũira cũcũ ona ihũrĩire andũ ciana ciake ciothe, we nĩ wa last. Koguo na maita maingĩ nĩ marĩa niĩ ona itarĩaga kana ona itakomaga nyũmba, tondũ nĩwona rĩu bado tondũ nĩ wathiĩ ũkeirwo ciana cigakwĩra gũkũ ti kwanyu. Aya. Unaona? Waumĩra na kũu bara-inĩ rĩngĩ nĩ gũthaka, rĩngĩ nĩ thukuru. Ũkeragwo gũkũ ti kwanyu, wewe thiĩ kwĩ baba wanyu, ũguo kũu ti kwanyu. Wĩngĩkorwo ngĩgereire challenge nene mũno. Nĩ hagĩkinyire handũ Ngai no akĩndeithagia. Rĩmwe nga give up. Niĩ ndanakoma nginya nja ndĩ mwana. Ndanakoma nginya kĩoro. Nĩkĩ? Rĩu gũkũ ciana cia gũkũ nĩ ciambia gũkwĩra ndũrĩ wa mũciĩ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo cirakwĩra ũguo mamu wanyu ekũ? My mom rĩ, ona tũtikarire nake mĩeri 3. Nĩkĩ? Anjiara rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa warĩ mũciĩ rĩ, na nĩwe first born rĩ, okire Nairobi. Agĩgũtiga wĩna mĩeri 3? Akĩndiga ndĩna mĩeri 3. Mwana wa mĩeri 3? Ĩĩ. Ndĩrenda gũkwĩra kĩndũ kĩu. Niĩ ona ndirĩ ndamwĩta mam. Ndĩmwĩtaga rĩtwa rĩake ũrĩa ndakorire agĩtwo. Oh, Ngai. Yeah. Rĩu wongaga kĩ ũkĩrwo? Kana waheagwo rĩu nĩ kũheo iria rĩa ng'ombe? Niĩ ona ndiũĩ. Ndiũĩ. No niĩ kĩrĩa njũĩ to andigire na mĩeri 3. Agĩũka Nairobi kũhacwo. Agĩũka Nairobi kũhacwo tondũ nona nowe first born. No ici ingĩ nĩ njita ciakwa ũguo. Oro ũrĩa ũndigĩte andigĩte na mĩaka 2. Okay. Yeah. Rĩu tuma hau hawararire kĩoro. Yeah. Ndanarara kĩoro. Nĩguo. Tondũ ciana ici nĩ ciambia gũkũingata, nĩ ciambia gũkuonithia gũkũ ti kwanyu. Na cũcũ wanyu ndagũkũ defend. Rĩu rĩ, cũcũ na defend rĩ, guka nake aikaraga gũkũ Nairobi. Nona? Koguo maita maingĩ twarĩ na cũcũ kũrĩa mũciĩ. Nona? Nake no nginya defend ciana ciake. Oh. First of all, wĩ mũciari ona ngorwo wĩ no nginya ambe defend na mwana waku. Rĩu niĩ ngakĩona nĩ ta ndĩraikio nja. Okay. Gũkona ta ndĩraikio nja. Rĩu hau nĩho hakinyire ngĩthiĩ kwambia ngĩambia gũkoma kĩoro. Yeah. Kana ngĩambia gũkoma nginya rĩngĩ ndona ndahũta mũno. Yani ngĩambia nginya gũkorwo ta ndĩratuĩka kamũkora na ti kwenda. Okay. Yeah. Ũkĩetha kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũkĩambia kũhutahutia tũindo twene. Yeah. Nĩndambĩtie kũhutahutia tũindo twene. Okay. Tondũ nĩ hũtire gũgwĩka atĩa. Niĩ ndiiyaga kĩndũ kĩnene, ndaiyaga o kĩndũ kĩa nda. Irio? Irio. Rĩu ũkũiya atĩa? Kana irio ũkũiya kona no ũkĩingĩrĩre riko kwa mũndũ? Ũtathikĩrĩria. Ithuĩ gũtihandagwo. Wae mwahanda waru rĩ, niĩ ngoka ngatua njuku yakwa. We nĩwe ũkũmenya kana nĩ ngũrũ. Ũgũthiĩ kũruga kana kwendia? Ĩ, kũruga. Ũngĩkorwo mũgũnda kwene ũkĩenja waru. Ti atĩ ndinakorwo. Ui, ti gũgũthekerera. Ndĩrahũra scenario ĩyo. Ti atĩ ndinakorwo. Ĩ. Yeah. Na rĩu wakorwo ũgũthiĩ atĩa? He andũ ma understandaga. Okay. He andũ arĩa manielewaga. Okay. Niĩ ndananyitwo ũguo ngĩiya kĩgwa ngathiĩ ngahingĩrwo kĩaga nĩ mũthuri wa kũu gĩcagi. Ngathiĩ ngaingĩrwo kĩaga kĩa ngui. Kĩaga kĩa ngui? Ĩ, ngui gacoka ĩgaikio. Ĩ. Ĩ. Arabu? Rĩu gwĩka atĩa? Rĩu nĩ kuona rĩu nĩ kĩaga na kĩ thĩ. Koguo ndũngĩhota kũinamũra ũguo. Oh, nĩ wĩinamĩrĩire ũũ tayo? Ĩ. Rĩu wekire atĩa? Rĩu nĩ tũhũrane kũu thĩiniĩ. Ehe. Ĩ. Rĩu rĩ, ona ndĩna nũma rĩ. Rĩu akĩnyita akĩnduta. Nĩ kũmĩhũra wamĩhũrire? Ĩĩ, nĩũmenya ngui ĩthũire mũndũ wĩna guoya. Ngui ĩthũire mũndũ wĩna guoya, koguo niĩ ndiamĩonirie guoya. Ũguo ti hĩndĩ mwambania na ngui ũrogĩgetana wa magui. Ehe. Ona niĩ ngĩmĩrora na tũkĩrora noguo. Rĩu niĩ nĩ ndabangĩte ũnũme kana ngũgũthe nguri. Ngũrute magego. Ehe. Ũnũme Ĩ. kana naniĩ ũrĩa tũgwĩka. No rĩu ngui nĩ yokire tondũ ndakĩrĩ o mũgeni wa mũciĩ ũcio rĩ, nĩ amenyete. Okay. Koguo ndiahutirie. Ũguo rĩu ona ũgĩkwo ũguo rĩu cũcũ wanyu no aramenya no nda Ndakĩaria. Okay. Rĩu yona mũthuri ũcio ona ndĩna numa rĩ, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa no nĩoĩ, ona nĩ njũĩ ona cũĩ kana mwana wake. Ona ndĩna numa athire akĩhingũrĩra mũberethi wa maĩ, akĩnjigĩrĩra haha. Na nĩkĩ gũkũiyĩte? Eh. Na nĩ kũhũta nyuma mahũtu. Oye. Akĩnjigĩrĩra mũberethi haha ũguo mũtwe. Rĩu maĩ mothe ndaikarire hau ta kĩndũ ithaa tondũ ndiũra. Tondũ nĩ agũthiĩ e hau Ĩni. akũrũgamĩrĩire. Akĩrwo ĩnyitĩte mũberethi na akanyita cati. Ngai, yani mũndũ no arute ũrimũ ta ũcio ithaa igima ũguo ũgĩitĩrĩria mũndũ maĩ? Eh. Kũu akĩrĩ Na hĩndĩ ĩyo kwaga ndĩ mwana. Eh. Yeah. Kũu nĩ kwaga tombo. Ndĩ mwana. And, I will not apologize for that. Yeah. You cannot do that for one hour kotarĩ na wĩra ũngĩ na nĩ mwana ũreka ũguo. Anyitĩte ũguo anjigĩrĩra mũberethi haha na ndĩ mwana. Eh. Nĩ hakinyire handũ niĩ ngĩambia kũgĩa bitterness. Nona ngĩona rĩu gũkũ nĩ gwa cũcũ, ndakwo maũndũ maya ndathi kwerezera kwĩra andũ, nobody understand me. Hatirĩ mũndũ ũrakũ Ona wa ũmũthĩ ũyũ nobody. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũ understand. No, ĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa ni understand. Nona hakinya hau rĩ, rĩu niĩ ndathire na nĩ ndambire thire na mbere ona gũthoma. No Ngai agĩkorwo anjĩkĩrĩte kĩndũ gĩa rĩrĩ, Ngai agĩkorwo anjĩkĩrĩte kĩndũ kĩa niĩ nĩ thiaga ona ndĩ mwana nĩ ndathiaga handũ harĩa nginya athuri ngaria, makona mũndũ wĩna kaũndũ thĩinĩ wake. Okay. Nginya thukuru na gũkũ nja rĩu harĩa handigithagia nĩ rĩrĩ, andũ nĩ maranyena no kũndeithia matirandeithia. Okay. Nona ndathi kwĩra mũndũ story yakwa ndara understand. Rĩu thukuru rĩa Mũkũyũ-inĩ, reke nĩ thukuru ya ĩtagwo Mũkũyũ-inĩ. Kũrĩa wathomagĩra. Kũrĩa ndathomagĩra. Niĩ hĩndĩ twahũranĩte na mwarimũ ũrutaga bomu. Kawagucagia bangi mũndũ. Ti kũguci bangi. Mwarimũ mũkũhũrana nake atĩa? Eh? Nĩkĩ gwathire? Ĩ mwarimũ tũgatandĩkana nake. Ĩni. Ta njĩra nĩkĩ gũgũthiĩ? Rĩu nĩwona nĩ ndauma thĩ, rĩu nĩ ndaitĩrĩrio maĩ nĩ ũndũ wa wa kuoya kũiya kĩgwa, na nĩ kũhũta. Rĩu rĩ, hathire atĩrĩrĩ, he mũndũ arĩ na mũkawa opposite thukuru-inĩ. Koguo nĩgetha nyone irio rĩ, niĩ andũ mauma break rĩ, ndateng'eraga mũkawa-inĩ ũcio, ngathi kwenderia arimũ arĩa maroka. Oh, kũmenderia. Ĩĩ. Nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Ĩĩ, nĩgetha rĩu ranji yakinya kana sapa yakinya, na nĩ marĩ, ona thaa ici nĩ marĩ ũguo nĩ makuona show ĩno nĩ moĩ. Rĩu rĩ, rĩu niĩ ndateng'agĩra, ngengere kamũira gũthĩtwo rĩ, ngateng'era, rĩu ngathi ngaigĩrĩra cai mũkawa-inĩ ũcio. Arimũ magĩũka rĩ, nyuma kĩrathi, no rĩu ndĩramenderia. Na rĩu ũkũrĩhwo atĩa? Rĩu niĩ ndiarĩhagwo, kĩrĩa ndekaga ndaheagwo irio. Oh, okay. Ndaheagwo irio mũkawa-inĩ ũcio. Ona okorwo nĩ so painful tondũ nginya kunithio ngũ kũu, ũgacoka ũkaheo irio tu. Okay. Ona rĩu niĩ Ũguo rĩu andũ nĩ mamenyete wĩ mwana ũkũrĩte na thĩna. Yeah. Ĩĩ. Haya, ũgathiĩ ũkamenderia. Ngamenderia. No rĩu the best thing nĩ rĩrĩ, kĩgerio gĩoka rĩ, ndakoragwo na namba ĩmwe. Nĩwekaga, nĩwaperformaga wega. Yeah. Ehe. Mbere ya Ngai, ndarĩ mwana wa mbere gũkinyia max 370. Okay. Mũkũyũ-inĩ primary. Na ngĩheo, niĩ ndarĩ, nĩ indo nyingĩ mũno hetwo thukuru. Nĩ ndarĩ wa mbere. Koguo headmaster nĩ etire my mom. Akĩmwĩra mwana ũyũ rĩ, ena kĩndũ thĩinĩ wake kĩrĩa tũtoĩ nĩ kĩ. Ĩ, nĩguo. Kĩrĩa tũtoĩ nĩ? Nĩ kĩ? Tondũ ciana ici ingĩarũgamire ũguo ciĩ thukuru ciuge cirenda niĩ ndĩciare, manjĩtaga kanjũra. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtiarĩ na MCA, kwarĩ na kanjũra. Ũretwo kanjũra nĩkĩ? Rĩu akĩrĩ niĩ kusema. Oh, no menye ndũnandĩkĩria harĩa wanjĩra nĩkĩ gĩatũmire ũhũre mwarimũ. Nĩho rĩu tũrathiĩ. Ĩ. Rĩu rĩ, ciana cikĩnyenda biũ. Okay. Rĩu nake mwarimũ rĩ, oka kĩrathi, nyumĩte kwendia, nyumĩte mũkawa kũruga, nĩ ũndũ wa irio cia thaa mũgwanja. Okay. Ndaingĩra ndĩ mũcerere kĩrathi. Ĩ. Nona? Ndaingĩra ndĩ Na mũcere wĩna bitterness. Na ndĩna bitterness. Ndaingĩra ndĩ mũcere kĩrathi, hau nĩho mwarimũ okire, agĩũka ngũthĩte. Ndaririkana Mũndũrũme ndigũ kana ĩ, mũthuri. Ĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu mwarimũ rĩ, ndaririkana ndĩreka ũũ tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩndeithia na nĩ arahũra Na na ndũrĩ na nĩ gĩa kũrĩa. Na ndirĩ na gĩa kũrĩa rĩ, kũgeria kũmwĩra ũguo akĩngũtha ikobi na ena machungu rĩ, ngĩmũngũtha. Rĩu ũramũgũtha wĩigana atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 7. Yeah, ndarĩ class 7. Na niĩ ngĩmũgũtha. Rĩu nake thĩ ndegũkĩenda kũngũtha rĩngĩ, rĩu ciana cigĩũkĩra. Hau nĩho ndoire harĩ na kĩrura. Kĩmũ kĩrura, ngĩmũgũtha kĩmwe gĩbecũkana. Yeah. Arabu Rĩu gũkĩgĩa gĩcanjama kĩnene mũno na ciana cikĩnjĩtigĩra mũno nĩ kũhũra mwarimũ. Rĩu we tiwe kusema kũhũrĩte mwarimũ. No rĩu rĩ, niĩ rĩ, ngĩeterera kũingatwo rĩ, Ngai no mũnene. Mwarimũ akĩoneka nĩwe uma na mahĩtia, tondũ headmaster rĩ, ũrĩa warĩ kuo rĩ, nĩonete thĩna ũrĩa ndĩragerera, koguo nĩ ageragia mũno kũni, yani Kũdefend. kũni defend. Nona rĩu ndauma hau rĩ, ndahũra mwarimũ ũcio by the way, ndiacokire thukuru ĩyo. Nĩ gũthama ndathamithirie rĩu nake rĩu rĩ nĩ ngĩũra. Cũcũ nake okĩte Zima kwa guka. Guka nake arĩ akoragwo Zima, nĩ kwaigĩte Green Grocery. Rĩu rĩ, cũcũ oka gũkũ Zima Na rĩ, ũragerera mathĩna mau mothe guka anyue wĩra na rĩu nĩwaigua nĩ ciana cigana? Ciana 12 na ciothe ciĩ thukuru. Ĩ, nĩguo. Nona rĩu rĩ, nĩ hakinyire place mbia iria cũcũ atigĩte cia kũrĩa rĩ, mbia cia kũrĩa rĩ, nĩho ndaigire ciringi 70. Ciringi 70? Ĩ. Ngĩiya ciringi, ndaigire 120. Na ciatigĩirwo rĩu mũirĩtu wĩtagwo Cikũ, my aunt, ũrĩa rĩu warĩ mũnene gũtũkĩra. Niĩ ngĩigĩra handũ mabati-inĩ, ngĩthiĩ harĩa aigĩte. Ithe ndũĩ nyũmba cia gĩcagi citirĩkaga. Twarũa na mwarĩ, rĩu niĩ ndaingĩrire nyũmba. Mwarũa na mwarimũ? Ĩ. Ndaingĩrire nyũmba, ngĩoya mbia icio, ngĩoya ciringi 120, ngĩcikia mũhuko. Na ngĩoya, niĩ ngĩoya nguo na karatathi. Rĩrĩa nguo na karatathi rĩ, my mom nĩ angũrĩire karatũ kangĩ kahana karĩ ka ngothi. Ĩ, kwara kaigana ngundi. Kũngĩara ke magũrũ gakũhihinyaga. Rĩu ndũthikĩrĩrie. Rĩu nĩ hĩndĩ karatũ kau rĩ, kwara rĩ, gakanyitana, kwaura rĩ, gĩkahana Gĩkahana gĩgakorwo gĩ kĩnene. Ngĩkĩra. Niĩ rĩ, tondũ ndiarĩ na nguo rĩ theru rĩ, niĩ ndoire nguo o mũbuto, ithuĩ ndwakĩmenya kĩĩ gĩa gĩcagi kĩrekererie. Ngĩhũra kara, ngĩamba tondũ ndiarĩ na mwĩcibi ngĩ Kĩgũtha karũrigi. Ngĩhũra karũrigi ga karatathi na ngĩkundĩka, ngĩcoka ngĩoya nguo ciakwa na tũratathi twarĩ twa mũtu. Wathikũ? Ngĩambata handũ hetagwo ka Mwangi, ngĩrũgama hau, ngĩthiĩ, ngĩigua ngari ni pesa ngapi, ngĩrwo ngari nĩ 70 nginya Thĩka. Ngĩingĩra. Hĩndĩ ĩyo ndauga ndaka Nairobi na ndiũĩ nginya kũrĩa ndathiĩ. Ngĩingĩra ngari nginya Thĩka. Tũgĩkinya Thĩka, ngĩũrũra ngĩũrũra, ngĩona ngari cia gũkũ taũni. Rĩu rĩ, ndathiĩ na ciringi 50. Gũkinya ciringi 50 rĩ, nĩ ithuĩ acio nginya Gĩthũrai. Conductor akĩnjĩra atĩrĩrĩ, 50 yako imeishia hapa. Na hĩndĩ ĩyo na mama aikaraga kũ? Araikaraga banga-inĩ. Ndiũĩ Nairobi, ndirĩ ona kĩ. Na nĩũĩ nĩ kũ aikaraga? Niĩ nĩ tuokĩte nake, no tuokĩte ũtukũ. Koguo ndathiaga kũguess. No nĩ ũramenya nĩ Pangani? Ya, nĩ ndĩramenya Pangani. Makanga nĩ ũramwĩra nĩ Pangani? Niĩ rĩ, niĩ ndirĩ niĩ ona tũngĩtũra nawe, niĩ njũraga nĩgetha amenye handũ. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndamakĩte ngari. Thiĩte rĩ, banga-inĩ ndahamakĩte, mwena ũyũ atĩ nĩ harĩ betũrũ, na mwena ũyũ nĩ harĩ animal feed. Harĩa banga-inĩ ũkorwo nĩ ũrĩ waharora nĩ hakoragwo na animal feed. Harĩa Jubilee ĩkoragwo ĩrĩ hau thĩ rĩ. Na handũ haikũrũkĩte. Rĩu niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, ndaumĩra Gĩthũrai ngiuga nĩ harĩa, kumbe ndeciragia nĩ Rwesambu, ngiuga ithe to gũthiĩ magũrũ. Ngĩikũrũka. Njikũrũkĩte rĩ, gũkinya Rwesambu rĩ, ngĩona ningĩ harĩa ndatigĩte ndamaka rĩ, tiho. Ngiuga atĩrĩrĩ, kana thiĩ athiĩ. Hĩ, ngĩthiĩ, ngĩthiĩ, ndekorire rĩu ndakinya handũ hetagwo Allsops rĩ, Allsops rĩ, tũratũ tũrĩa ithe kwĩna riũa ta bomu. Riũa rĩgĩakana. Riũa rĩakanĩte ta bomu. Ye. Tũgũrũ rĩu Tũkĩambia kũnyiha. Ndĩrathiĩ. Ĩĩ. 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 Rĩu hakinya handũ ngateng'ateng'era ngarũgama ngateng'ateng'era Ũkarũgama. Hau nĩ harĩ na tũmĩtĩ ngĩthiĩ ngĩruta tũratũ tũu. Ndũkĩkuĩte maĩ twahiũhaga tũitĩrĩrie. Rĩu ndieciria nĩ tũkũnyitana. Ĩĩ. Rĩu rĩ ndĩ hau Allsops rĩ, Mm. ngĩikarĩra kahiga ngĩruta ngĩruta tũratũ tũu hĩ twanungaga nyama. Mhm. Mm. Twanungaga nyama. Mhm. Ngĩtũruta. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana? Ĩ, thaa 11 rorete mũndũ. Kai, ehe. Ngĩtũruta. Mm. Ndatũruta rĩ, hĩ ngĩigua ta ndaciarwo rĩngĩ tondũ ndaiguire nginya ndethithimũkwo nĩ ũrĩa ngũtũ kũhihinyĩte. Mm. Ndaikaranga hanini rĩ, ngĩtwĩkĩra ningĩ ngĩthiĩ Mhm. na karatathi gakwa. Mm. Rĩu ngĩthiĩte ũguo rĩ, ngĩona ngari nĩ ndamakĩte harĩa ndathiĩ Azima ngari cia 44 nĩ ndamakĩte 44. Okay. Nĩ na gũkũ koguo ngiuga ngari ĩko korwo yandĩkĩtwo 44 ĩrathiĩ na gũkũ nĩkuo Nairobi. Okay. Ni ndonire ngari yandĩkĩtwo 44. Ehe. Nĩ gũteng'erania nayo rĩu harĩa KCA University. Mm. Nĩ gũteng'erania nayo ngari gũteng'erania na ngari mũndũ Ndũngĩhota. ndeng'erete ũguo rĩ. Mm. Ngĩthiĩ ndakinya ai ngĩkinya banga-inĩ ngĩona ai haha nĩho ndamakĩte haha. Ĩĩ. Animal feed nĩ ĩno na na haha hena na haha thĩinĩ hena betũrũ. Ĩĩ. No thĩna nĩ ũmwe ndiũĩ kũrĩa maĩ ma mũikaraga. Ndakinya banga-inĩ no ndingĩkwĩra No ndũĩ broti nĩ ĩrĩkũ na njĩra nĩ ĩrĩkũ. Mm. Ngiuga ngũingĩra haha o kĩmungumungu ngũingĩra njĩra ĩno rĩu banga-inĩ he handũ ingagĩra na kũu ngĩingĩra. Mm. Ndaingĩra rĩ gũthiĩ kumĩra ũguo ndakorire handũ twathiaga na my mom kũgũra thagiri tondũ my mom aigĩte wĩra mũkawa. Okay. Tũgĩthiĩ ndathiĩ rĩ, Mm. ngĩona haha nĩho tũrĩ twagũra no njĩra rĩu ya gũthiĩ kũrĩa maĩ ma mũikaraga ndiũĩ. Mm. Rĩu Nairobi rĩ ngĩrũgama ũguo rĩu andũ aingĩ tondũ maikaraga ngĩndondora kĩ rĩu maikũrũkĩte ndeciria nĩ mũcemanio marathiĩ. Ĩĩ. Ndeciria nĩ mũcemanio Koguo nĩkuo marathiĩ. kũrathiĩ mũcemanio. Ĩĩ nani ngiuga nĩ kũmabuata. Ah. Mũthiĩ mũcemanio. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Amĩa rĩu andũ maumĩte taũni kũu me marathiĩ Maikũrũkĩte. maikũrũkĩte. Ũgeciria nĩ kũndũ gwathiĩ mũcemanio. Ngĩona andũ aya kũrĩa mathiĩ. Ĩĩ. Mathiĩ mũcemanio. Ehe. Nani reke ndĩmabuate niĩ na karatathi gakwa nĩ gũbuata. Ehe. Ngĩbuata ngĩbuata. Rĩu akinya handũ ngona ũyũ araingĩra na gũkũ ũyũ akaingĩra na gũkũ. Ũkĩrigwo ai mũcemanio ũyũ. Mũcemanio ũrathiĩ atĩa? Ĩĩ. Nĩ hakinyire handũ Mm. harĩ na mosque. Ngĩkinya handũ harĩ na mosque. Na thutha wa ũguo maĩ ma mũikara na hau mbere. Ndakinya hau rĩ, Mm. ngiuga ngere ĩno kana ngere ĩno. Nĩ arekaga tũmata ũũ, rĩu ndĩrature tũmata ũũ. Ngere ĩno kana ũũ. Ĩkĩringa. Ĩĩ. Ngĩthiĩ ũũ, kumbe nĩ kũra ndĩrora. Ndathire gwĩkoranga handũ hetagwo Huruma. Atĩ? Ngai. Na nĩ thaa rĩu nĩ ndorete thembo. Ĩĩ. Ngĩikũrũka ngĩthiĩ Huruma. Mm. Ngĩona gũkũ ndirakinya ngiuga njoke. The best kĩndũ kĩega ngĩcoka rĩ, ngĩcemania na mwanake warĩ wa mburoti ĩyo. No nake nĩ athamĩte, nĩ mathamĩte na mami wao tondũ akoretwo e form 4. Mm. Koguo mathama rĩ, arĩkia form 4 nĩ mathamire. Mhm. Magĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ wa nyũmba. Okay. Tũgĩthiĩ, ngĩmwĩra mimi nimepotea. Sasa nitafanya nini hapa? Mm. Akijira wewe ni nani? Rĩu nĩ kũgeria rĩu kũmwerethera ndĩũ. Mm. Ngĩmwĩra, ngĩmwĩra, akĩmenya. Akĩnjĩra kuja nikupeleke kwenu. Rĩu gũthiĩ ngĩkora maĩ ma thĩ rĩ, nake ndarĩ arahinga mũkawa. Mhm. Rĩu rĩ, mistake yarĩ kuo nĩ tũratũ kũnunga tondũ ndathire kwa neighbor. Ĩ, eh. Rĩu nĩ tũcokirie mwĩrĩ. Gwĩka atĩa? Ĩ. Rĩu niĩ kũruga tũratũ tũu ũguo. Ye. Andũ makarigagwo atĩrĩrĩ, ĩ mwana Niĩ ndonaga mũtumia ũcio aingĩra na hau agoka na ka perfume rĩu niĩ Karĩ nyama akuire kana nĩkĩ? ngaigua sh, sh, sh. Ĩ. Ngaigua, ai, ũndambũrĩtwo. Kũrahakwo nginya tũmaraci. Ĩ. Rĩu nĩ iratũ ciranunga ta nyama. Ĩ bani. Nyama mbuthu. Nyama mbuthu. Ĩ. My mom nĩ agĩcokire agĩũka akĩrwo hena mũgeni. Nake my mom rĩ, Mm. ndeciragia no ngorwo kũu. Mhm. No nĩgĩũka tũkĩarangia kĩ. Ũkĩmũhe rũgano. Ngĩmũhe karũgano akĩnjĩra hatirĩ thĩna. Hau nĩho ndacokire ningĩ gũthamĩrio thukuru. Okay. Ngĩambia gũthomera banga-inĩ. Okay. Ndathomera banga-inĩ rĩ, Mm. o tũikarĩte ũguo, rĩu nĩtwambia gũikara maica. Twambia gũikara maica ũguo. Mhm. Ĩ. O tũikarĩte ũguo rĩ, mũkawa harĩa Grogon okorwo nĩ ũririkanaga rĩ, mũkawa waninwo, hagũthwo, hamomorwo. Mm. Tondũ my mom aigĩte mũkawa hau, wamomorwo. Mhm. Wamomorwo rĩ, rĩu nĩ twĩke atĩa? My mom nake rĩ, he kĩmũjamaa kĩamũhenetie, Gĩtihikanĩtie. Ehe. Ai mamu rĩ, Ĩ. mũkawa nĩ wagũthwo. Ĩ. Rĩu mai mamu akĩona rĩu tũgwĩka atĩa haha. No ĩrĩa kĩmũjamaa kĩu, kĩmũjamaa kĩu gĩkĩmwĩra kũmũhikia gĩkũmũhikia. Hĩndĩ ĩyo mai mamu arĩ o mũnini. Hua, jamaa akĩte harũirũ. Tũgĩthiĩ. Kumbe akoretwo yate mũtumia. Oh. Ehe. Akoretwo yate mũtumia. Rĩu mai mamu rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu no thamire ningĩ thukuru kuma banga-inĩ njũke thomere gũkũ Rũirũ. Primary ya Rũirũ, ya Gĩtambaya. Hei, ũcio akiuga aca. Magĩkorobicana na matiikarire mĩeri 3. Nĩ ũndũ waku rĩu. Ĩ. Mai mamu akĩingatwo. Rĩu thĩna watwambĩria hau. Ningĩ. Nĩ twaingatwo. Tũtirĩ gwa gũikara. Mai mamu ndarĩ wĩra. Na ndirĩ hana ona atĩa. Tũgĩthiĩ tũkĩaria na mũthuri. Hau ũguo, Rũirũ. Hau ga Gĩtambaya. Agĩtũhe, tũgĩkombora kanyũmba ka ngiri ithatũ. Kanyũmba kau ka ngiri ithatũ rĩ, tũkĩremwo nĩ kũrĩha. Mũthuri ũcio rĩ, akĩtũhe handũ tũingata rĩ, agĩtũhe thitoo. Rĩu thitoo yarĩ ũũ, nĩ ta kanyamũ, nĩ ta kuma haha, nginya harĩa. Na nĩ gacilimu ũũ. Rĩu rĩ, ndũngĩtikire mũkondoro kũu, na ndũngĩakomire wĩ mũgima. Rĩu akomaga, niĩ ta rĩu, Mathĩ akomaga mwĩrĩ ũmwe, nuthu wĩ thĩiniĩ, nuthu wĩ nja. Atĩ kĩ? Ĩ. Magũrũ me nja na nuthu. Magũrũ me nja. Na mũrango mũtiĩkĩhinga, tondũ rĩu mũtiĩkĩhinga tondũ nĩ gakorido. Okay. Nĩwona? Rĩu na niĩ rĩ, ndakomaga njigĩte, nĩwona, njikarĩte thĩ no njigĩire magũrũ haha igũrũ. Ngacoka rĩu twakomagĩra manyamũ ma rĩrĩ, mama ma redio. Nĩwona kĩrendio? Ithuĩ ndũĩ makaba kĩu, maya ma redio ma tene he makaba mokaga no magaba chaka, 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 chaka. No maririkane? Rĩu twakomagĩra hau. Oh, maya marapaga redio. Ya. Nĩ ndamona. Rĩu twathire tũkĩrogota, nĩmo twakomagĩra. Rĩu rĩ, ngehumbĩra kĩgoti kĩa Mathĩ, nake agĩkoma ũguo. Rĩu Mathĩ reke ngwĩre. Agĩkinya nĩ hĩndĩ tũkampeni twĩ igũrũ. Mathĩ nĩ akĩũria mbia cia kampeni cikĩrĩagwo. Mũthenya ũmwe niona nĩ gũtheka ndathekire. Ndĩ mũhũtu ta bomu. Akiuga ma, reke thiĩ nyine. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kaba kũheanaga mũtu. Harũirũ. Kumbe atumia manyitanire tũkundi mathiĩ. Mathĩ nĩ akĩũĩ he tũkundi tũnyitanu. Ndoĩ. Ndoĩ. We akiuga, akiuga, kũu handũ ũrarĩo mũtu, hui, nginya kwa nĩ, kũu mathiaga kĩharo. Mathĩ reke aine rwĩmbo. Rĩu nĩ rwĩmbo araina. Rĩu mati, rwagĩkũithia ũguo, nake to gũkĩamũkĩria nĩgetha hwaĩ-inĩ akĩheo kamũtu. Ĩ, akĩrũthĩa. Akĩrũthĩa, akĩrũthĩa. Ĩ. Mĩtu yauma rĩ, o gakurubu, o gakurubu, Mathĩ atigirwo arũgamĩte. Kuma rũcinĩ. Rĩu agĩũka rĩ, okire. Ahohete ta kĩ? Ndarĩ kĩndũ, nĩ mũnogu. Kĩambia kwĩyũria Ngai. Kagũthiriaga atĩa? Rĩu we thukuru nĩ ũtigire? Niĩ nĩndambia kũmĩtigania. Kagũthiaga atĩa? Nĩguo my mom ningĩ acokire agĩthiĩ Rwĩcambũ. Akĩambia kũhũrĩra andũ nguo. Rwĩcambũ tũikarĩte rĩ. Rĩu nĩ mwathama Rũirũ mwathiĩ Rwĩcambũ? Ĩ, twathiĩ Rwĩcambũ. Tũikarĩte rĩ, my mom akĩhũrĩra andũ nguo, na ndagĩcoka thukuru Hazima, ndagĩthoma. Niĩ ndathiaga na mbere na mathomo. My mom rĩu akinya handũ rĩ, nyũmba itũ rĩ, o kibahati mbaya. O kibahati mbaya nyũmba hĩa. Na twarĩ kwa- Yacinwo nĩkĩ? Hokire mũrebi. Arebi erĩ. Na tũriganĩtio. Makĩambia kũrũa. Mambia kũrũa rĩ, nĩo ma ngasi, ndiũĩ nĩ atĩa mekania na ngasi, ĩkĩripũka, ngasi ĩkĩnyita nginya kĩ? Thitima. Nona? Rĩu yanyita thitima nona nginya ici ingĩ rĩu nĩ cia burst. Rĩu nyũmba ĩkĩhĩa ũguo. Na nyũmba ndĩakĩrĩ atĩ nyũmba ya mahiga, ciarĩ cia mabati. Yeah. Rĩu rĩ, niĩ ngĩikara ũguo, ngĩamba ngĩgũthwo tu depression. Ngĩambia kũnyua. Niĩ nyuĩte njohi ma. Rĩu ũraruta kũ mbia cia kũnyua? Ngoma ndagaga. Hakinya handũ rĩ, he handũ. Nĩ story. O broti-inĩ ĩyo rĩ, ngĩcemania na kĩmũndũ nĩ gĩkũrũ kĩna nginya thaa icio ona ngĩna mĩaka 60 kana 50. Tuikarĩte ũguo rĩ, ai akanjia njĩmũ hii maisha mtu atakaye kukaa hivyo. Rĩu nĩkĩo kĩandutire njohi. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũtigĩte thukuru? Ĩĩ, ningĩ ndakinya zima rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrathiĩ kũrĩkia. 8 Na rĩu mbia kana? Rĩu nyumire 8. Oh, rĩu ũrĩ high school. Ndĩ high school. Nyumire rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrathiĩ kũrĩkia. Rĩu hau nĩho wambĩrĩria njohi? Ndambĩrĩria njohi. Ndanyua ndanyua ndanyua. Rĩu nĩkĩo kĩrakũgũrĩra? Ĩĩ, arabu rĩu ngĩingĩra na arata, arabu niĩ ndĩ talkative, arabu niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wa jokes, arabu andũ nĩ ũrĩ wakora handũ ngoma kũhingũrire mũrango ĩ. Mũrango wa gĩkuũ. Mũrango wa gĩkuũ. Ĩĩ. Then akũhingũragĩra ũkendeka. Yeah, then nĩ arebi. Ndeka ithabu rĩakwa arĩa tũratũrĩte nao nginya kanitha-inĩ matirandeithia. Na aya nĩ wahũrĩrwo thimũ ũguo nĩ mũndũ akwĩra nĩ ũrĩte. Tũthiĩ tũkanyue. Ũka. Ĩĩ. Wakora mũndũ ũcio arugithĩtie nyama. Okay. Na njohi. Ndamenyeire hiki hau. Atĩ? No kwambĩrĩria hiki. Ta hiti. Wega, rĩu rĩ, ũgathirange waku wa ũitangĩra thĩ. Ai. Ahiki. Ĩĩ. Afu ngoma ngoma reke ngwĩre ma. Ĩĩ. Nĩ ndaingĩra to drugs. Na ti njohi theri. Niĩ ndagũtirĩ kĩndũ itarĩ ndahũthĩra. Atĩ kĩ? Ai. Bangi yake ndendia, ndendagirwo hesabu. Warĩ pendũra. Ndarĩ pe niĩ kuoha bangi. Ĩĩ. Ai, kora akĩnyonia. Ĩĩ. Ndonio nĩ andũ metagwo matheri. Arasta. Rwesabu nĩo ma. We, rasta hĩndĩ ĩyo nĩ makuĩte. Ah, ndĩrakwĩra rĩu. Kana nĩ angĩ meĩtĩte. Oh, meĩta marĩtwa ta arĩa. Ĩĩ. Ndigũkĩoya atĩ nĩ arĩa mbere. Aca, ti arĩa. Ĩĩ. Nĩ angĩ. Oh. Ta rĩu wĩna dread wĩtagwo rasta. Nona. Rĩu niĩ ndambirie kũndirũ ndambirie kũndirũ na andũ a ghetto rĩu. Wace wa ghetto. Ĩĩ. Rĩu magĩthiĩ makĩnyonia kwendi kuoha bangi. Tũgĩthiĩ rĩu tũkĩnyitana na jeci cia USIU. Njaganu. University njaganu. No cikorwo ciĩna mbia. Koguo nĩ ndĩra rĩu ningĩ mone ndirĩ wa thĩna. Ndĩra rĩu ningĩ mone. Ona ndĩ family, nyumĩte family-inĩ ĩna kanyamũ. Aiyuu. Rĩu nĩ gwĩka atĩa? Rĩu nĩ nyendie bangi biũ. Niĩ nyendete nginya mũgũka. Njamba. Rwesabu. Rwesabu akĩrĩ ndambirie, twambirie kwendia mũgũka. Ĩĩ, na njamba icio ingĩ ciothe nĩ ciagũrũkire. Nĩkĩ? Nĩ kũnyua ma drugs. Okay. Ĩĩ, na ingĩ cigĩkua na ingĩ na yani ndaingĩrire ngurubu-inĩ njũru. Ndaingĩrire ngurubu, nona hauna guidance. Na nĩ wetha rĩu ona ndũrĩ na maũndũ maingĩ. Ũrĩa wothe ũgwĩka umĩre. Okay. Nona? Rĩu rĩ ndaingĩra, ngĩingĩra deep to drugs. Ngĩamba ngĩgeria kwĩyũraga rĩa mbere. Niĩ ngeretie Wageririe kwĩyũraga. kwĩyũraga na kĩ? Niĩ nĩ ndanyuĩte ndawa ya mbere, ndawa ya mbĩa rĩa mbere. Ĩĩ. Ngĩaga gũkua. Na ndĩrakora this real story ona my mum ĩ haha, na ndiendaga gũthiĩ show my mum atarĩ haha, atarĩ ho. Tondũ nĩoĩ story ĩno ndĩraria. Kana mũndũ ũnjũĩ. Ta rĩu ona ũngĩenda tũthiĩ Rwesabu kũrĩ andũ acio angĩ matũrĩte kũu, he andũ ndatigire to drugs. Ona mũndũ ũcio rĩu ona athiaga. Wandanyonaga wega. Akũragia, ndakuonete kũ mũthuri? Anjũragia nĩkĩ kĩũru we? Watũtigirie gũkũ? Niĩ reke ngũre tũrĩ o haha. Tũretereire o gũkua. Ngai. Nona? Andũ acio mathire nginya makĩremwo nĩkĩ? In fact, ndacokire kũmenya ndũkanone mũndũ akĩnyua, ndũkanone mũndũ akĩhũra ũmaraya, na ndũkanone mũndũ agĩka ũndũ ũmwambe ũmũtuĩre. Nĩguo. Amba ũmũi, tondũ if he kĩndũ ndacokire kũmenya na andũ megwĩtwo Akristo, na ndĩ haha Simon gũkwĩra ma. Akristo makũhũraga matekwenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ. Nona toguo wanjĩta haha tũikare thĩ nawe ngũtarĩrie. Akristo aingĩ ona ndeta na ngui, gũtirĩ mũndũ wetĩkire kwenda. We nĩ matinie kabati, mũgwe ndĩretanire. No mũndũ ũcio ndanaikara thĩ, anjũrie gĩtũmi gĩaku. Nona from the beginning, ndĩna bitterness. Nona? Ndauma hau. Rĩu nĩ twanyua njohi. Twanyua, twanyua. Niĩ gũtirĩ kĩrabu itainĩte. Gũtirĩ kĩrabu Waina irĩkũ? Niĩ, ngĩambĩrĩria, niĩ ndambĩrĩirie na nyĩmbo cia secular. Ndain- O, ũguo wĩ mũini rĩu hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, ni. Ona ngĩthiĩ rĩu matirakĩenda we ni msanii. Ngathiĩ hau ngamainĩra. Rĩu nĩ kũrap kana nĩ Nĩ kĩ? kũrap. Yeah. Hau, hau, Nĩ kĩrabu ngũhe beat. Ndwikire. Yo. Yeah. Hamademu wanakata kiuno, wanapenda kucheza na mdundo, wanacheza. Niki, ndoreke nyine. Yo yo yo. Twathiaga atiriri, twainaga atiriri. Kosa ya rwimbo twainĩte nginya na major. Atĩ nginya na major? Yeah. Eh. Twathiaga ti itherũ, twathiaga. Yeah. Ah. King J. Yeah. Nĩwe ta King J. Yeah. Yo. Yo. Nĩ major. Yeah. Yo, King J, rĩu verse yako yathiĩ atĩrĩrĩ. Eh. Hamademu wanakata kiuno, wanapenda kucheza na mdundo, Eh. wanapenda kucheza kalongo. Yeah. Kalongo. Atĩ korongo. Ah, Kalongo. ĩna ĩthiĩ na kũu. Kalongo nĩ Icio rĩrĩ. nĩ rap irĩkũ? Karongo nĩ Karongo rĩrĩ. akĩrĩ iria twathakaga twĩ ciana. Ya, rĩu icio ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩendete no ti icio. Eh. Endete nĩ Oh, packaging. Atĩ anapenda packaging. Eh, Haya, rĩu nĩ rap ya major. ya rap ya major. Reke ndige niĩ ndige gwĩka ũguo ndigaikĩrio mahiga nĩ Akristo. Yeah. Ehe. Rĩu hau rĩ, Mm. twathire tũkĩina. Mm. Hĩndĩ ĩyo twakorete andũ metagwo ndaingĩra wini ndakorire andũ metagwo uko fulani mau mau We kaĩ wĩ warĩ uko fulani nĩwe mainaga rĩ? mainaga 2007 na kũu rĩu nĩwona wĩ thukuru Ĩĩ. nĩwona rĩu kĩrĩa rĩu ũrĩ o thukuru weta nyĩmbo ciaku cia tene ciarĩ kĩ Ciarĩ kĩ atĩa? Ah, wathikagĩria nyĩmbo irĩkũ wĩ high Niĩ school uko fulani rĩu nĩndĩmathikĩrĩirie mũno. yeah good rĩu nĩwona rĩu andũ acio rĩ nĩ wathiaga ũgacemania nao Dodora. Ĩĩ, na macio tondũ ndora tu tondũ tondũ ndora makĩinaga arabu naigua niĩ ndĩna kĩndũ niĩ ndĩna ũndũ ũrĩa wa thĩinĩ wakwa nĩ kũina Mm. koguo ndekaga juu chini ona ngĩthiĩ kũnyua nĩ ndenda kũũria mũndũ fulani arathiĩ ha Nĩ ũrenda gũcemania nao. nĩ ndĩrenda gũcemania naho O ta ũrĩa thaa ici ũngĩigua mũini fulani mũnene handũ Yeah. tondũ wĩ mũini nĩ ũrenda gũcemania nake no. Yeah. Mm. Rĩu rĩ Mhm. aini acio rĩ nĩ ndaikaraga mũno ngenda kũmenya na o aingĩ maikaraga Rwĩsambu Ĩĩ, nĩguo. Rwĩsambu nĩ gũikaraga aingĩ mũno by the way. nĩwona Mm. hau noho twacemania na andũ megwĩtwo a Osman Osman, ĩĩ, Osman nĩ aikaraga nĩguo. nĩwona Mm. koguo tuthiĩte ũguo rĩ noho akina Jimuizi mokaga nĩ mokaga kũnyua kũu irabu-inĩ nona rĩu nĩ ndĩ kĩrabu Rĩu ũkĩingĩrĩra njohi rĩu biũ. ngĩingĩra njohi biũ Na gũkũ nĩ ũratugwo. na gũkũ ndĩratugwo Na hiki. Ngai, kosa haiki mangai reke ngwĩre ta matũmagwo nĩ ngoma ngai kosa twa university Ĩĩ. mamia tũtirĩ maũndũ maingĩ nunua cup twende ni hivyo Ai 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 ai. Ĩĩ, he karabu getagwo hideout gakorwo Rwĩsambu ndĩragũtwara ndũngiuma nona kĩremba gĩkĩ Ĩĩ. ũngĩgĩtiga kũu Nĩkĩ? ai ai maica gũkwa ngai Ĩhĩ. yeah Ĩĩ. harĩa Rwĩsambu harĩ na kĩrabu gĩtagwo Rwĩsambu Inn Mm. nona Mm. ndaumaga hau tũgacoka tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo car wash Mm. nona Mm. na power place ĩka haha ti rĩu ciro he kawa ka power place yarĩ hau car wash rĩ Mm. hau mwena opposite kwa makamanda wake oiye mwena ũyũ ũngĩ Mhm. Dragon nayo hĩndĩ ĩyo rĩ ndiũkĩte kwa tũrĩ kĩrabu gĩetagwo Uncle Sam nĩkĩo gĩaigaga Mm. kĩrĩa wonaga airĩtu makĩina matarĩ nguo rĩu reke ngũre niĩ ndatũraite kũu ngai baba ngai Ĩĩ. mũirĩtu ũguo Ĩĩ. akaina ũguo ndarĩ ona kĩ Ah, maheni. ngai ngai mastripa Gũtirĩ. igua ũyũ Ĩĩ. mastripa Ĩĩ. ai ai ona thaa ici makĩrĩ o kuo ndũnjĩre tũthiĩ Ĩĩ. Ndaumire Niĩ ndiũĩ, kũu, niĩ rĩu ndithiĩ irabu. Rĩu, Ĩhĩ. rĩu ndĩrakwĩra rĩu rĩ Mm. he cuma ĩkoragwo haha ĩthecereirio haha ĩthecagĩrĩrio kĩrĩa Mm. kĩmetha rĩu mathakaga nacio menjaga Rĩu wathiaga kwĩrorera tu. rĩu ndathiaga kwĩrorera ũguo rĩu kanjamba Ndona nginya nĩ wambia kwĩnyita mũtwe. Ũyũ karĩ ũi. rĩu kanjamba gatigĩcikire Ĩĩ. ndĩrakora ngai nĩarutaga mũndũ hanene Ĩĩ. nona kanjamba nĩ gacikire rĩu niĩ nĩ give up na maica Mhm. rĩu ndĩ harĩa Rĩu haha ũrenda o kwĩrorera niĩ hiki. ndĩrenda rĩu ndĩrorera Na hiki njohi. na njohi Ĩhĩ. mabĩgi niĩ Ĩĩ. itekũnyua itangĩanyuire thigara paketi ĩmwe no mĩona nona uge ndĩ mũnini atĩ ndirĩ ndeka atĩ hayũ njamba ĩno nĩ atĩ onokorwo ndĩna mĩaka 33 Mm. anga ngwĩciria nĩ hũthĩrĩte 15 wega Mhm. 33 wĩ mũkũrũ. nona Ĩĩ. ndakwĩra reke ngwĩre Mhm. Ngai nĩ arutaga mũndũ hanene Mhm. na niĩ okorwo he kĩndũ gĩtũraga gĩtũmaga ndũre kanitha-inĩ Mm. if Mm. niĩ ndiendaga Ũguo nginya ũkĩruma na ngui ũrarĩ o kanitha-inĩ. rĩu ndweterere ndweterere nona rĩu rĩ Ĩĩ. rĩu niĩ nĩ ndambia kũnogio nĩ kĩrabu Mhm. nĩ ndambia kũnogio nĩ kĩrabu Rĩu hĩndĩ ĩyo mamu wanyu ekũ? mai mamu onake rĩu nĩ akinyĩte handũ akona rĩu ũyũ rĩ Mm. ũyũ ona no gũkua arakua Mm. rĩu ona nĩ akinyĩte handũ akegaya Mhm. uga ndirĩ na mwana Nĩguo. Atũrĩte tondũ nĩ athiĩte kanitha-inĩ ngahoerwo, agatũra mahoya ngurunga atũrĩte ahoete, na tondũ ndĩreka ũguo Ngai ũmwe ndĩratinda fasting. Atĩ? Ona ndĩ mũrebi. Ya kĩ? Ĩ fasting. Ũrahoera kĩ? O kĩu na reke ngwĩre, nona Ngai wĩna kĩndũ kĩa Ngai. Ona ũthiĩ irima rĩrĩkũ. Nona Ngai. Na ndĩrakwĩra thaa ici reke ngwĩre. And I'm telling the truth, nĩ hunjagĩria youth. Ti ũguo mũronire atĩ ngĩta na ngui. Nona, sai nimekuwa ndakora youths ndĩmaragĩria mũyuthi akatigana na kĩrĩa ekũnyuaga. Tondũ aingĩ twanakoragwo nao ngamwĩra, nona haha ũreka, ũguo ũreka, no ũka regret. Nĩguo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta kũmenya Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno, ta gwĩtĩkĩra Ngai agũtongorie. Niĩ thiaga ngera yuthi, nĩwona bangi, nĩwona thigara, nĩwona ũmaraya, nĩwona njohi, nĩwona ikeno. Mwisho mwisho, ũgĩciria waingĩra kũrĩa nĩ ũndũ wa depression, ũgakora nĩ gũkũra cirakũraga. Nĩwona? Koguo rĩ, nĩ ndakinyire handũ ngĩambia kũnoga nĩ njohi na raha nyingĩ. Nĩ ndathire fasting ya thikũ ĩno. Ĩmwe. Ngĩra Ngai. Ngai. Nĩ ndanoga nĩ njohi, nĩ ndanoga nĩ maũndũ maya njĩkĩte. Ai, niĩ gũkũbora ndionaga tarĩ kĩndũ. Ĩĩ. Niĩ rwecabu ndanaigĩrwo mũcingo twĩna njamba. Ĩĩ, tũkĩendia bangi. Ngĩthiĩ nginya handũ ngĩra Ngai, Ngai, ndĩ mwana wa single mother, ndũgetĩkĩrĩre ngue. Na thĩinĩ wakwa tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩ kĩndũ. Tondũ o mũndũ nĩ eyũĩ. Everybody nĩ eyũĩ thĩinĩ wake. Nĩ nderaga Ngai, ma Ngai okorwo ũtũrĩte muoyo, njenjerie maica maya. Nĩho hakinyire handũ. Nona kuga ũguo? Ngiuma fasting ĩyo, ndathiĩ handũ hetagwo, niĩ niĩ thiĩte fasting, ndathiĩ handũ hetagwo Gatũndũ. Gatũndũ kũndũ gwĩtagwo Icaweri kwa Uhuru. Nĩ kũrĩ kũndũ andũ kwĩ ngurunga andũ mathiaga kũhoera kũu. Nĩ ndathiaga mũno na kũu. Nĩ ndathiaga mũno Ikamba-inĩ, na gũkũ Ikamba-inĩ kũndũ, ngurunga icio, he ngurunga andũ mathiaga kũhoera na kũu. Koguo nĩ ndaikaraga mũno. Ona ndanyua, ndathiaga kũu ndĩ mũrebi ngera Ngai. We Ngai. Na nĩ ũgwĩtĩkĩrio? Ĩĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũrakũria na akĩrĩ gĩthaka. Yeah. Ta rĩu ũngiuma ũthiĩ Karura Forest rĩ, Ndũngĩũrio. Ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Rĩu ndakinya handũ rĩ, ngĩra Ngai, we Ngai, o ta ũrĩa ũtũrĩte muoyo, wĩtĩkĩra kũnjenjeria ndige indo icio, ndiendaga indo ona mbia rĩu. Tondũ ndakinyĩte handũ, nona nĩ ndageria kwĩyũraga rĩa mbere. Rĩa kerĩ ngĩenda kwĩgũthithia rori ndĩ mũrĩu. Harĩa ũguo 44 njikũrũkĩte. Ngari ya ya, ũrĩa akĩrĩ ndereba. Akĩnyita emergency ũru ta kĩ. Ngĩona ndinakua. Ya gatatũ, ona mai ma nĩo maheaga, mena mũtumia wakwa nĩo maheaga matumbĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ na mũtumia? Ĩni. Rĩu ndiokire, ndokire, rĩu ndĩrakora rĩu rĩa gatatũ, ndatiga rĩu, ngĩthiĩ kũrĩtia njohi. Nĩ ndĩrakorirwo tweka atĩa? Wahikania. Rĩu nĩ thutha-inĩ. Rĩu nĩ maũndũ ma thutha-inĩ. Maya nĩ maũndũ ma okay, okay. Yeah. Rĩu rĩo yarĩ ndĩyũrage biũ. No nĩ tũgũkinya hau. Ndarĩkia rĩ, mũthenya wakwa wa mũico rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩgera kanitha ĩtagwo harĩa Jesus Winner, nĩ ndathiaga Jesus Winner. Ngĩingĩra hau ngiuga kuma ũmũthĩ, ngwenda nyone Ngai. No ngorwo ti Ngai ũhunjagio nĩ andũ, ndikwenda na ndikenda kũigua. Ngĩhĩtũkĩra hau gate-inĩ, ngiuga na ndĩ mũrĩu, ngiuga reke nyingĩre gũkũ kanitha. Kũingĩra ũguo, pastor akĩnyona. Kijira, kijana, shida ni nini? Unajua, akija, unajua, wewe ungekuwa mbali sana. Ni hizi pombe zimefanya urudi nyuma. Ngĩrĩra. Nona, ngĩona atĩrĩ kumbe Ngai nĩ anjũĩ. Hau nĩho ndacokeire muoyo. Nona mũthenya ũcio ndauga ndikwenda njohi. Ngĩtigana nacio biũ. Ngĩtigana nacio biũ. Ndatigana nayo njohi biũ rĩ, rĩu nĩguo ndambirie kũina gospel. Nĩguo ndambirie kũina nyĩmbo cia gospel. Rĩu twaingĩra 2000, rĩu reke rĩu nguonie harĩa rĩu ndambirie kũina. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndambirie kũingĩra studio kũina gospel. Yarĩ 2008. Rĩu hau nĩho bitterness yakwa ningĩ na ini yambĩrĩirie. Nĩkĩ? Nĩwona rĩu ndauma kũrĩa ndona nĩ ngũkuĩra kuo ndeciria ningĩ nyingĩre kanitha-inĩ rĩu wega biũ tondũ rĩu nĩ ndinogete nĩ maũndũ. He gũkinya kanitha-inĩ ningĩ kuo rĩ, kai ningĩ ngĩkaithio. Nĩkĩ? Ndambia kũina ndainaga. Wĩciragia we ũraina ũke ũke nyĩmbo ciũke cigereire rĩera-inĩ? Aca, ona ti rĩera-inĩ. Ta rĩu niĩ ndambĩte kũina nyĩmbo cia urban gospel. Okay. Urban gospel twambĩrĩirie na andũ megwĩtwo Bahati. Bahati nĩ hĩndĩ yoka we. Aca, kamũiria mũmenyete Bahati nĩ ainaga. Nĩ niĩ ndaingĩrire industry-inĩ rĩ. Tathikĩrĩria. Tathikĩrĩria. Ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo inyuĩ arĩa marĩ kuo. Ũngĩhitithia rwĩmbo rĩ, ũngĩhitithia rwĩmbo thaa ici rĩ, tũrĩte industry-inĩ, andũ makũmenya na kĩrĩa waina. Nĩwona? No ti atĩ ndũrarĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo Bahati matiakĩrĩ anini mũno. Rĩu ndũkĩeterere ngwĩre. Rĩu rĩ, Hĩndĩ ĩyo akĩrĩ a Juliani, a Daddy thikĩrĩria, Owen, ndũthikĩrĩrie, a Afton. Thikĩrĩria. Ta rĩu ithuĩ tũtirĩ nawe haha. Ndakwĩra kĩndũ kĩmwe thaa ici. Ũngĩhitithia rwĩmbo 2030 rĩ, ũrũhitithie wega biũ. Andũ makuga nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kũina. Andũ mekuga atĩa? Andũ arĩa marĩ game-inĩ magĩikara Mathare. Okay. Niĩ ndaikaraga Gĩthũrai. No nĩ twathiaga, no ithuĩ ndiakwĩra tũ event tũrĩa mũndũ atarĩ twagwĩtwo nĩ mũndũ. Twakwĩĩta. Twakwĩĩta. Kana kwĩna kaũhiki fulani. Ũka na gũkũ Gĩthũrai. Rĩu nĩ twaumire Rwĩsambu. Tũkĩiga kawĩra Gĩthũrai. Gakwendia. My mom rĩu nĩ gakwendia kĩrĩa, ciĩtagwo atĩa? Cabbage, tũnyeni na kahoteri. Okay. Nĩwona? Rĩu rĩ, tondũ wĩini warĩ o thĩinĩ wakwa rĩ. Koguo andũ arĩa nĩ tũrika tũu nĩ twacemanagia handũ, no ta ũrĩa ta rĩu atĩ uge atĩrĩrĩ, nĩ mũracemania handũ. Tondũ ona thaa ici he andũ aini angĩ thaa ici marambirie rĩngĩ kũina last week, macemanagia handũ hamwe. Ĩ hĩndĩ ĩyo kwanza aini nĩ macemanagia mũno. Nĩwona? Koguo ithuĩ twacemanagia, then tũ studio tũtiafondaga, tũtiafondire kũingĩra studio nene. Koguo twathiaga studio iria cia thĩ. Koguo nĩ twacemanagia na kila mũndũ rĩu rĩ, ta rĩu Simon K ũngĩgĩa studio, aini ningĩ megũka makwĩre, ndeithia ma. Rĩu twacemanagia ithuĩ tũgĩthiĩ gũteithio. Tũtirĩ ona kĩ. Ona ithuĩ handũ twathiaga Gĩthũrai tũgacemania na he hĩndĩ ndathekereirwo mũno nĩ producer ũcio. Ni, ena hiki hau. Na akĩnyingata. Ĩni, aya. Kana ĩyo yanyingatire ĩ. Mũno. Nĩwona? Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ he andũ mathiaga mateithio. Ithuĩ nĩ twatũrĩte tũ studio. Ndaigua hĩndĩ ĩyo na mbia cia kũrekondi andũ matakĩonaga. Ndwarĩ ona kĩ. Na wathiaga ũkaria na mũndũ agakũrekondi tũhũ. Tũhũ. Ĩni. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa arakũrekondi nĩ ini. Ini biũ. Waigua, ta rĩu rĩ, tũgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Rũinagwo atĩa? Rĩu rĩ, kwa sauna rĩu ndainire rwa Gĩthweri, na ndoĩte Tonia, tondũ ndarĩ fan wa, etagwo Jane Muthoni. Ngĩoya tune Tune yake, yake. Ngĩrwĩkĩra rwĩmbo-inĩ, ngĩrũtua rwa Gĩthweri. Warũinaga atĩa? Ainaga atĩrĩrĩ, natazama, natazama juu Mwokozi, na kuomba Mungu wangu nisaidie, niwezeshe kupigana na maadui, nisaidie, nishikilie, nikilemewa Baba nisaidie. Rĩu hau ndakiuĩte, rĩu na rwathiĩ atĩrĩrĩ, tu, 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 ndikana ũririkane rwĩmbo rũu. Na rĩu ũregaga kũrũ-perform nĩkĩ? Nĩ ndĩro-, nĩ-, rĩu rĩ, rwakinya handũ rĩ, nĩ rwarehete indi. No ndi- Wakoraga mani wĩ studio mani producer aragũchocha. Rĩu sawa. No wauma hau. Yeah. Wathiaga ũgekĩrĩrwo, ta he-, nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndathire kũina handũ. Ngĩkĩrĩrwo rwĩmbo. Na rĩu studio rarĩ sawa. No rĩu ndekĩrĩrwo speaker-inĩ. Ndaiguire bass ĩrĩ o kũu. Tũmĩgambo tũtiraiguĩka. Nĩngũkwĩra andũ angĩ twarekondaga na Sami Marcus. Tondũ tũrekondete na Sami Marcus. Sami rĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndathiĩ. Rĩu twambia kũina. Ndambia kũina rĩ, niĩ ndatũrĩte tene na ga CD. Ka rwĩmbo ndarũtambũrĩte. Nĩtũkĩte kũmenya rwĩmbo nĩ kĩ rĩ. Oye. Ndarũtambũrĩte ta Ndarĩrĩkana kĩ. hĩndĩ ya CD. Ona he sister yakwa wanjĩraga ndũraga na CD. Ndatũraga na CD mũhuko wa thutha. Twakĩhanana. Niĩ gakwa gatiumaga mũhuko. Ona kangĩgĩa scratch cihana atĩa. Nĩ atĩ, ingĩthiĩ njemanie na gathomo handũ ona okorwo nĩ kandũ rĩ. Nĩ ũgathiĩ ũka- Nipe tu ni perform, niko na ngoma kali. Niko Na gũthiĩ kũhe ma DJ hebu sikiza hii. Sikiza hii. Niĩ njũrũrĩte na ma DJ ma. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩrakũra the real story. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akina DJ Mo. DJ Mo nao matiamenyekete. Maingĩrire DJ Mo aingĩrire NTV, I think it was on kĩndũ 2011 2012 ama 2013 ama acha 2012 2011 2012. Yeah. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nao nĩguo makoretwo mang'eng'anĩte. Tondũ akina Krisumba rĩu ndĩrakwĩra andũ arĩa twatũrĩte nao studio tũkĩũrania kaĩ gũthiaga atĩa mangai baba. Kamwe tũkĩte kũmenya wĩini nĩ kĩ. Twatũrĩte Krisumba ba akina DJ Mo nĩ moka tondũ maikaraga nyũka Singo 44 mena Remba, DJ Sadik na DK kwenye beat. Rĩu rĩ nĩ moka handũ twathambagia ngari hau 44 wĩ ikũrũka ũguo hau Mĩrũgĩ akoragwo hau ũguo. Rĩu rĩ moka rĩ nĩ twaranagia tũgwĩka atĩa. DJ Mo nĩ endete gũthondeka tũ mix. Rĩu tũ mix twake nĩ ndaũrũragia. Mũthurwa twa piracy. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndeĩtaga King James. King James. King. Rĩu rĩ nĩ ũgĩa mbere ya ndarama. Tokĩoneki. King. Tokĩoneki. Rĩu rĩ nĩgetha njikĩrie kamix rwĩmbo-inĩ rĩ. Nĩgetha njikĩrie rwĩmbo kamix-inĩ gake rĩ. Rĩu nĩ gũthiũrũrũka na tũmix. Mũthurwa twa piracy. Nĩ hĩndĩ ĩno ya mamixi. Niĩ ndatindaga he kanda ĩtagwo DJ Mantix. Nĩ wamĩũĩ? Ndatindaga hayo ndũgamĩte ũguo. Nĩguo ĩnjĩkĩrĩre rwĩmbo. Ngaingĩra mũthurwa. Rĩu nĩ gũthiĩ neanĩte. Rĩu already ndĩkĩna mix. Ngathiĩ na gakaba kamwe. Rĩu karĩa master. Rĩu nĩ gũthiĩ ndĩmanete meke copy na CD. O mũndũ athiĩ ngamũtigĩra master ya CD. Arĩa othe ndĩramenya rĩu nyĩmbo ciao. Nyĩmbo kĩrĩa nĩ cirathiĩ tũtuka tũu tuothe. Na nĩ ũgũcoka ũruone ngari-inĩ kana ndũkaruona? Wewe arahenirie nĩ wĩkĩrwo kumbe ona ndwĩkĩrĩirwo kĩndũ. Athiũrũrũka agakwĩra nĩwona warĩkia gũthiũrũrũka woka nĩ ũkona mix. Rĩu ngakuoria mix na wone rwĩmbo rwaku. Tondũ ũinĩte ini kĩndũ gĩtangĩkĩrwo. Video kwanza ngĩririkanaga video njamba ĩyo yagũrĩte gatagwo 60D. Nĩwona mũthenya ũrĩa yakagũrĩra ndingĩenda ndĩrĩa ahutia kamera. Yarĩ sample nani. We nĩ wahũthĩrirwo ta sample. Ngai. Wathiaga ũkoywo video ũgakora yumĩte nduma. Wathogaga mũtwe nĩ mũtinie. Wathiĩ wakora rĩu kwanza yanjĩra kwanza hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩ clean. Rĩu ti drone ciarĩ kuo nĩ clean ma clean maya manene. Rĩu njamba yarũgamaga ihiga igũrũ ĩkamũrĩkithia. Ĩkauga andũ magwĩciria nĩ crane. Nĩ ndaririkana he kanda twathiĩte kuoya video nayo ĩkahaicaga kĩrĩma igũrũ. Ĩtagwo Solomon K. Hiyo watu watasema ni drone. Alafu ĩka download mabica marathiĩ ũguo. Rĩu rĩ nĩ ndarĩ sample. Rĩu ndaruta video rĩ andũ aitũ rĩ tondũ hatred yumaga na mũciĩ. Ndatwarĩra andũ aitũ rĩ rĩu nĩ nyendete igua nĩ ndĩraina. Nĩ ndĩrainire. Nĩ ndĩrainire. Ngathiĩ ngagekĩra kĩndũ kĩa mbere manjire ĩno ĩrakĩinaina. Ngai ngai ũkauga ainyuĩ mũtiũĩ ũhoro wa rwĩmbo inyuĩ. Mũtiũĩ ũyũ Ĩyo nĩ short ĩkoragwo ĩ njũru. Rĩu mandora ũguo makaningithania maningithanagia na Mũigai. Rĩu nake Mũigai arĩ igũrũ ta bomu. Atĩ rĩu ũtakĩhana we Mũigai. Hĩndĩ ĩyo Mũigai arora video nĩ Ken. Oyagwo nĩ Ken, Ken Heman. No we hĩndĩ ĩyo nĩguo Ken ũguo ekaga atĩ oyaga video andũ makamaka. Atĩ ĩno ĩtakĩhana ya Mũigai. Yakwa yekĩrwo haha. Mwanake ndũrĩ na kĩheo. Wonaga baba wanyu amĩrora ũũ. Ĩno ĩtakĩhana ya Mũigai. Rĩu rĩ niĩ ona niĩ rĩ ngiuga ndiatirĩ thĩna. Andũ a mbere makĩamba makĩnjĩkĩra bitterness nyingĩ. Ĩno magũtambũra kĩrĩa ndĩreka naguo ndikĩrĩmĩire mĩaka mĩingĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩina rwĩmbo rũu rĩ in fact rĩ tondũ hakinyire handũ ngĩambia ngĩruta ngĩthiĩ kothi ya hair dressing and beauty. Mũndũ wathiĩ nginya hair dressing? Na beauty therapy. Niĩ njĩkĩte icio cia gũthondeka njuĩrĩ. Okay. Niĩ njĩkaga pedicure, nĩ ndekaga ti thaa ici, nĩ ndekaga pedicure, manicure, facial, wenda wĩkĩrwo kara, wenda wĩkĩrwo dread, wenda nail art, wenda artificial. Ya, nĩ ndekaga wenda threading, wenda tweezing ya eyebrows, wenda makeup hĩndĩ ya ũhiki, nĩ ndekaga. Yeah. Ndeka ũguo ĩ, harĩa rĩu ndarakara rĩ, rĩu ndathire wĩra-inĩ ũcio. Mweri ũmwe ngĩona ngiri ici, ngiuga Ithatũ. Ngiri ici ndĩragũra nguo ciothe ciothe. Nĩwona, tondũ ũcio nĩ ageceirwo kũndĩ hanini ũguo, ndamũthũire Kasarani. Borithi. Ĩ. Ũyũ kwandĩkĩte nĩ bitterness. Mũgĩtiganĩra borithi. Ĩ, ngĩthiĩ ngĩũka na OB kora agĩcheza, ngĩthiĩ ngĩmũigĩra, ngĩmwĩra taigĩra mbia ciakwa. Nĩ akũigĩrĩra. Akĩnjĩra, njĩmũre nĩ ũratwara borithi, ngĩmwĩra taigĩra mbia ciakwa haha. Ngĩthiĩ rĩu niĩ niĩ ngĩka ũguo ndeciria nĩ kũndunya arandunya, tondũ ndirĩ ndandĩkwo rĩngĩ. Ndeciria rĩu andunyĩte nĩ ciakinya mweri 9, cirorete mweri 10. Niĩ ngĩthiĩ hĩndĩ ĩcio ndĩraheo kĩndũ ngiri 20 rĩ, tondũ ndeciria iria ciothe ndĩragĩthũkũma nĩ citũ rĩ. Mũiganĩire wĩra. Tũiganĩire wĩra rĩ, ndaheirwo ngiri 3, nditĩirwo nginya iria, 250 twa ranji, twa bĩa, ngĩneo ngiri 3. Ngiri icio 3 ndathire Gĩthũrai ihenya ngĩgũra nguo ciothe, nginya ngĩtigwo itarĩ nginya bĩa, ndambataga magũrũ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ndakĩambia gũtuĩka ta msanii. Msanii wa sanaa. Rĩu nĩ ndambia gũthiĩ tu event. Na hawa DJ Mo nĩ mambia kũgĩa tu connection twa event, tũthukuru twa ithuĩ twaikara macio ma thukuru. Mathukuru. Nĩ hĩndĩ ĩyo andũ macio ma thukuru andũ nĩguo mendaga, mekaga. Mũgathiĩ mũkendia CD na Mũkendia CD na ma-t-shirt. macati. Na kana ũgakorwo wĩna ngũbia. Na mahudi, okorwo wĩna Mahudi, mbia cia gũthondeka mahudi. No tũngĩathondekire tũnyamũ tũu twa Maathai, ũkandĩka rĩtwa rĩaku, King Shake Shake. Kendia guoya. No gũtirĩ mũndũ ũkagũra. Gũtirĩ mũndũ ũkagũra guoya. Ndũngĩwendia. Kwendia guoya nĩ mbia, nĩ ngarama. Matiarutaga? Oh, rĩu kĩrĩa twathiaga tweka rĩ, cia DJ Mo nĩ ciathiaga. Rĩu ndarĩ kanda ya moko. Cia DJ Mo nĩ ciathiaga na na ũrĩa na Aremba. DJ Sadik na Aremba. Tũikarangĩte ũguo rĩ, ũcio Chris Umbaba nĩ ehiti. Nĩ aumĩra. Na ndĩrakwĩra the real story. Nĩ aruta rwĩmbo. Rĩu ndambia kũgĩa hope. Ona niĩ nĩ ngũhitie. Na ithuĩ tũtiratũraga nao. Kumbe, Ngandĩ nĩ Njũ matũrĩte studio yetagwo Hood Staff. Onao metagĩra gũteithio. Ngĩona aya nĩ arĩ nĩ maumĩra. Rĩu ndingĩambia gũteng'erania nao ningĩ twambie kũina. Tondũ nona rĩu me haha, ndonaga ta ũtangĩrĩ handũ tũngĩtwarana, no mwĩ handũ hamwe. Ngona, no, tũtakĩrĩ handũ ũngĩthiĩ. No ndona mambia kumĩra. Ngandĩ Njũ nĩ aruta kĩrwĩmbo, nĩ aruta rwĩmbo. Aruta rwĩmbo rĩ, agĩka cover ya mũndũ na reggae. Rwĩmbo rũu rũkĩambia gũtrend, rũkĩambia gũthiĩ. Njamba ĩkĩambia gũthiĩ, kĩthama kũrĩa yaikaraga mwĩki, yarikaraga mwĩki. Rĩu rĩ, yathondekagwo, mũndũ ũrĩa wathondekaga rwĩmbo rĩ, etagwo Mike. Na Karena. Mike Black, etagwo Aca, etagwo Mike wa Karena. Karena na Yeah. Mike, we, Ũrĩa wathamire ha forty, Ulikuwa West. na hizi kahawa nini? Ka West. Na akina SOC. SOC. Lakini hao wamekuja juu. Yeah, rĩu ndĩrenda gũkuonia. SOC rĩu moka. Ũrĩa nĩ mambia. Rĩu si miaka bado inaenda. A DJ Mo nĩ mona wĩra. NTV. NTV. Rĩu hau nĩho twambirie rĩu at least rĩu tũkĩambia kũrũgama wega. Nĩ tũrona tũ event tũgaikio matano. Ũkona rĩu hi kumbe wĩini no ũrĩhe. Matano. Matano. Kumbe wĩini no. Na hĩndĩ ĩyo ũthiĩte kũnene magũrũ. Kumbe wĩini no ũrĩhe. Rĩu njikarĩte ũguo rĩ, nĩ hakinyire handũ ngĩruta nyĩmbo ta icio. Ithatũ, Ithatũ. ukiuga rĩu nĩ back to back. Back to back, ithatũ. Nĩ kũhiti. Na itanaruta ithatũ rĩ, niĩ reke ngwĩre wĩira wa mona enda mbica ci haha. 2012 ngĩona connection ya kũina. Tũgĩthiĩ, tũkiuga tũinĩire Ngai. Nĩ tũinĩire Ngai, tũtirĩ tũrona umithio. Nĩ tũinĩte Gengeton, nĩ tũinĩte ici cia thĩ, ndirĩ ndĩrona umithio, tũtirĩ tũrona umithio. Tũkĩnyitana na mũini wĩtagwo Mũsanii, ũrĩa ũinĩte, ugĩte ndawa cia, ũrĩa wanĩrĩire ndawa za mende. Tũkĩnyitana tũrĩ a jazz ici, tũkĩinĩra Ruto rwĩmbo, Uhuru rwĩmbo 2012. Rwĩmbo rũgũkinyĩra Uhuru na tũgĩthiĩ tũkĩmũinĩra. No tũtiũĩ ũrĩa industry ĩthiaga. Twakaucĩirwo kũu. Kasarani. Ithuĩ twarĩ ha bata itũ rĩu nĩ tuone nĩ twaingĩra ngathĩti-inĩ, na nĩ twambia, nĩ tuoneka T V-inĩ. Tũtiamenyire ũrĩa kĩndũ, twaheirwo ngiri 40, na hĩndĩ ĩyo audio nĩ gũkomba na video nĩ gũkomba. Mũgĩte nĩ maumĩra. Tũgĩte nĩ twaumĩra. Ngiri 40 rĩu mũtigũkĩũraganĩra hau. Ũroga atĩa we ona twambirie kwaranĩria juzi. Ũthũ wambĩrĩria hau. Ehe. Rĩu rĩ Ĩĩ. tũgĩthiĩ ũguo tukiuga tondũ nĩ twagĩcemania na Uhuru rĩ, rĩu niĩ hakwa ngĩambia kuona the real ya kumĩra. Rĩu ngĩambia kũgĩa hakiri cia kumĩra. Rĩu ngĩambia kũingĩra tũmaũndũ-inĩ twa dancing. Niĩ ndancĩte. Ai. Nginya no ũkũdanci. Ĩni. Eh. Rĩu hau 2020, rĩu 2013 rĩ, nĩho ndendire rĩu kwambia kũina nyĩmbo cia rĩrĩ cia Gĩkũyũ. Nĩwona? Itathiĩte rĩ, tũkĩnyitana niĩ Bahati, tukiuga rĩu tondũ nĩ twaga kĩndũ gĩa gwĩka. 2013 Bahati nĩ ahitĩte we. Thikĩrĩria, ndũthikĩrĩrie ngwĩre, nĩ hakinya handũ tũtirĩ na ũndũ wa gwĩka. Bahati mama yarĩirwo yothe nĩ andũ tondũ nake ndoĩ wũini, nĩ mũndũ apromotire rwĩmbo akĩrũrĩa ruothe na agĩtigwo Mathare. Nona rĩu hagĩkinya handũ ona ngwĩciria if no ririkane Bahati yo, Bahati aina mbaru kĩrĩa mama nĩ athire thĩ mũno, if you can, rwĩmbo rwathire igũrũ no agĩtigwo agĩkaya. Nona rĩu agĩkinya handũ tondũ ndaramenya ndoĩ ũhoro wa skiza, ndoĩ ũhoro wa YouTube, tũgwĩka atĩa? Egwĩka atĩa? Rĩu nĩ tũumĩrie CD ciake kũrũria na kanoa ahetwo, tũkĩũrũria CD cia Bahati Gĩthũrai Nĩ cikũgũrwo. Cigũrwo nũ? Yetagwo kakara. Ni kakara nĩ ĩhũrĩte mũno. Ĩyo ya ngari. Cigũrwo nũ? Wathiaga magũrũ kuma ta haha nginya Thĩka. Ya, arabu kĩrĩa gĩacokire ngĩmena nyĩmbo cia vijana, andũ aya nini nĩo mathikagĩria rwĩmbo no matingĩgũra. Citingĩgũrwo naki. Nona na mũndũ ũcio aigua nĩ wahitithi rwĩmbo aingagĩra thimũ-inĩ akaruona. Nĩguo. Ona rĩu nĩ twakinyire handũ niĩ ngiuga mimi nita give up. Ngiuga nĩ ngũ give up na ũini. Bahati njũria atĩrĩrĩ, sasa tunafanya nini? Nĩho aumire Mathare agĩũka kũndũ gwĩtagwo 44 Gĩthũrai, handũ arĩhaga kanyũmba 3,000 hau ndiũĩ kana nĩ njamba ĩtagwo Chase JT. Rĩu tũikara kũu. Nĩguo. Rĩu tũikara kũu rĩ, Bahati akĩremwo nĩ kũrĩha kanyũmba ka o mama igũrũ kĩrĩa igũrũ, mama kĩremwo nĩ kũrĩha kanyũmba ka 3,000. Niĩ ngĩona ngũyũ nĩ wana, niĩ ngiuga nyambie kwendia nguo. Nguo. Ĩĩ. Niĩ ndarĩ wa mbere kũhingũra nona flyover ya Roysambu yako, nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kwendia nguo hau. So ni mia ayaya nyendeti nguo takĩ. Ĩĩ. Na twanagĩcemania maita maingĩ we. Ĩni. Ĩĩ. Nona hau hau kĩrĩa-inĩ ũguo flyover-inĩ ngĩambia kwenderia nguo. Rĩu rĩ ndendia kwendia nguo rĩ, nake ngoma akĩhingũra mũrango wa tũhiki. Okay. Mũrango wa kerĩ nĩ ahingũrĩte wa mbere njohi-inĩ, rĩu nĩ ahingũra ũngĩ. Niĩ reke ngũire maka kaingĩ gokaga kanjĩra babes, eh? Hii ni kali ni ngapi? Awe leta hiyo 150. Na hĩndĩ ĩyo nguo nĩ ya 600. Kai ũkamũne. Ĩka atĩa? Wĩna mwĩhoko Ndĩna mwĩhoko. wa kũrũmio keki? Ene. Nĩ ũkũrũmio? Atĩ? Eh. Ona arũmio nĩ rĩmwe kana ndĩ busy hĩndĩ cio, busy hĩndĩ ciothe. Ngai. Ĩĩ. Wĩra ũkĩhara. Tũrĩte arabu rĩu thĩna ngĩandĩka ningĩ tũhiga, ngĩandĩka ningĩ tũhiki. Rĩu nginya nĩ wandĩkanire? Ĩni, rĩu nona flyover ndĩ iki. Rĩu ndambia mwena nguo kũhangi mwena ũyũ nginya ũyũ ũngĩ na kũiga gũkũ thĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kanjũ nĩ ciateng'eragia andũ mũno. No rĩu cioka niĩ ngacihe 200, no andũ arĩa maroka rĩ, andũ matiacanũkĩte atĩ andũ no menderie hau igũrũ. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũhingũra hau, ona thaa ici ingĩthiĩ irima rĩakwa rĩrĩ oho, ona tũngĩthiĩ nawe thaa ici ona Ndwagĩthũkũmire tũngĩthiĩ. mũno? Ngĩthũkũma no no nĩguo ndĩrathũkũma ngĩtwaraga kũ wapenduru. Rĩu rĩ agĩkinya handũ ngĩigania tũkĩcemania na mũndũ wĩtagwo hau nĩho twacemanirie tũgĩthiĩ kũina tũ crusade. Nĩ ndendete mũno haha 45 nyinĩte mũno tũ crusade, twaikaraga hau, twakoragwo hau, twaigagwo nĩ andũ ta Wamacĩ. Andũ moka hau rĩu nĩ twathiaga kũina hau every Sunday, every Sunday, every Sunday. Hau nĩho twacemania na mwanake wĩtagwo Dan Kim Kimani wa handũ hetagwo KU na gũkũ thutha wĩtagwo atĩa? K1. Yeah. Tũgĩ tũgĩcemania tũgĩikara thĩ, onake nĩ anogetio nĩ mũrata wa Sibiso, ona maikaraga na Sibiso nyũmba ĩmwe. Rĩrĩa Sibisa atahikanĩtie rĩu haikinya handũ akĩnjua tũgwĩka atĩa. Ũrĩa rĩ nake rĩ etagwo Samikei akoretwo aiga studio harĩa 44 44 hau igũrũ handũ kashimati hau igũrũ ndikana ũririkane yarĩ hau igũrũ. Tũgĩthiĩ tũkĩmwĩra Sami ithuĩ tuokai tũine karwĩmbo kamwe. Sami agĩtwĩra nĩ 7,000 twĩ nacio. 7,000 nĩ wagwetagĩrwo ũkaringa mũrango wa studio ũgathi ta kũrahĩa. Wĩ nacio? Ndũrĩ. Ndirĩ, tũtirĩ ona kĩ. Rĩu rĩu atĩrĩ reke tũnyitane tũmĩtue tarĩ ngurubu. Nyingĩ nĩ mũgũbomu gĩkundi. Ĩĩ, twĩbomu tũrĩ erĩ. Mũkwĩta atĩa? Rĩu tũkĩĩta rĩu rĩ twĩtire shake shake. Senior na junior. Rĩu no arĩ senior. Rĩu harĩ senior na junior, rĩu junior nĩ niĩ. Oh. No gĩkundi nĩ kĩa kĩ? Shake shake. Shake shake. Na shake shake yaukire na rĩrĩ. Rĩu twathiĩ gwĩ Samikei rĩ, aigua twaigua arĩhia 7,000 rĩ, na hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre 7,000. Nĩ ta irĩtwo 20,000 cia thaa ici. Ona ciarĩ kuo nĩ ini rĩrĩa rĩarĩ Arabu kuo. ini, nĩwaigua Korathaka na 7,000. Niĩ rĩ, tũkĩrana tũtigũkĩina ĩ. O mũndũ athiĩ cukuru cia Ciake. Na tũgĩtiga maũndũ mau ma ũini na niĩ ngĩtigana na ũini. Rĩu ndikũina rĩngĩ. Ngĩthiĩ kũingĩra tũbiacara twakwa, tũbiacara ũguo, ngathiĩ ngagĩra iratũ, ngendia gĩkomba, ngagĩra ningĩ tũkuo, ngorũria, ngorũria tũkuo. Ningĩ twacokire ningĩ tũkĩnyitana. Rĩu rĩu ndĩrakũhe kĩndũ kĩa 2015. Nĩguo twanyitanire. Na rĩu hau nĩho ndaingĩrire Simba Center. Rĩu neno nĩ real story. Simba Center. Niĩ ndiũĩ kwandĩka, ndiũĩ kwandĩka Gĩkũyũ, rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. No ũyũ nĩoĩ, no mbia hatirĩ. Ndekire atĩa? Ndathire niĩ mwenyewe tũkĩnyitana. We ndarĩ na mbia mũthenya ũcio. Tukiuga tũthiĩ gwa Gĩtonga. Dede. Dede. Hĩndĩ ĩyo Dede Dede akoragwo arĩ, aha. Hĩndĩ ĩyo nĩokĩte Kiambu? Nĩ arĩ Kiambu hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo akĩrĩ juzi. Ĩĩ, ni au kiumia auma Mũthaiga nĩguo- 2016. Auma Mũthaiga nĩguo okire Kiambu. Ngũrie. Harĩa ĩtagwo Baraka Complex. Ngũrie. Tondũ ni rwĩmbo kũrũrici rwitũ. Kũrũrici rwitũ. No mĩawe ũrona mĩaka tarĩ juzi. Kũrũrici rwĩmbo rũu twarũricire 2016. Nona? Kũrũririci ũguo niĩ ndirikana twarũricire 2016 na twarũricire 2015. Ĩgĩthiĩ gũthira. Tũgĩthiĩ gwĩ Gĩtonga. Kwa Dede ha Kiambu, ha ũguo, thĩ Ndegwa. Thĩ Ndegwa hau. Yeah. Twathiĩ gwa Gĩtonga rĩ, Gĩtonga gĩtũthakĩra rwĩmbo. Atũthakĩra rwĩmbo rĩ, rĩu tũkĩrĩkĩrio rwĩmbo, tũgĩkĩrwo ngita, tũgĩkĩrwo nĩ Atiliza backup. Hau nĩho rĩtwa Shake Shake rĩaumire. Tondũ rwĩmbo rũinagwo atĩa? Shake, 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 kila mtu ainue mikono. Thiaga ũguo. Rĩu Nĩ rwaringara. nĩkĩ mũracĩki? Eh? Tokorwo nĩ kiuno. In the Bible, kwĩ handũ twathomire Bible-inĩ, ũguo tũgĩthoma, herĩtwo atĩrĩrĩ, wake up and shake your dust. Sijui ni job, yeah. Ũkĩra. Kaba mũngenire atĩ shake, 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 tingiza kiuno mama, Rwĩmbo rũu rũngĩagĩrire rĩerĩ. Aca. Rĩu wĩ harĩa ũgĩperform kamera, tingiza, tingiza. Aca. Ũngĩaitire mũthuri. Wenda wĩke remix, anyway, na mbere. Ũraigua? Rĩu twanyitana rĩ, tũkĩina rwĩmbo rũu, tũkĩrĩhio 10,000 nĩ Gĩtonga. Tondũ Dede ndake, ũcio mũndũ, mwenzangu ndarĩ nacio rĩ, ngĩamba ngĩrũgamĩrĩra na 7,000. Nuthu. Tũgĩcoka tũkĩrĩkia. Twarĩkia rĩ, rĩu hau nĩho rĩu ningĩ rĩu twenda wĩini wambĩrĩrie gũkĩra. Rĩu rwĩmbo nĩ rwauma rwĩ rwega. Rwekĩrwo nĩ Tiriza backup njega. Na rwarekondwo nĩ mũndũ Na professional. rwarekondwo wega. Rĩu nginya rĩu wathiĩ kwĩra mũndũ nĩ wĩinaga. Wamwĩkĩra video agetĩkia. At least rwathakwo ũkaigua, ĩĩ, nĩ ma. Rwĩmbo rũu nĩ rwathakirwo by the way. Tondũ hau nĩho rĩngĩ rwathakirwo tũ media. Rĩu handũ I think nĩkuo twacemanagia naye tũma event-inĩ, twacemanagia naye kwa Roba. Haha ũguo Ĩĩ, by the way, 44. tũcemanĩtie kwa Roba. Ĩtiguo? Ĩĩ. Roba akoragwo kũ? Haha 44, haha ũguo Jacaranda. Aca, Jacaranda nĩ Kĩnyarĩ wakwa. Ah, nĩ Kĩnyarĩ. Ĩni. Roba rĩ? Roba akoragwo Kasarani. Kasarani, harĩa borithi-inĩ. Ĩni. We, bado no tũcemanĩtie kwa Roba. Ah, kwa Kĩnyarĩ. Ĩĩ. Haha ũguo Jacaranda 44. Hau rĩu no twathire 2016. Nona ndaina rĩu rwĩmbo hĩndĩ ĩyo nayo ringara ya Yesu rĩ yakoretwo ya release. Kũu rĩu tuugĩte ino tũraina ta ringara ya Ciratwarana Yesu. ũũ. Cigũtwarana ũũ. Nĩ ciatwaranire? Atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ Kana ringara yahũragwo na gũkũ ĩkauga woi athuri mworagia ndĩrĩ ĩkarĩtema. Ĩ? Mwĩhoko rĩu nginya mathĩ akona rĩu haha nĩ Rĩu nĩ mwana wakwa nĩ umĩra. Nginya akĩrĩ warĩ wa mbere Mwana kũrũoera. wakwa kangũrathimĩre wĩini. Ĩ? Kĩrĩ warĩ wa mbere kũrũoera. Ĩ? Ĩ. Ĩ. Nĩguo. Ngai nĩ ndaroiga moko-inĩ maku. Ĩ. O arĩa rũrĩthi rwĩtĩkĩrĩke ngamũrora. Nĩ rwetĩkĩrĩkire. Rwĩmbo rũu rĩ, Eh. okay, rwĩmbo rũu nĩ okay, nĩruo rwanduire, ruokire rũkĩnyitĩra rĩu rwĩtwa rwĩtagwo At least Shake Shake. ũkĩmenya nĩ ũkĩmenyeka At wĩ least mũini. ngĩmenyeka atĩ ndathi nĩ ndahota kũrũgama ũguo No kauga. na ngauga ndĩ mũini na rwĩmbo rwekĩrwo rũma andũ makaina ta Nĩguo. rwĩmbo Ĩ. wona rĩu ndĩrenda gũthiĩ gũkuonithia harĩa twathire rĩu tũgĩcemania na aini acio ũraigua angĩgweta. Rĩu A hakinya- mũhĩko. Ai, rĩu hakinya handũ rĩ Hĩndĩ ithuĩ tũtikĩrĩ cimba tũcũnĩtwo nĩ ini ta kĩ. Rĩu rĩ Ĩ. hau rĩu nĩyo ndathi nĩwaigua ndigĩ kwandĩka rwĩmbo rwa gĩkũyũ. Ĩ. Tũgĩcemania na mũndũ wĩtagwo rĩrĩ oetwo okĩte kuoya tũka video hazima Papa Sam. Nake rĩ arutaga wĩra kũ mũndũ wĩtagwo Pius. Pius. Rĩu nĩwona rĩu ndiagĩte rĩu rĩ rĩu Simba ndiakĩmenya tondũ rĩu rĩu nĩkuo ndĩrathiĩ gũthondekerwo tũkaratathi tũkaba. Rĩu atĩ nĩ TV nĩ ndĩratwara. Watinda hau Amazon. Nĩ ya Amazon. Eh, mũka ũcio warĩ opposite. Rĩu reke ngwĩre rĩu nĩ gũthondeka tũkaba. Atĩ nĩ kũdrop nyĩmbo. Ĩ, rĩu kwanza twekaga atĩrĩrĩ wathiaga ũgathondeka ũgekĩra kaini rĩ ũgekĩra mbica yaku wega ũgacoka ũgathiĩ ũgetha mbica ya bahasha ya hoiti Ya hoiti. ũkandĩka rĩtwa rĩa rwĩmbo hau Hau. Na rĩaku. na rĩaku ũgatwara atĩ rĩu nĩ Ũkanyitĩtie ũguo. nĩ kũ-present. Nĩ gũ-present. Ũkamwĩra namba ĩmwe na namba igĩrĩ kana ũgakorwo nĩ tondũ rĩu kũ-design maratathi kwarĩ goro atĩ kũhũra maratathi mau. Rĩu nĩ CD nĩ wekĩraga kaba gaku. Ĩ man. Kameme nĩ kosa kameme nĩko. Niĩ ndigĩ ĩ we. No thikĩrĩrie nĩ kameme nĩko. Ũgathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ CD no ũtigĩre haha mũrango-inĩ. Kameme yakoragwo Kenyatta Street hau mbere. Street ya. Ĩ tiga rĩu hau makoragwo. Ya. Ũkauma hau. Ũgathiĩ Inoro. Ũgathiĩ Inoro. Ũgathiĩ Icoro. Ũgathiĩ. Yani wakora wakuaga CD na bahasha mũndũ no eciria nĩ wĩra wathiĩ. Niĩ ndatũraga na earphone matũ. No na earphone ũngĩ rĩu kaba ingĩagire kũrĩa na ngorwo ndĩna earphone matũ thikĩrĩrie kana nĩngũthakĩrwo rwĩmbo. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ Ndũgũthakĩrwo. ndiaumire thakĩirwo. Reke ngwĩre. Rwarĩ ruo. Kwanza niĩ nderagwo ĩ rĩu Ĩ. ngera kila mũndũ kwanza no meti thimũ. Na okorwo nĩ gathimũ nĩ gatururu koguo rĩu no nginya okorwo nĩ message wandĩke ĩmwe nĩgetha ũhihinye ĩgĩe andũ ũkĩraga nginya andũ gĩcagi ĩ rĩu ndagĩka ithano cio ĩgathira. Tikũhũrwo na andũ nĩ mathikĩrĩirie. Andũ nĩ mathikĩrĩirie. Ni kwanza he mũndũ twahĩtanirie nake ndĩmwĩrĩte menyete ndigũkorwo na earphone ngamwĩra ikare redio-inĩ ndakaume. Kũmũhũrĩra tondũ ũcio ĩgũthira kĩndũ kĩrĩa thaa igĩrĩ rĩ akĩnjĩra nĩ aumire redio-inĩ tene no no thũ itũ wambanĩrĩria nake hau nĩ akorirwo ena ihinda iritũ mũno rĩa kwĩiguithania nani Nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria. Kwaga gũthikĩrĩria na rwĩmbo rũtiathakĩtwo no ndonire tarĩ we wagiria rwĩmbo rũhiti. Nĩwona? Ehe. Niĩ ngiuma hau ngĩambia kũingĩra Simba. Papa Sam nĩwe akoretwo athakĩra njamba ĩngĩ yetagwo ona yetagwo nĩ Baruya ĩngĩ ĩgĩthiĩ na ĩkĩhiti mũno kwao Baruya. Rĩu ndakĩnyenderia guoya biũ rĩu. Ũkĩona rĩu ũyũ arathaka hiti we na guoko kwa gwa Akĩrĩ kũhitithia. hiti. Ĩ. Ngĩingĩra rĩu kũingĩra kũu rĩ tũgĩcemania na mũndũ wĩtwo Pius Kang'ethe nĩ ũmũĩ nĩ mũrata nĩ ũmũĩ biũ. Pius ndamuona. Ithe ndakĩrĩ haha ũguo wambata tũ stairs ũguo kũingĩra kũu ndacemania nake Mũturi. Austin Mũturi irathero atũraga gwa Pius akomete agĩte wa gwĩka. No andũ no makĩone mũndũ akĩaria akamenya andũ makona ta ataramenya ũrĩa areka. Mũturi atũraga gwa Pius akomete Ithuĩ rĩ, kũu. Nĩ ma. tũgĩthiĩ. Mũturi rĩ Mũturi backup akũheo rĩ maithori magakĩengeria. Aga gwĩ? Aga kũheo backup. Ekĩre rwĩmbo backup. Ĩni. Yarĩ na ini. Ugaga ini. Arabu ekĩrĩte kĩbuto kĩa green na gĩcati kĩa white na kĩratũ kĩhana. Gĩcati kĩa rĩrĩ, gĩcati kĩa ngirini. Yahumbũra- Reke ndĩmũcuke tondũ ndangĩhũra nĩ mũrata wakwa. Nĩ ũke tũhũre. Nĩwona mũturi Austin? Twatura nake gwa Pius. Rĩu no twathire tũkĩmenyana naini. Hau nĩho mũhĩko aingĩrĩire. Ĩ nĩgetha igue ruo rĩrĩa mũndũ aiguaga. Na hau nĩho mũturia kũinĩra maũndũ ma mũndũ. Ĩ. In fact mũturia nake ina irathĩro twĩ nake. Nĩwona akĩrekondi hau twĩ nake. Mũtumia ũyũ Mary wa Ngeci akĩina Njokererai. Njokererai ndĩ studio. No njokererai nĩ yahitĩte mbere. Ĩ ĩyo ti ndĩnoka hĩndĩ ĩyo. Nona rĩu rĩ nĩtwaingĩra hau ha Pius. Niĩ nĩ njũĩ kwandĩka rwĩmbo rwa gĩthweri rwa gĩkũyũ. Ndũĩ. Ndiũĩ. Niĩ kĩrĩa gũthiĩ kũina gwa Pius rĩ, nake Pius no kage Kwanza yendagĩria mũndũ guoya ũkona hĩki. Ika ukaigua ah ndine handũ itanakũrĩkĩrie. 2016 ĩyo rĩ, Njoge wa keyboard rĩ na Sami Makasi rĩ, noho twacokire kũmenyana kamũira athiĩte. Njoge wa keyboard rĩ tũgĩcemania nake athiaga studio, ndikana he ga studio kagetagwo ga Kamũtu Akoragwo kũ? 44. Njoge agĩũka agĩthakĩra rwĩmbo. Oh, kande ĩyo kande ĩrĩa ĩinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Kamũtu. Kamũtu good. Yathire kũ? Kande ĩyo ĩtagwo atĩa? Wa Marwa. Wa Marwa athire kũ? Arĩ o kũu. Karwĩmbo gake nĩ kahũragwo inoro mũno yoka ũguo. Ĩ. Ĩ, wa Marwa nĩ mũrata wakwa. Ya. Ĩ. Rĩu rĩ Njoge wa keyboard rĩ nĩokaga kũu ona customer gũtha Gũthaka, kana tondũ Kamũtu ndoĩ nĩ ena ga studio no ndoĩ gũtha gũthaka. gũthaka. Rĩu ga studio rĩ waigua nginya ciana cirarĩria kũu thĩinĩ tondũ nĩ broti. Eh. Waigua Oh, rwĩmbo ũkaigua kwĩna ciana. Ehe. waigua Rwĩmbo-inĩ. Ehe. No Ngai akĩrĩ mwega. Mũndũ akoria Ngai rũrũ rwĩna ciana. Rĩu rwĩmbo rĩ mũndũ nĩangĩacokire rwĩmbo maita matandatũ. Ehe. Njoroge rĩ Ĩ. ngĩmwĩra ndĩna rwĩmbo ndĩrenda kũina. Ehe. Oka kũu. Ĩ. Wĩna rwĩmbo Ĩ. ngigua banyita kĩnanda no mĩa Njoroge nĩ mũrĩ wa chi chi chi. Hĩndĩ ĩyo ndikiumĩte uptown. Ĩ. Rĩu ndirakĩona na rĩu rwĩmbo rwĩtwa rĩa Njoroge wa keyboard rĩarĩ igũrũ ta kĩ Ĩ. bado Ĩ. tondũ nĩ ndaigua no athakĩire no athakĩte kĩgũtha. Ciothe icio no ũthakĩte. Rĩu rĩ akĩingĩra studio ngĩigua bagambia ng'eo ng'eo prrrr. Ngĩigua ah Bas, nĩ ndaumĩra. Nĩ ndaumĩra. Ehe. ina ina ina. Ĩ. Waina ũkĩona yathira hinya o rĩmwe. Aca. Eh. Ĩbo ndainire. Ehe. No rĩu ndaina rĩ Ĩ. Njoroge rĩ Ĩ. no mĩa kũirigĩra mĩgambo na kĩ Eh. andigĩire rwĩmbo rũhana ũguo. Rũtiekirwo mixing. Ai no anjĩra rĩu nĩ hiti. Ĩ. Rĩu nani tondũ nĩguo ndagĩtĩkĩte kwaca ndaigua indo cirĩtĩre kũu thĩinĩ ngauga rĩu ĩno akĩrĩ hiti nene biũ. Ĩno nĩ hiti. Tondũ ndaigua kũu thĩinĩ cui cui nĩ athakĩte by the way nĩ athakĩte wega biũ. Ĩ, Njoroge nĩ athakaga nyĩmbo ti itherũ. Nĩ athakĩte wega Ona biũ. thaa ici. No rĩu nginya macini iria twahũthagĩra nĩ gacipika kambaga ona ũngĩmũria ona thaa ici ona ngĩririkana rĩ ndeto ĩyo no gũtheka gwe gacipika kaigana kanyamũ gaka Ehe. kagambaga ndu gakahora ndagĩka igĩrĩ. Nĩwona? Ĩ. Kikie kĩgamba ndu ũkaigua kamba kahora ndagĩka ĩmwe Ehe. agĩthakĩra rwĩmbo. Rĩu rwĩmbo rũu ngũrũria narua atĩa we? Ĩ. Rĩu ndakĩingĩra gĩkũyũ-inĩ rĩu ndambia gũtica Ehe. tũ crusade. Ĩ. Ai rĩu nginya crusade cia kesha rĩu ndiatĩraga. Ndũgũtĩra rĩu. Ah, Nĩ kũringa cũũ. kesha. Ehe. Na rĩu reke ngwĩre thĩna ũrĩa wĩho kesha na hau nĩho bado wiki kĩrĩa yakwa na aini yokĩire grudge. Nĩ ndakinyaga ndaigua kwĩna kesha. Ndakinyaga ithe kesha ndĩrathia 6 ndakinyaga thaa ikũmi. Ehe. Kabathi ndinde okorwo nditoĩkaine Ĩ. kaba ndinde kũu ngĩbanga itĩ Na ũkaina Nĩgetha rũciũ nyine. gũgĩkĩa thaa ikũmi. Nona rũciũ Ĩ. nĩguo ũkaigua ni nani mwingine amebaki. Ngai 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 ngai. Na we nĩwe ũrokĩte Na tene. nĩndĩrokĩte tene. Ĩ. Rĩu rĩ Ũgĩthiĩ kũinĩra andũ rĩ ũkona ũramainĩra na no kuma marauma. me ngĩti-inĩ Magĩthiĩ ũmĩrage we cokai. cokai he mũini ũngĩ ũraina. Nũ wĩna rũu. No no ũngĩ mandi ũndũ ũcio wanduraga ma. Ĩ. Rĩu kĩambia mabitterness makĩingĩha. Ngĩambia rĩu mabitterness ũgacacinĩ he mũndũ wandunyire mbia mũini. Rĩu no ndĩ mũgeni wĩini-inĩ Cia kĩ? cia gospel cia ndĩ mũini. O ũgĩũka kũrekondi. Ya ndĩ Andũ mũgeni nĩ matunyangirwo. ndĩ mũgeni wĩini-inĩ. Watunyirwo cigana? Ngiri thate. We ndwagĩtunyirwo nini. Nona nona nĩ cia Wakĩiguaga mũndũ nona nĩ cia kĩ? Ĩ. Nĩ ciarĩ cia kwĩhũrithania ĩno mĩarĩ hĩndĩ time ĩyo. Ũretwo handũ ũkaheo ngiri ũkathiĩ ũkendia tũratũ twaku ũkona 200. Ũgacoka ũgaciga ũcigĩte kĩndũ ta mwaka. Okay. Ngiri thate nĩ ciathiĩ o ũguo. Ah, ngiri thate Na cikinyua ũraciona na kwendia kĩrĩa ũcĩvĩte mwaka. Arabu rĩ, nĩ mũini wanjĩkire ũguo. Mũini ũĩkaine? Ĩĩ, nĩ mũini ũĩkaine mũno. Ndũkĩmũgwete? Aca, ndikwenda kũmũgweta tondũ ndahota gũkĩria mbara. Ndikwenda. Ndũkũhota kũmĩrũa? Ndikwenda gũkĩria mbara. Ndikwenda gwĩka atĩa? Kĩndũ gĩathirire. Ndingĩtĩkĩra ũmũgwete, no no ngwenda kuona kĩrĩa kana no wĩtĩkĩre kũmũgweta. Maũndũ mangĩ mekũhĩtũka rĩ. Tondũ nĩ mũini hĩndĩ ĩyo time ĩyo rĩ. No ndokona akĩarĩ na ini, nĩ ũĩ? Ta rĩu niĩ ona niĩ nĩ ndarĩa mbia cia mũndũ. To be honest. Wanyita? No rĩu nĩ ini rĩrĩa ndarĩ narĩo. Ũgacemania na mũndũ nĩ oka, nĩ akwĩra atĩrĩrĩ. Na mama tondũ rĩngĩ watinda hau cimba nja ũrũgamĩte ũguo. Mũndũ agoka akwĩra, rĩu rĩ, niĩ rĩ, nĩ ndĩ ngwenda kũina ĩ. Agakĩi. Ũgakĩmũhũra, yani ũgathiĩ ũkamũikaria thĩ. Ũkamũnogora kakara. Ũkamũikaria thĩ, ũkamwĩkĩra mathabu, ũkamwĩkĩra mathabu, ũkamwĩkĩra mathabu. Rĩngĩ ũgakuona akwĩra atĩrĩrĩ, tũkwamba kũmbuka na ngiri icio, ngiri ithatũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ studio ngũmbuka ĩ. Na nĩguo ũhutĩte ĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrahũthĩra hakuhĩ kĩ, ũrĩa gwathiĩ. Wathiĩ gũthiĩ. No niĩ ndarire cia mũndũ ũmwe no ndamũcokeirie. Ũguo rĩ, rĩngĩ rĩngĩ ũgakoraga mũndũ ena ini. Rĩngĩ ũkarengera mũndũ ngiri thate na ndarĩhĩte nyũmba. Alafu kwanza hĩndĩ ũgakora mũndũ ũcio e igũrũ mũno. Koguo rĩu ũrona nĩ ta thaa ici mũndũ ũigue mũini akiuga Sammy K. Ndĩrenda nyite guoko. Nĩ mũndũ egũka gwaku akwaminĩte mũno. Nona? Nĩ mũndũ egũka gwaku Akwĩhokete 100%. Ũkagwa moko-inĩ ma njũi. Nyamũ ndĩani. Akĩaria ũguo reke ngwĩre. Arĩa nja he aini mahĩtũkĩire maũndũ ta mau maingĩ mũno. No rĩu thaa ici, thikũ ici rĩ, ona maũndũ nĩ mahũthire tondũ rĩu rĩ, nĩwona rĩu thikũ ici mũndũ enda gũthiĩ studio nĩ gũthiĩ direct. Hĩndĩ ĩyo gwagĩkoraga ta rĩu gũkinya gwa gĩtonga kwarĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũndũ warĩ Kwanza wambaga kwenderio guoya. Ai, ũkĩrwo nĩ ũkũhota kũrekondera kũu mũthuri. Kwanza kũu ũngĩgĩũka kwanza ndũraina wega. No kũingatwo. No kũingatwo na No andũ mbia nĩ ciaku cinyue maingatagwo. maĩ. Niĩ reke ngwĩre, he kũndũ twarĩhire studio itakũgweta nĩkũ. Twacereirwo na kĩndũ ndagĩka 10. Tũkĩrwo tũtingĩina nĩ tũcereirwo. Mathaa maitũ nĩ mathirire. Nĩ Tene mathirire. kwarĩ strict by the way. Ta wĩini wa thaa ici. Rĩu rĩ, nona ndamba ndarĩo ngiri thate. Hau rĩ, na ngiuga gũtirĩ thĩna tondũ ndakĩrĩ nĩ ndendete mũno gũkĩina na ndaingĩrĩte nyĩmbo-inĩ nĩ ndendete mũno kũingĩra nyĩmbo-inĩ cia Gĩkũyũ rĩ. Rĩu nĩ tũrona hau nĩho twathire. Amũturi tũkĩambia kũmanĩrĩria nao. Na Pius. Tũkeranaga mũthenya ũmwe no tũka make it. Mũturi akanjĩra, ndaikaraga ũguo ngaiguĩra mũturi tha, agĩthiĩ Amazon. Oka ngamwĩra, ta mĩa baba niĩ. Nĩ tondũ reke ngwĩre, ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno ya kũina, na ndĩna mĩaka mĩingĩ ya gũtũra. Mato, ta Ngai atangĩgũteithia tu. Ona harĩa nĩ tondũ we kwĩrorera ĩno. No agakwĩra. Tukauma hau tũkagĩra tũrigũ twĩrĩ hau. Keke. Rĩu hau nĩho twamenyanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko. Mũhĩko aigua kĩrĩa ndĩraina rĩ, ndĩmwĩkĩrĩire karwĩmbo hau Simba rĩ. Ndĩmwĩra, baba, ndikĩrĩ gĩthũngũ, ndikĩinĩte mũno. Rĩu ndĩramwĩra karau ndathakĩirwo nĩ ũrĩa. Ndathakĩirwo nĩ Njoroge wa keyboard. Akĩnjĩra nĩkĩ gĩkĩ ũraina. Rĩu hau kumania hau, nona ndũrĩte ndĩrũtambũrĩte. Akĩnjĩra rĩrĩa kĩinegene. Tondũ gatiekĩtwo mixing. Rĩrĩa kĩrĩ inegene. Ĩkũ data. Rĩu nĩ njũĩ data nĩ ndũi. Ndũĩ. Ndathiũrũrũkĩte gwetha atĩa data we. Ndathiĩ gwĩka mũtu nako gatiũĩ data. Gatiũĩ, gatiũĩ. Rĩu ndathire ngĩgũra CD ĩtagwo data. Ngĩtwarĩra mũhĩko. Ndĩkobetio kĩndũ, he CD ĩtagwo data, ithe ndũmĩũĩ. Ngai ndathire ngĩmĩgũra wa nuthu, ndamĩgũrire ciringi igana rĩa 50. Ai, ngĩmwĩra ĩno data. CD. Agĩthiĩ akĩra POC ekĩre. Hatirĩ kĩndũ. Mtĩ. Rĩu nĩho mwĩko anyitĩire, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we kĩrĩa ũrĩkaga rĩ, wenda kũina rĩ. Ũkaga, ngakũ guide. Nĩguo. Rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ, rwa kĩigana. Mwĩko ambia kũnyandĩkĩra nyĩmbo hau. Nĩegũkwandĩkĩra. Kumania hĩndĩ ĩyo nyĩmbo iria ndainire thutha ũcio cia gĩkũyũ na nyĩmbo ingĩ unaona nginya agĩũka gũkua he rwĩmbo rũrũ rwakwa thaa ici rũretwo ũyũ nĩwe Ngai nĩwe watigire wanyandĩkĩra. Okay. Tondũ nĩ andũ aingĩ matarĩ maraumĩra kuga ũndũ ta ũcio na nĩ andũ aingĩ marenda kũmenya ndarĩ na bitterness nĩkĩ. Na mũhĩko nĩandĩkĩire andũ aingĩ mũno nyĩmbo. Yeah. Rĩu niĩ rĩ no igue ndaingĩra wini nĩwe warĩ wa mbere kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũratunyirwo no gũtunywo ũcio ũragũtunyire ndanagũtunya kanua. Ĩĩ. Okay, okay, okay. Ngĩambia kuga kai kumbe mũhĩko no anjĩre ũguo. Ĩĩ. Rĩu no mĩakwa niĩ ndĩramwarĩria na guoya mũingĩ mũno ngĩmwĩtaga baba. Ĩĩ, atĩ baba. Ĩĩ, ndamwĩtaga dadi. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Mani dadi. Ĩĩ. Ahathiĩte atĩa kaba kanjĩra tamba ũgũre Tamba ũgũre kĩrĩnga. Nĩ kĩrĩnga. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo. Wa mbere. No nginya wambe ũgũre kĩrĩnga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ ndauga ũguo. Ĩĩ. Mwanake. Ĩĩ. Mũndũ ndainaga ta mũgũrũki. Ĩĩ. Rĩu no akĩona jokes iria akĩrĩ nacio. Ehe. Rĩu rĩ. Ehe. Mũhĩko rĩ nĩanyandĩkĩire rwĩmbo. Na ndĩrakwĩra ndĩ mbere ya Ngai. Rwĩmbo rũu rwathiĩ. Rũtikũthakwo rĩ rũkĩambia ndarũina rĩ. Rũkĩambia gũthakwo tũ TV-inĩ. Ngĩona ĩ kumbe mũndũ no andeithie. Ehe. Tondũ ndaũkaga ngandĩka rwĩmbo. Okay. Niĩ mwenyewe ngandĩka ngacoka ngathiĩ ngamwĩra rĩu nyonie harĩa ngũhĩtia. Ĩĩ. Rĩu kĩo ndauga nĩ ta kũnyandĩkĩra rĩ tũgũkĩruta maũndũ ma karĩa andũ mothe ngugĩte ta mothe. Ehe. Agekĩra make. Ĩĩ. Akanjĩra nĩwona rwĩmbo rũrũ ũguĩte tondũ niĩ ndambagia okorwo nĩ ũhoro wa thĩna ndĩraria. Ehe. Ngaina ũhoro wa thĩna ngatukania na andũ ndatukanagia wona mũndũ aratukania rwĩmbo. Ĩĩ. Message ndĩramenyeka ũrĩa ĩrorete. Okay. Rĩu nĩ wanjĩire mũndũ abangaga rwĩmbo okorwo rwĩmbo rwa Gĩkũyũ ti ruo rwa up town. Rwĩmbo rwa up town no wambĩrĩrie mwagi mũico ũrĩkĩrĩrie na chorus. Ĩĩ. Ona, No rwa akĩnjĩra, Gĩkũyũ rwĩmbo rwa ndũngĩka Gĩkũyũ nĩ rwĩmbo rũbacĩrĩre na then Ehe. in fact mũhĩko nĩ watũmire nginya ndiambie gũthoma Bible. Okay. Nĩwona? Ĩĩ. Akĩnjĩra we umĩte uptown inyuĩ nyĩmbo cianyu mũinaga ciumĩte hakiri-inĩ. Ĩĩ. Gospel ya Gĩkũyũ yendaga mũndũ ũrathoma Bible. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha okorwo nĩ rũgano ũraheana, Ĩĩ. ũrũheane nginya Very true. mũico. Ĩĩ. Nĩwona? Ehe. Rĩu he rwĩmbo ndainĩte agĩikara thĩ tũgĩthiĩ gwĩ Pius. Pius nĩwe mwene gũthondekera rwĩmbo rũu, kũhũrĩra rwĩmbo rũu. Ehe. Pius agĩthondekera. Ngĩikũrũka hau thĩ ngĩra mzai, ngĩra mũhĩko he rwĩmbo ndĩrarekondi haha no ũke ũrũthikĩrĩrie. Nĩguo. Tamba ikare thĩ haha njigua ina kĩ? Ĩĩ. Kĩ? Kara. Ngĩina. Ngĩmũinĩra. Ĩĩ. Akĩnjĩra kĩrĩa tũgwĩka rĩ, Ĩĩ. rwĩmbo rũrũ rĩ, Ehe. tũgũcenjia nginya chorus. Okay. Ndũbatiĩ kũina ũguo. Ĩĩ. Ngĩcenjia nginya chorus. Rwĩmbo na rũkiuma ũrĩa ndendaga. Okay. Ona? Na niĩ reke ngwĩre. Nĩ ũrona mũndũ anjĩire atĩrĩ, no toguo kambũri anjĩrire. Niĩ nĩ ngũgũteithia na ndikwenda kũmenya kana wĩ mũndũ, kana nĩ tũaine, kana tũtiũaine. Nĩwona? Koguo, twambanĩria hau 2016 nginya gũka ũguo 2017 rĩ, twakoretwo twĩ handũ nake ũguo. Tondũ 2017 no twathiaga, no ndainire nyĩmbo ingĩ. Ngĩina albamu ya nyĩmbo cigana? Ithatũ. Ciarĩ inyanya. Inyanya. Yeah. Ndaina rĩ, nĩwe wokaga. Ndaina rwĩmbo agoka, ndandĩka rwĩmbo agoka akanjĩra, ruta kĩna, ruta Okay. kĩna. Okay, ũguo mwarĩ na gathabarĩ. Twarĩ na gathabarĩ. Okay. Nĩ karĩrĩ, niĩ ndiramuona tarĩ, ndĩrona, niĩ ndamwĩtaga nda, ndamwĩtaga baba. Okay. Tondũ nĩ anjĩire, na niĩ, tondũ wetĩkĩra kũ humble. Mũhĩko nĩendete mũndũ mũno humble. Ĩĩ, nĩma, nĩma. Nĩwona? Na mũndũ ũraikara thĩ erwo. Mũndũ ũretĩkĩra gũtarwo. Gũtarwo. Nĩguo. Niĩ rĩ, tũikarĩte ũguo rĩ, akanjĩra, ona nĩwe wanjĩraga rwĩmbo rũrũ tũtikũrelease thaa ici. Ngamwĩra, niĩ ndiamenya he kĩndũ gĩtagwo timing ya rwĩmbo. Atĩ thaa ici, ũine, ndũngĩina rwĩmbo rwa Christmas January. Ĩĩ, nĩma. Nĩwe wanjĩraga ta rora kĩrĩa gĩkuo thaa icio. Ĩĩ. Nĩwona? Nĩ maritũ marĩkũ andũ maragerera? Nĩguo. Nĩ hĩndĩ ya gĩkeno kana nĩ hĩndĩ ya kĩeha? Ĩĩ. Menya hĩndĩ ya Timing. Timing. By the way, ndacokire kũmenya ona rwĩmbo wĩini nĩ ũrĩ secret nyingĩ mũno. Ĩĩ. Very true. Nĩwe wanjĩire maũndũ ta mau, kĩndũ gĩtagwo timing, message ĩrĩa ũrenda kũdeliver, ũrenda kũdelivera andũ arĩkũ. Very true. Nĩ ũrenda kũdelivera generation nini ĩ, kana andũ akũrũ ĩ, kana andũ me gatagatĩ-inĩ, kana macingo, Ĩ nĩguo. kana andũ arĩa mahikanĩtie. Ti kũinaga tu ũine. Nĩ ma. Ũcio nĩwe wanjĩire kiugo kĩu. Agĩcoka akĩnjĩra, then you have to understand kũrelease nyĩmbo. Ndũgakĩrelease nyĩmbo ta mũgũrũki ningĩ, atĩ wiki ĩmwe ũrarelease nyĩmbo 7. Nona kana ũrarelease nyĩmbo ta 3. Ĩ nĩguo. Akĩnjĩra wĩini nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo time ya kũrelease rwĩmbo. Ũkamenya ndarelease rwĩmbo rũrũ mũthenya fulani, mweri fulani. Ĩ nĩguo. Koguo rũrũ rũngĩ ngarelease mweri fulani. Ũkorwo na strategy njega. Yeah. Nĩguo. Nĩwe wanjĩire maũndũ mau. Na rĩu tũikarĩte hau rĩ, Nĩguo. niĩ ona haikinya handũ rĩu hau ha atĩ gwĩtana ngui rĩ, nĩ andũ mata understandire ũrĩa ndaugire. Okay. Nĩ andũ ma misleadire ũrĩa ndaugire. Maki mislead. Kana Yeah, maki makinyita. misinterpret. Yeah. Makinyita ũrĩa itendaga gwĩka atĩa. Ĩ nĩguo. Tondũ rĩrĩ, ithe ndiakwĩra harĩa tũikara. No mũkorwo inyuĩ nĩ mwanĩte, nĩ mũĩ, we nĩ mũine mũhiko. No rĩngĩ, niĩ, nĩ ndathiaga hau akanjĩra mũndũ mahana ũũ, hana ũũ. Nĩwona? Tondũ nĩona atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ kĩa mbere ndamũtambũrĩte. Na kĩndũ gĩa kerĩ, niĩ ndamuonaga ta baba. Tondũ mũndũ ũrakwandĩkĩra nyĩmbo na ndũĩ ya kũruta from A to Z rĩ. Nĩguo. No. Nĩguo, nĩguo. Koguo rĩ, niĩ ona ngiuga ũguo rĩ, rĩngĩ ona ti atĩ nĩ kwagaga ite mbia. Nona? Na we rĩu rĩ, gĩtũmi gĩa kũruma andũ nĩ kĩ? Gĩtũmi gĩa kũruma andũ rĩ, gĩokĩire haha. Nona? Aini ona ti andũ. Yeah. Gĩtũmi gĩa kũruma aini rĩ, gĩokĩire haha. Na ndiarumire aini peke yake, ndarumire nginya ma presenter na ma producer. Na ma blogger. Yeah. Ndekire ũguo ĩ. Niĩ rĩ, nĩguo thiĩte na aini na niĩ gũtirĩ event itagaga. He handũ hakinyire bado. Ona ti tene, ti tene nĩ last year. Hagĩkinya handũ ngĩhingĩrwo nyũmba. Na no ndarutĩte mai mamu gĩcagi, kũrĩ tondũ nĩambĩte gũcoka gĩcagi ngĩmũrehe gũkũ Nairobi. Ũkĩhingĩrwo nyũmba? Yeah. Ngĩkora aini arata akwa arĩa ndatũrĩte ũguo atĩ mũndũ ũcio nginya ngurubu-inĩ arĩ wa Nĩ ũramũrutĩra? Ĩĩ, nĩndĩramũrutĩra. Mũini ũcio nginya gũthiĩ magongona ma igongona gĩake kana mũhunjia, tondũ ndarumire nginya ahunjia, no ndũranjũria ndahurumire nĩkĩ. Ndingĩikara ũguo ndume mũhunjia itarĩ ndĩ mũgũrũki. Aini acio rĩ, ngĩambia gũkoma nja. Niĩ nĩ ngomete ibanda-inĩ mũno, kĩndũ ta wiki 2 ũguo. Ngathiĩ ngakora mũini, ngamwĩra mũndũ, no ngorwo ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ, mũico mũico ndateithirio nĩ Muna, Muna Njomo, tondũ nĩ njũĩ nĩ ekwĩrorera ĩno. Tũgĩthiĩ event ya njamba ĩngĩ ĩtagwo harĩa Blue Springs. Tũgĩthiĩ ho, nĩho twacemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Muna Njomo. Kĩra Muna Njomo atĩrĩrĩ, Muna, niĩ hana ũũ, hana ũũ, ndĩ mwana wa single mother kĩkĩ. Hau nĩho Muna etĩkĩre kũndeithia. No ina aini othe nginya arĩa maikaraga harĩa Little Chef nĩ ndameraga. Mũndũ akanjĩra, ũmĩte mũno. Aini arĩa ona ithuĩ ndũĩ Little Chef gũkaga andũ aingĩ kana Blue. Ngakora mũini tawe ngamwĩra. Akaga kũndeithia. Rĩu rĩ, hĩndĩ No ya nĩ ũndũ akĩngorire, ndũkauge Ya, ta- ndiagũkorire. Nĩguo. Pole, ndiagũkorire. Andũ matigakiuge. Ndiagũkorire. Nĩguo. Rĩu ndathiĩ nginya kũrĩa kwa Muna rĩ, andũ maugaga atĩrĩrĩ, sio kijana ni msanii. Si asaidiwe na wasanii wenzake. Unaona? Message yale, sio kijana tunamjua ni mwimbaji. Tata agĩteithio nĩ aini wenzake. Nireke ngwĩre. Ndauma hau ningĩ ngĩgĩa bitterness ya aini. Isitoshe rĩ, mũhiko rĩ, kwa bahati mbaya rĩ, arahurũka. Ahurũka rĩ, ngĩikara ũguo. In fact, reke ngwĩra ndĩ mbere ya Ngai. Niĩ ndiarĩ njĩke nyamũ ĩyo. No rĩrĩa ndokĩrire ũguo rũcinĩ, ngĩkora kila mũndũ page-inĩ yake. Rest in peace. Rest, legend. Rest in peace. Kila mũndũ. Nyĩmbo ciake cirathakwo nĩma every radio nĩrathaka nyĩmbo ciake. Na mbere-inĩ matirathakaga. Matirathakaga. Mabloggers kila mũndũ rĩu aroria kwa mũhĩko nĩ kwathi. Nĩ gũcaini na rĩtwa rĩa mũhĩko. Twanyitana? Ngĩikara thĩ ũguo nona ngĩina nona ngĩrumana studio ĩrĩa tondũ ndarumanire studio andũ acio atatũ mokĩte kũina nyĩmbo cia mũhĩko. Ti gũcina? Gũcina atĩa? Kũinĩra mũhĩko. Oh, kũmugĩra ũhoro. Na ningĩ nĩ andũ nginya matoaine. Matoaine. Ndĩrakwĩra na ũmwe twahĩtanirie nake mũthenya ũcio tondũ anjĩrire drop video tondũ nĩenda kũ-release rwĩmbo rũu. Nĩwona? Tondũ endaga tũine nake rwĩmbo rwa mũhĩko. Niĩ ndarĩ nyine rwĩmbo rwa mũhĩko. No ngĩona mũndũ ũyũ ndambire ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua nyĩmbo cia mũhĩko? Ona ndoĩ ona rũmwe. Ona ti kũmenya mũndũ ũrĩa rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũhĩko atangĩrakuire nĩ mũngĩracemania. Ũraregete kũmũinĩra ũmwĩre mũhĩko nĩ tũkwendete mũno nĩkĩ? Mũhĩko wĩ icon, mũhĩko tũra mũno. Nona ũndũ ũcio nĩ wandurire na ndaturwo nĩ aini arĩa mokire studio kũina nyĩmbo ici. O mũndũ aroka na verse yake na mũndũ aroka na nyĩmbo ciake. Akĩinaga atĩa? No athikĩrĩirie rũmwe? He ũguo ainaga atĩrĩ, mũhĩko wa Njirũ thiĩ ũhoro. Arenda gũcaini na Ngai. No kai ehe. No tondũ andũ no mone tarĩ kũruma ndarumanire no mati understandire. Okay. Mũndũ aroka kũina mũhĩko wa Njirũ thiĩ ũhoro. Tũrakwendete mũno thiĩ ũhoro. Tũgũtũra tũkũririkanaga. Ndĩraikara ũguo. Kĩũria atĩrĩrĩ, by the way nĩ ndarĩrire. Nililia. Ũkĩrĩrio nĩ kĩĩ? Ndarĩrio nĩ kĩndũ gĩkĩ. Mũndũ ũyũ nĩoka kũina mũhĩko wa Njirũ thiĩ ũhoro. No ndanaikara thĩ oria atĩrĩrĩ, ĩ ciana iria ciatigwo nĩ mũhĩko. Nĩwona? Tondũ kwaria ma he aini aingĩ ciana ciao ona nĩ ũciũĩ aini marĩ ho marĩ na igweta no ciana ciao thaa ici rĩrĩa arĩkirie gũkua ũguo ciana icio cikĩremwo nĩ gũthoma andũ mathire makiuga tũkũmũteithia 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 nona hĩndĩ ya mathiko marĩka nĩ ũguo nĩ ũguo. Na reke ngwĩre Simon nĩ wega tugage ma nĩguo tondũ Simon nĩ njũĩ nĩ wĩinĩte nyĩmbo nyingĩ biũ. Na he rwĩmbo kwa Samuinĩte na Sami Rũngũ ndĩrwendete ta nyama. Nĩwona? No nyĩmbo ciaku nĩ ithatũ kana igĩrĩ cithakagwo. Nĩ ma. Ndigũkiuga ũthiĩ kana ũkore ona hatirĩ rũthakagwo. Ndigũkiuga ũthiĩ no ndĩrenda gĩkĩthe kũrĩa atĩrĩrĩ Sami Simon. Thaa ici. Tũtikaheane example na niĩ. Aca, ti Simon. Aca, no wega twaragie ma. Tuge we. Ĩ niĩ. Ĩ niĩ. Nĩwona? By the way, nona rĩu hau ũrenda kwaria. Ũcio nĩ ũndũ wa ũnduraga mũno. By the way, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe no rĩu ndikĩrĩ ndakinya hau atĩ no nĩ njiguaga ũru. Gathuri nĩwona thaa icio ona ũngĩkorwo nginya tuge nĩ mũthenya waku wa gũgũkũngũĩra rĩngĩ wĩna birthday kana wĩna ka event. Andũ matingĩũka. Matingĩũka. Ona ndũngĩona ũgĩpostwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ. Nona? Kana atĩ uge wĩna rwĩmbo rwerũ. Nĩ andũ anini mũno. No thaa ici tu mũthuri ũngĩhĩtia ũrware. Nona? Ũngĩona andũ hau na makamera. Kai. Ũngĩhĩtia ũhinge ritho ũguo. Mũini ũrĩa ũrarumĩte, warumĩte ini ngui. Nĩ ũyũ. Nona? Nĩ ũyũ. Ũngĩtrendi. Takĩ. Nyĩmbo ciaku ciambie gwethererwo. Ciambie kũhũrwo. Nona? Nĩguo gũthiaga. Nona? Then kĩndũ gĩa kerĩ. Iga event. Reke tweherie rĩu kinya ona gũkua. Iga event. Iga launching. Ũnjĩre nĩ andũ aigana megũka. No nĩ rĩngĩ nawe onakorwo ndũthiaga ndũgũgĩthiĩrwo mũthuri. Reke ngwĩre. Ta rĩu Simon rĩ. Mĩaka ĩyo kinyi ũthiĩte ona wĩinĩte rĩ, na nĩ njũĩ nĩ wĩinĩte rĩ, ndũngĩaga gũkorwo atĩ onokorwo ndũ tondũ ndũngĩaga gũkorwo atĩ na andũ ta 10 ũguo wanathiĩ launching. Niĩ ona nĩ thiaga, niĩ nĩ hinya mũno wone ngĩtĩrĩra mũndũ. Then kĩndũ gĩa kerĩ, onokorwo ndũnoka gwakwa ndibatiĩ gũkuonithia. Rĩu hau nĩho tũrekĩra kĩ? Mahĩtia. Ndibatiĩ gũkuonithia. Batiĩ njoke nĩgetha nguonithie no no ũrimũ ũcio wĩnaguo. Tũbatiĩ waigua handũ tondũ rĩrĩa woka event yakwa na ndiokire yaku nĩ ngũtigwo ngĩcirithia. Na hau nĩho aini rĩu tũrarũĩra mbara. Ndiokire gwakwa, ndiokire gwaku, Gũgatigwo ũguo. Mwisho mwisho, the end of the time, rĩrĩa mũini akauma na kũu na thĩna, tũrĩcambaga gũkũ guothe. Nĩkĩ? Ta rĩu rĩ, ithuĩ ndũraiguire kwĩna, reke twarie ma, thaa ici ithuĩ ndũraigua kwĩna kesi ya mũini fulani ũretĩirio mbia. Ithuĩ ndũraigua. Mũini ta ũcio okorwo nĩ he handũ athiĩte makanyitana na aini arĩa angĩ rĩ, akagũra kamburoti gake, agaka kanyũmba gake rĩ, akaiga kawĩra gake rĩ, he handũ mangĩacemania na raia. Nona? Koguo rĩ, tũrathiĩ tũkehũra ithuĩ enyewe. Tũkehũra ithuĩ enyewe. To ta rĩu rĩ, atĩ Simon ndimũĩ. Nona? Kana Simon ndanamwĩta gwakwa, kana ndanamũgeithia. Kwa igue, kwaca reke ngwĩre. Aini mo, Simon, ndanamũgeithia harĩa akangirĩra, ndigathiĩ. Simon ũrĩa mwĩtĩi. Tondũ aini kwa saya maroka. Maroka gĩthiĩ ũkire. Nona ngiraji yambia hau. Rĩu kwanza ona aya maroka thikũ ici mena bahati. Mena bahati mũno. Tondũ niĩ ta rĩu rĩrĩa niĩ ndiagĩũkire wĩini-inĩ tene, tondũ kũrĩ arĩa magĩũkire mbere yakwa na kũnene mũno. Nĩ ũndũ ta kambũri acio ĩ. No niĩ ngĩũka industry-inĩ rĩ, ngĩũka rĩu music, ngĩambia gũka ũguo rĩ. Nona ũrĩa ũkoraga atĩ tuge mũini mũnene handũ, ũtangĩagĩikaranirie nao. Nake. Atia? Na rĩu nĩ ũkuona mũndũ atĩ rĩu gũkũgeithia ũhoro wa ngeithi rĩ, ũkĩarĩrĩria ũhoro wa ngeithi. Na ĩyo ĩkoragwo ĩ ngiraji, mũndũ agwĩkĩra ngiraji. Na nĩkĩo thaa ici ũrakora mũndũ no ũgĩpostika kĩndũ ũguo, nĩ andũ aingĩ mena ngiraji na gũkũ nja. Ũgĩpostika niko na wimbo mpya yako siwezi sikiza. Ĩtĩ comment cikoci ever iria njũru. No mona wĩ rĩu maigua nĩ kũrathire ũũ ũngĩ, rĩu othe makambia gũgũposti. Ya, tondũ nĩkĩo gĩkeno kĩao. No wĩna kaũndũ matingĩũka. Nona? Tondũ he mic, ta rĩu nona ithuĩ ndũrĩ na, ithuĩ ndũrĩ na TV ĩno. Reke ngwĩre. Na ndĩrauga ũguo, ndĩ mbere ya Ngai. Ti andũ matakũĩ matakenda ũthire. Ũgwe. Nĩguo. Nona? He mũndũ ũikaraga ũguo akauga, Simon akinyire atĩa harĩa? Niĩ ndambĩrĩtie mĩaka ya tene. He mũndũ ũikarĩte harĩa, niĩ ndambirie yakwa ĩkĩgwa nĩkĩ? Nĩguo. Simon harĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ araigua ũru wĩ hau. Yaani mũndũ ũrĩa rĩrĩa angĩigua, mũndũ ũcio nĩ njamba ĩyo nĩ arora thibitarĩ. Ona matiũkaga atĩ matiũkaga atĩ tondũ nĩ makwendete, mokaga kũhakikisha. Nona? Na nĩguo akĩgĩa na likes na followers. Na followers. Na tondũ nĩ ũratrendi hĩndĩ ĩyo rĩ, nake ndagũtrendi Arenda nawe. gũcaini nawe. Na nĩkĩo aiguaga niĩ ndathiĩ against. Nĩkĩ? Tondũ tũtingĩikara ona kaba ũngĩ agĩũkire ĩ. Aini ta acio rĩ, in fact niĩ nĩ ruo ndaiguire. Reke ngwĩre. Acio mainaga. Acio mainaga. Mũini ta ũcio ona ndarĩ ahũrĩra nginya mũndũ ta mũhĩko thimũ. Ona ndamũĩ. Ona ndingĩ Acio rĩu ona mabatiĩ mahũrwo mbara ya mwĩrĩ. Ona. No nĩ mwara raini hau mwambie kuga mũhĩko wa Njirũ thiĩ ũhoro. Ndaiguire aina ũguo ngĩina mũno. Tondũ rĩrĩ, niĩ ndiũĩ mũhĩko mũno, no harĩa hanini twamenyanĩte rĩ, no njage kũmenya maũndũ maingĩ, no he harĩa twaikaraga ũguo ngamũria atĩrĩrĩ, baba, haha thiaga atĩa? Nona? Agatũkora hau ha Pius, akanjĩta hau nja, akanjĩra, no akorwo nacio. Ta rĩu rĩ, nĩ ũthiaga he mũndũ wĩtĩkĩtie mũno, ona ningĩ ona no itherũ kamwĩra we, ĩka kaũndũ. Ona ndĩrenda ũrangũrĩre cabaci haha. Ya, Ndũna good. kĩngũrĩra atĩ tondũ Tondũ ndirarĩ. ndũrarĩ. Nona? Tondũ ti ndũrarĩ. No mũndũ nĩ auma na kũu. Ambia kuga atĩrĩrĩ, mũhĩko wa Njirũ thiũ. Na nĩ ũguo rĩ, nĩ ta kũrĩrithia ciana iria ingĩ ciatigwo. Hau, niĩ thĩna wakwa warĩ rĩrĩ, atĩ ciana icio ciatigwo, mwaga kũgwata ciana icio nĩkĩ? Na icio nĩcio ciatigwo muoyo. Nĩguo. No tarĩu ũguo ndĩrona citeithĩkĩte. Ona itangĩkĩaria. Nĩguo. Nĩwona thaa ici? Kiugo kĩrĩ kĩo gĩkeno gĩakwa. Nĩma. Tondũ mũndũ ũyũ angĩrainire, ateithĩke na rwĩmbo rũu. Agĩe views, arĩhagwo nĩ YouTube. Nĩguo. Rĩu nĩwe weteithia. Nĩwe Nĩwe ũrerĩra. nĩwe wateithia mwa-, na, no korwo nĩ, ta reke ngũrie. No ngorwo nĩ acio mainaga nyĩmbo icio rĩ, nĩ mendete mũhĩko, kana thaa ici maregaga gũthiĩ nĩkĩ kũu? Ĩni, mathiĩ mamarorere, kana makige rwĩmbo, mauge ũkai tũnyitĩrĩre ciana cia mũhĩko. Good. No niĩ reke ngwĩre, ona ũngĩthikĩrĩria clip ĩyo yakwa, nĩ harĩa maburoga mendete nao gũcaini, matinirie hau ha ngui. No niĩ ndaugirie atĩrĩrĩ, thaa ici mũhĩko rĩ, nĩ mũrata nĩ agĩthiĩ. No he ciana ciatigwo. Na ciana ciatigwo rĩ, ciatigwo citarĩ na nyina, na citirĩ baba. Tugwĩka atĩa ĩ? Wa 10 wa kĩng'ori ĩ, ciana ici cigĩke atĩa? Okay. Nginya cigĩthome na cigĩteithĩke, citiganeke atĩa? Nĩguo. Ngũrie citinateithĩka, nĩ ciateithĩka kana citinateithĩka? Citiateithĩkire. Okay, nĩ citeithĩkĩte ngĩciria. Nĩ citeithĩkĩte, tikuo? Ta rĩu rĩ, rũciũ kwĩna, rũciũ no ũkorwo na harambee ĩyo ya kũu, tiguo? Nĩguo. Ciana icio citigateithĩkĩra o ningĩ o hau. No cigateithĩka. Iyo korwo nĩ rwĩmbo ndainire, tondũ ndakĩrĩ ona right ya kũina rwĩmbo, njuge mũhiko ingĩrĩkirie YouTube yakwa Nĩguo. ndĩteithie. Ĩ nĩ ma. Ta rĩu acio mablogo acio igua ngĩruma rĩ, YouTube yatwarirwo kũrĩa, niĩ ndakwĩra ndĩkirie kanyamũ kau ka mũhiko nginya YouTube. Nĩo maikirie. Nona ndiagaikirie. Nĩguo. Tondũ ndarutire kĩrĩa kĩ ngoro yakwa, ngiuga nĩma. ndigũikia YouTube tondũ ndinoka gũthũkũma nako. Nĩo maikirie. Nĩo maikirie. Nona Na makĩoywo harĩa horu. Na makĩtinio haha ngui, no the message remains atĩ teithia mũndũ rĩrĩa muoyo. Ĩ nĩguo. Reke post rwĩmbo rwaku, Simon, rĩrĩa wĩ muoyo. Very Present ũcio nĩ athake rwĩmbo na agwĩte show toguo anjĩta haha. Ĩtĩkĩra, tondũ andũ aingĩ wakora acio marenda tuĩke madrama kũrĩa, mabloga tuĩke o madrama kũrĩa Blue Springs. O nĩgetha moneke tondũ karũgano gaka nĩ gagũthikĩrĩrio ũmũthĩ. Na in fact you are doing great job, Simon. Thank you so much. You are doing, tondũ nĩwenda mũndũ oikare haha, no ndũkwenda mathaa atĩ ndũrenda kũmenya mathaa megũthi maigana atĩ ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Very true. Mabloga maya mangĩ, na nĩkĩo waiguire nginya JJ akĩmarĩria, nĩ mũndũ ũcio athiĩ harĩa Blue Springs, arũgame ũguo na kamera, akũhonji kanyamũ ka ndagĩka 10, nĩwona? Kanyamũ ka ndagĩka 10, o akũrie wetanire ngui nĩkĩ? Aca auge tu ũyũ mũini ũrĩa wetanire ngui. Ũyũ nĩwe mũini ũrĩa wetanire ngui. Na twĩ nake haha rĩu. Ũguo. Ũguo. Ũyũ nĩwe mũini ũrĩa twetanire ngui na twĩ nake haha. Na aini nĩmarakarĩte Na aini mũno. nĩmarakarĩte mũno. Kwanza ũmwe ndonire apostĩte ndeka mũtara interview. No we ũgĩa ndabu we wapostĩte nyamũ ĩyo. Atĩ Akenya nĩmarakarĩtio nĩ Simon K mũno. Nĩ ũndũ wa gwĩka mũtara interview. Interview. Na mũndũ ũcio rĩ, ona ndangĩamba gũkũria atĩrĩrĩ, Simon K kũrathire atĩa nyamũ ĩno ya mũtara? Ndĩmũtarĩrie. Ĩ, Akenya, rĩu ona ndarigagwo nĩ Akenya arĩkũ. Akenya arĩkũ? Na niĩ ndarora comment gwakwa rĩ, ciĩ sawa. Ciĩ sawa. Na ũmenye rĩu andũ aya kĩrĩa mekaga rĩ, matinagia harĩa maramenya atĩrĩrĩ, matirenda andũ mambe kũmenya atĩrĩrĩ, hau hangĩ hagũthiaga. Hegũthiaga atĩa? We watinia o hau na waikia. Na kwanza ndũnaikia nginya na rũtha rwakwa. Nona. Na ũrenda rĩu nĩ andũ marenda kũhũrithia mũndũ na gũcambithia mũndũ. Rĩu niĩ rĩ, manyitire magĩtinia hau ha ngui. Nona? No the real message ndĩarĩ hau. Matiendire tondũ onao marĩ o included. Nawe ndũngĩakiugire hau, aini acio atatũ inyuĩ mũrainaga rwĩmbo rwa mũhĩko, inyuĩ mwĩkĩrĩe mwĩcio. Nona ndaiga aini atatũ, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya kana nĩwe kana nĩkĩ. Tondũ ta rĩu rĩ, wathiĩ ũgakora, wathiĩ ũgakora niĩ ona gĩka kanyamũ kau ndarĩ mũrakaru. Tondũ no mũini ũyũ oka, kosa oka akora, oka, oka akora, oka akora nginya andũ angĩ makĩrecord. Tondũ ndirenda kanyamũ gaka, kosa kĩu nĩkĩo kĩandurire, ndĩrenda rwĩmbo rũrũ by rũciũ. Tondũ nĩ rwa mũhĩko rũrarĩa. Nĩguo arauga. Ũguo nĩguo augire na kanua gake. No ngĩenda ndĩmũgwete nĩ ngũmũ-, no, tiga nĩ harĩ, niĩ no ndĩmũgwete kana ndĩmũhũrĩre thimũ. Ũrenda gũteithĩka na mũno, ndũrenda kwĩra andũ ma. Nĩguo. Niĩ nĩ kĩrakara. Mũndũ ũcio nginya Blue meeting ya mũhĩko. Ndokire. Ona ndokire, ona ndoĩ kana nĩ Ngai, ekagwo. Ngai, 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 Ngai. Kaba niĩ ndagĩthire ngĩinga-, ndathire thikũ ithatũ ĩ, ya gatatũ ngĩingatwo nĩ nĩ kambũri. Waingatirwo nĩ kambũri? Nĩkĩ? Rĩu, rĩu na, rĩu nake, rĩu na, nona aya nĩ matinirie harĩa ngui cireka atĩ. Rĩu nake akĩrĩ o mũrakaru tondũ nake akĩrĩ o, no mũrata wa tene, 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 tene mũno wa mũhĩ. Nĩguo, nĩguo. Nona? Yaani thikũ ici rĩu mũndũ, okay, andũ mainaga, mũndũ ainaga nĩguo trend. Tondũ ta rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ kũina rwĩmbo ta rũu rĩ, waina rwakĩ? Ũraina nĩ, what are you doing? Wathiĩ kũinĩra, wathiĩ kũmũinĩra ndũmũĩ. Ndũmũĩ. Ti atĩ nĩ kĩeha gĩgĩkũnyitĩte. Nona. Mũndũ ta ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũingĩrĩtio, nĩ wĩ ngurubu-inĩ ya mũhĩko? Aca. Nĩ ngĩmwĩra, nĩ ũgũthiĩ Blue? Aca. Na nĩ woka wambia kũina rwĩmbo. Kwanza kĩrĩa kĩandurire, Nĩ kuga atĩ atĩ rĩu thaa ici mũhiko nĩwe ũrarĩa. Tondũ andũ me harĩa nja matiramenya ndarumanaga nĩkĩ. Atĩ ndĩrenda gwĩkanga kanyamũ gaka ĩ, tondũ nĩ njũĩ aini nĩ mekũrekereria indo ĩ, nĩ mekũrekereria nyĩmbo ĩ. Reke tũine gaka ĩ, ona ũguo tũkũina verse na chorus ĩ, twambe tũrekererie TikTok. Nona akiuga nĩ arekereria rũcinĩ, nĩ ndekĩte yakwa. Rĩu ona wana ũcio nĩ wathirire atĩ andũ rĩu rĩu thaa ici atĩ ũthiĩ ũine kanyamũ atĩ tondũ nĩwona nĩguo kũrathiĩ na mbere. Andũ mendaga message. Message. Yes. Rĩu rĩ, andũ thaa ici nĩguo maraikara thĩ, rĩu ona mũndũ ta Kambũri, na aini acio angĩ, rĩu tondũ rĩu ũhoro wa ngui nĩ wathirire. Na rĩu we mũrũgamo waku no ũrũgamĩte naguo atĩ aini nĩ ngui. Aini nĩ? Atĩ aini nĩ ngui. Ĩtiguo ugire. Niĩ kĩrĩa ndekire rĩ, nona ũrĩa mokire kwa mũhiko, nona mangĩikaraga ũguo. Ĩ maikarage ũguo. Ai, ona ndingĩkaria. Tondũ Simon reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ndũgĩthiĩ na mbere kũrumana nginya macokanĩrĩre. Nona ũguo. Irumi ciaku nĩ cikũmacokanĩrĩra. Nona irumi icio. Nona irumi icio. In fact cingũrĩte maũndũ maingĩ mũno. Irumi icio nĩcio ũrarĩa. Nĩcio cinginyĩtie haha. Nĩcio cigũkinyĩtie haha. Ithe ndirĩ gũkũ. Athuri, andũ nĩ maigua, akinyĩtie hau nĩ irumi. Then kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ngwenda kwĩra Kenya kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Nĩ matige kwenda indo iria njũru, magatiga indo iria njega. Nĩguo. Nona tondũ Akenya mendaga kũigua kĩndũ gĩtangĩmateithia. Maheni nĩ mekĩrĩirwo gũkĩra ma. Maheni. Tau nĩ gũkĩra ũguo kuga atĩ ciana cia mũhiko nĩ no nyende citeithio. Nona? No nyende. Nĩ kĩndũ kĩiganu ĩgakorwo ĩ mwanake ũcio tũtirenda kũmuona. Nĩguo. Na the thing is nĩ ma. Nĩguo. Nona? Kuga aini matiranyitana. The thing is nĩ ma. Nĩguo. No nĩ manyitanagĩrĩra. Nĩ manyitanagĩrĩra. Gũthiaga atĩrĩrĩ. Na nĩ kaũndũ nani ndaranire. Nĩ kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ. Ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ aini mekaga atĩrĩrĩ kana o andũ aya tũgĩkoragwo nayo. Industry ĩno nĩ nene, kwĩna aini, kwĩna oia video, kwĩna comedians. Nona? Nĩ kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũgakora atĩrĩrĩ, ndũrĩ handũ ũkamuona. Ever. Nĩwanyita? Mama ta rĩu nĩ ndirikanaga tondũ rĩngĩ launch nyingĩ ciĩkagĩrwo harĩa Blue Springs rĩ. Rĩngĩ mũikarĩte hau mũkĩnyuaga cai, mwetereire mathaa makinye, mũthiĩ launch ya mũndũ. We mũkũmũtiga hau. Na ndagũka. Na mũgĩcoka mũkamũkora kũ? O hau. Nĩwanyita? Ũgathiĩ kũndũ mũndũ ena maũndũ, gũtirĩ kũndũ ũkamuona. Nake rĩrĩa ena ũndũ, aramũhe pressure ta kĩndũ kĩngĩ. We kwaria mũndũ ta ũcio rĩ, mũndũ ta ũcio ti gũkua arakua andũ ana. Nĩ gũkua andũ arakua andũ ana. Aini nĩ njũĩ nĩ manyitanagĩrĩra na nĩ masupportanaga. Ngwĩciria rĩngĩ no harĩa rĩrĩ, ũgakora rĩngĩ o mũndũ nĩ akĩroraga maũndũ make. Nyingĩ mũndũ ana ũmenye rĩrĩ, ta rĩu nani he ndanagerera handũ fulani ndĩrabatara andũ. Ngamaga. Nona? Ngaigua nĩ ndaigua kaũndũ. Nĩwanyita? Ndaigua kaũndũ ngauga atĩrĩrĩ, nani tondũ rĩu nĩndakĩona nĩ gwathiĩ ũguo rĩ, nani takĩreke rĩu njũhĩge. Wĩikarĩre kivyangu. Njikare kivyangu kũrĩa ndĩrĩhotaga ngathiĩ. Ũguo niĩ rĩngĩ nĩ njagaga, okay, point yaku, point ĩyo ya kuga atĩ mũrakũngũĩra mũndũ rĩrĩa akua rĩ, that is very kĩrĩa, ĩyo nĩ point valid mũno mũno mũno. No haha hakuga atĩ anga ng'ania ndanathiĩrwo, ng'ania ndanathiĩrwo rĩ, ũkoraga mũndũ arĩona rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga wĩna gĩtũmi gĩake. Ndaga gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ fulani. Nĩ kũrĩ aini mekaga atĩrĩrĩ angĩ nao, na ngĩarie tondũ nĩ tũgĩũkire haha no thu ndingĩendaga kwaria ndeto cia aini. Ũgakora mũndũ nĩ eka kaũndũ gake. Nona wamwagĩra hau, ũkamuona rĩngĩ o rĩrĩa agakorwo ena ũndũ ta ũcio. Mũndũ ta ũcio ona angĩtinda hau rĩ, no ũtindanĩre nake. Tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, yakagwo na ĩrĩa mũndũ etuĩrĩire. Nĩguo kwĩragwo, nĩguo Mũgĩkũyũ augire. Ũguo rĩ, point ĩyo yaku nĩ ndĩramĩnyita mũno na no nyende tondũ ndĩrona tarĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Aini o aya tũmere atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ega mũno na mangĩtua gũkũnyitĩrĩra, makũnyitagĩrĩra. Ta rĩu nĩwona thaa ici ũngĩtua kũhũrwo nĩ andũ aya angĩ, andũ arĩa mangĩkũnyitĩrĩra nĩ aini. Nĩwona? Na kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kaba kũnyitana ũguo ũrauga. Nĩwona? Akorwo mũndũ ena ũndũ, akorwo wĩna ũhoti thiĩ. Nĩwona? Tondũ rĩngĩ ona no ũkore mũndũ ndarĩ na ũhoti. No angĩkorwo wĩna ũhoti, wona mũndũ ena kaũndũ okorwo nĩ ka launching, thiĩ ona ũmũhe 500. Nona tondũ rĩu rĩ gũtingĩtuĩka atĩ aini makũhũrwo nĩ andũ aya angĩ nawe ũmahũ Mahũre. Ĩĩ, nona nawe no ũgakorwo wĩna Wĩna kaũndũ. Okorwo wĩna ũhoti rĩ, thiĩ ũnyitĩrĩre mũndũ ũcio. Ta rĩu niĩ we ona ũngĩkorwo wĩna event kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ma ona itarĩ ona rĩngĩ ona tũtoaine mũno, ndĩna ũhoti niĩ ndingĩaga kũgerera hau ngũhe 500 kana 1000 kana magana maya merĩ. No anyita tondũ hihi rĩ mũndũ ũcio nake nĩ ũkoraga atĩrĩ onake nĩ arutagĩra maũndũ-inĩ ma andũ nyingĩ ti akĩgu. Ndũngĩnjĩra atĩ we rĩu wĩra waku nĩ gũikaraga na kũu rĩrĩa ithuĩ andũ gũkũ mena maũndũ na we bado nowe ũramacambia. No anyita arabu rĩu we wagĩa kaũndũ gaku ũrenda aini othe moke kũu, gũtingĩthiĩ ũguo na hanini. No harĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kaba andũ na to wĩini o mũndũ nĩ aramenya field-inĩ ĩrĩa arĩ. Nona tondũ rĩu ithuĩ tũrarĩrĩria field ya wĩini tondũ nĩguo tũrĩ field ya art. Field-inĩ ĩrĩa ĩrĩ rĩrĩa andũ mena ũndũ okorwo wĩna ũhoti manyitĩrĩre, andũ nĩo indo. No anyita na wagĩikaria wĩika rĩ ta mbogo ya nduĩki ĩĩ ũrĩnegenaga o ũguo gũcũna gũcũna rega gũcũna ũguo rĩ, kaba andũ manyitanĩrĩre rĩrĩa me muoyo na rĩrĩa mena ũhoti. Na we ũtathiaga maũndũ-inĩ ma andũ kana ũtendaga kũnyitanĩra na andũ, ndakwĩra andũ nĩo indo. Menye rĩrĩa nĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo na kaũndũ gake nĩ aikaragio ũguo ika tu tondũ we nĩ ũrona ta wĩiganĩtie, gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. So niĩ nĩ ndanyita point yaku harĩ ĩrĩ, na okorwo nĩ ta ũndũ ũcio wa acio magĩthiaga kũina nyĩmbo cia mũhĩko rĩrĩa na ahurũkire na matimũĩ rĩ, acio rĩu nĩ acio nĩ mandicavĩte nginya ũndũ mũnene makĩria mũno. Kwanza no igua kĩrĩa kĩrandura gaka niko kararĩa, atĩ gaka niko kararĩa. Ũguo rĩu we gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa mũndũ akuĩte nĩguo ekĩte amũinĩre akaina rwĩmbo rũgima surely nĩwona onayo ũngĩakorwo hau. Ĩĩ niĩ nĩ ingĩaiguire ũru tũtingĩaranire wega. Yokorwo wĩna ruo rwa ũndũ ũcio wekĩka. Ĩĩ nĩguo mũndũ ũcio arauga kosa arenda ekeke na ihenya tondũ kwarĩ kĩndũ gĩa hwaĩ-inĩ ũguo ekĩke haraka athiĩ ende tondũ nĩ wa video rũcinĩ gakorwo ke on air, gakorwo ke on air. Nĩ ndakũnyita rĩu, nĩ ndanyita harĩa warĩ. Ũguo ti aini othe in general wakĩruma, ti othe. No rĩu rĩ ndagwetire aini andũ aya nao tondũ warĩ ona bado warĩ ona bitterness ciaku we cia kũimwo kĩrĩa wathi kũndũ ũkaimwo kũina ya na bado ĩyo. Rĩu ndeka atĩ ngĩka ithabu atĩrĩrĩ, yo angĩkorwo nĩ niĩ surely noguo kũngĩthiĩ, nona kana no yo angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ then tũhutie ha mapasta bado ona mapasta bado ndagĩka ĩmwe tu mapasta ona ndekire atĩa na ngiuga nĩgetha okorwo nĩ kwehera ngĩherere othe niĩ rĩ mapasta nĩ mekwenda onao macenjie. Nĩkĩ? Nĩ kĩndũ gĩkĩ niĩ ndanakorwo na igongona ngathiĩ na ngari na pasta wega biũ harĩa Zima, ngĩgeria na pasta wega biũ na pasta ĩgakinya mũthenya wa gwĩka launching. Rĩu rĩ ndiarĩ na mbia, ngĩthiĩ harĩa taũni ngĩkomba maratathi, ngĩrwo tondũ ndikũrĩha ndĩrarĩha rĩ maratathi make poster. Okay. Ngĩrwo tondũ tikũrĩha ndĩrarĩha no njĩkĩrwo white and black. Ngĩkĩra nĩ sawa ma launching. Niĩ rĩ tondũ ndiarĩ na mbia cia kũgũra mũtu rĩ, ndethire ngamu ndekĩra rũthingo-inĩ rwa kanitha rĩ, nake pastor aumaga na atũmanaga ĩkauma na thutha ĩgoka ĩrutĩtwo o kanitha ũcio. Na nĩkuo ũthomaga? Nĩkuo ndathoma hĩndĩ ĩyo. Okay. Mũthenya wa Sunday nĩ wakinyire bitterness yakwa na nĩ nyingĩ ya harĩa yokĩire na bado ahunjia noguo nĩ mũhunjia kwanza ndũrĩ watĩra kĩndũ ona kĩmwe gĩake akwĩra yani agũcontrol ta remote tondũ enda kũmũhĩtĩria. Mũthenya nĩ wakinyire wa launching Sunday. Nĩ ithe ndigĩtĩte aini arata akwa ngeta mabest ya makanitha mangĩ hau nja rĩ thaa 7 thaa 8 rĩ kanitha hau nja ĩkĩihũ kanitha nĩgetha pastor rĩu tũkĩambĩrĩria event. Thaa 9 ũguo rĩ pastor kuma ona andũ ũrĩa menja rĩ acokire kanitha-inĩ akiuga atĩrĩrĩ kwĩna mũcemanio wa athuri na ũrekĩrwo kũu kanitha-inĩ. Wona? Gwĩkĩrwo kũu kanitha-inĩ rĩ mũcemanio ũcio waumagwo thaa 11:30. Andũ nĩ mathire gũtirĩ onao tũtigĩtwo andũ 7 na angĩ 3 nĩ a gĩcagi arĩa ndatũmĩire bĩa ndĩmerĩte nĩ gũkũ nĩ gũtonga. Kai. Agĩũka na ndĩrakwĩra real story ona my mom no akwĩre ma. Gwatigwo andũ mũgwanja, atatũ maumĩte gĩcagi, erĩ arĩ arata a mathĩ, I think na DJ na MC arĩ Ken wa Koimbĩ. Tondũ mũthuri mũtumia athire ndethire o mũini wa kũhera CD. Mũtumia mũndũ okire rĩ, ngwĩciria no aririkane wa Edu. Nĩ okire. Rĩu nake wa Edu ma nginya akĩnjiguĩra tha. Akĩnjũria Ngai mũndũ nĩ launching kana nĩ kĩuma nakĩo gũkũ. Ndamũkinyia stage. No tondũ ndiendaga kũmwĩra ũrĩa gwathiĩ. Ona rĩu mbia-inĩ icio ciothe ndonire kĩndũ ta 12,000. 12,000 rĩ, ndũrute DJ, MC. Kawa marĩhaga atĩa? Rĩu DJ ũrĩa warĩ kuo rĩ, nĩ wa ngiri ici? 3. Ken wa Ken wa Koimbĩ nĩ ngiri ici? Ngai Ken nĩ wa camba. Aca. Time hĩndĩ ĩyo. Oh. Ti thaa ici. Eh. Thaa ici, no mĩa mũndũ athiaga Ĩ, nĩ ma. Nona. Nĩguo ngwĩra atĩ thaa ici ona nĩguo at least thaa ici ona nĩ ndĩrerwo anything. Thaa ici ona ũngĩnjita, ũngĩnjĩra, ũngĩnjĩka atĩa ndingĩigua ruo. Ona ingĩiga launching andũ mage gũka. Ndũngĩmaka. Ndingĩmaka. No rĩu haha nĩho ũtegemeire rĩu ũrona, rĩu haha ma. Na nĩ wathigithwo. Na nĩndathigithwo. Koguo rĩu bitterness ya hunjia ĩkĩambĩrĩria hau. Ũkĩona othe ta mahana ũguo. Bado no ũthiĩte gathabarĩ ka hunjia ũguo, ũgathiĩ mũhunjia agakũhũthĩra ũru, agakwĩra ũka ũine, mũhunjia. Ndiũĩ nĩ ũrekora hau? Rĩu nĩkĩo ũrauga we. Rĩu nĩkĩo ũthemenya rĩrĩ. Ũka ũine, mũhunjia rĩu arĩ, auma kanitha ũguo, Niĩ ndĩrĩ athingĩrĩte ndathiĩ handũ, ngari. njĩrĩtwo nĩ ngũheo, ĩ twaheagwo mbia cigana? Ndiũĩ kana twaheo ngiri ikũmi kana ngiri mũgwanja. Rũcinĩ rĩ, ngĩheo mbahaca. Mbahaca ndahutia ũguo nĩ nyimbu. Wega. Na nĩ rĩ rũcinĩ, nĩ wĩna matoro. Na nginya nĩ gũkuo mũrakuo, rĩu nĩwona harĩa mũkuoera ngari rĩ, no nĩ gũkĩruta mbahaca wambie gũtara. Ti kũmĩgũtha ũyũ. Ndathi ndakinya nyũmba rĩ. Ndũrenda kũhingũrĩra hau. Ndakinya nyũmba ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ona ndĩ mũnogu mũno rĩ, ndũreke ngome. Ngĩkoma, ndikĩrĩ na mbia, ta mũici. Ai, ngiri ikũmi cia. Ngĩkoma. Rĩu nĩ ũrĩa ũkĩraga gĩthaa we, rĩu kĩho ũthiĩ. No nenda kũhingũra mbahaca, yarĩ na ma 50 ma ngiri. Kai, kai, kai. Ndũkwamba kũringĩka. No harĩa itangĩenda kũgweta. Na ndirakũhenia, ndaturirwo ndaiguire ũru. Kana rĩrĩa twarĩ nayo rĩ, kũmĩhũrĩra thimũ rĩ, thimũ nĩ horu. Niĩ ona, okay, rĩu ona mũhunjia ũcio ndiarĩ na namba yake tondũ nĩ ũrĩa wakoraga nĩ mwetĩrwo kawĩra. Okay, mũndũ, rĩu tawe ũkerwo, thiĩ ũnjethere aini atatũ. Kũrarĩhwo atĩa? Kana twarĩhagwo ngiri mũgwanja, kana twarĩhagwo kĩ? Ũguo tũmaũndũ ta tũu bado ona niĩ rĩ, ndanacemania natuo. Nĩwona, ndamĩtarire maita ta matano. Kĩo, ei, nĩ ma nĩ ndĩrona. Wĩciĩtie nĩ ngiri ikũmi. Rwarĩ ruo. Wacihutĩtie. Rwarĩ ruo mũthuri. Na rĩngĩ nĩho wĩrĩgĩrĩire rĩngĩ ũrĩhe kanyũmba. Ti kwĩrĩgĩrĩra, ta wĩna kĩndũ kĩngĩ. Ndwaigua nginya wakoma nginya kĩndũ thaa ithano, thaa thita hau, wĩna mbia. Rĩu nĩwaigua? Ĩ nĩguo. Koguo bitterness yakwa nayo ĩkĩingĩra hau. Ningĩ ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, ũgathiĩ wacemania, kumbe ahunjia bado aingĩ. Niĩ ndanaikara nginya nyũmba na ahunjia. Ĩ. Mũndũ mũhunjia akanjĩra ũka tũikare gũkũ. Maũndũ marĩa areka nyũmba ĩyo. No ti othe. Ti othe. Ĩ nĩguo. In fact ti othe. Ĩ. He ahunjiaga by the way. Biũ. He ahunjiaga. No he angĩ. Hi, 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 hi. Ũgakora areka maũndũ makĩrĩte ma kwa ngoma. Ĩ. Ona ini ti othe. Nĩguo. Nona? Rĩu acio atatũ nĩo mandurire. Nĩguo. No ndahĩtĩirie nĩ kuga aini. Ĩ. Nona? Ya, ndahĩtĩirie nĩ ũndũ wa kuga tu aini. Nĩguo. No ingĩa, no ndiendaga kũgweta tondũ ndiamenyaga ningĩ nĩ angĩ me studio makĩina. Oh. Nĩ ndanyita. Rĩu ũkũrũgama na mũrũgamo ũrĩkũ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ? Nguga atĩrĩrĩ, maũndũ ta ma mũhĩko nĩ mathirire. So, to focus na marĩa mekuo. Niĩ ndirumanaga in fact. Ndirumanaga. No harĩa warĩ na magui maingĩ ũkiuga No harĩa madogi mokire. Ta reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrumana, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũrana. Nĩ thĩna tondũ ũndũ ũcio ndũmũhutĩtie. Nĩ atĩ ta rĩu nĩwona thaa ici, ũraigua mũndũ haha nĩ ahutia kamera ĩrĩa. Nĩwona? Ũrothiĩ ũguo ĩ, ũigue mũndũ nĩ ahutia ngari ta ĩrĩa yaku. Acoke etue atĩ nĩwe wĩna mahĩtia. Acoke. Akwĩre we we wagĩthoma We wagĩthoma. irembe bara ndĩrona. Ndũrona we. Angĩnyona itarĩ mũkũrũ no igua. Noguo tũrauga. Ĩĩ. Twagaga kwaria. Mm. Twagaga kwaria tondũ Nĩguo. tũtihutĩtio. Ĩĩ. No warĩkia kũhutio nĩguo menyaga he kamũndũ kangĩ gakoragwo thĩinĩ waku akahoreraga. Mm. Ngai akahoreragia. Nĩguo nĩ ma wĩ nyamũ Ngai agakũhoreria. Nĩwona? Ĩĩ. Nĩ wega twaragima. Nĩguo. Na tarĩu nĩ ikaraga ũkauga niĩ niĩ reke ngwĩre niĩ ndingĩruma tarĩu he airĩtu maugaga ũũ, ndingĩruma mũthuri wakwa niĩ. Uu, Niĩ- ũkoragwo mwĩthĩte magui. Niĩ Ah, niĩ ũrĩa tũ Okay, we nĩ mũthuri waku nĩ ũrumaga mũthuri waku? Aca. Niĩ wakwa ndirumaga. Nona mũthenya ũmwe nĩ harĩa atarĩ agũkinya kingi. Nĩ harĩa atarĩ amũkinya kingi. Ĩĩ, angĩgũkinya. Nona rĩrĩa mũirĩtu ũcio akinywo nĩ mũthuri nĩ acio thaa ici marumanĩrĩra nginya bara. Mm. Gĩa na kũu. Mm. Ĩĩ, Menyaga ndaikĩtio nĩ mũmaraya. ndaikĩtio mũmaraya. Ĩĩ. Iti ĩno. Ĩĩ. Thĩ ĩno. Ĩmwe ng'ima. Ĩĩ. Nona Mm. tondũ augaga ũguo tondũ ndahutĩtio. Nĩguo. Niĩ koguo ngĩtana ũguo rĩ he handũ wecia mũndũ ũkwandĩkĩire rwĩmbo rũmwe rwa kerĩ rwa gatatũ na ti atĩ nĩ mbia ciĩna kũ- ona ona ũguo nĩ anea nĩ ũguo aigua angĩkwĩra atĩ ũguo ũraigua andũ makĩnjĩra ũhoro wa atĩ twĩkaga atĩ na twĩkaga atĩa na mũhĩko Mm. nĩ ũguo okaga kwĩra nĩ akwa nĩ wamwandĩkĩra rwĩmbo nĩ akwandĩkĩra rwĩmbo a we gũra cai Mm. nĩwona Mm. no tondũ andũ matirenda kũmenya hau marenda o kũigua haha a we ũka ngamwe nĩ wakũ tamba ũgũre Ĩĩ. Nona. Kũmũrĩha ũramũrĩha. ti kũmũrĩha Mm. nĩ ũranyandĩkĩra nyĩmbo Nĩguo. koguo ona akĩnjĩra ũguo rĩ Mm. ona nĩ gũkena ndĩrakena koguo ndĩ nacio rĩ Nĩguo. nona mũndũ ũyũ ndananjĩtia mirioni Mm. nona Mm. ona ũkĩagaga rĩ Mm. gĩkombe gĩa cai na ti atĩ ndarĩ reke reke njĩre mwĩroreri harĩa ti atĩ ndarĩ Mm. nona no he handũ Simon nawe ũngĩthiĩ na mũndũ tarĩu tũngĩambia gũthiĩ thabarĩ no nginya wende kũmenya kana niĩ Mm. ndĩ mũndũ tũngĩtwarana Nĩguo. kana ndĩ mũndũ ũngĩ trust Ĩĩ nĩ ma. na ũkũngeria atĩa ona nĩ tũgũthiaga nawe mũkawa kanjagũraga cai Nĩ ma. ti atĩ ndũrĩ wĩna ngiri nginya 50 mũhuko Mm. nona tamba wĩke tondũ nĩũramenya mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũteithĩtie Ĩĩ nĩguo. ũngĩambia kuona agĩkwĩra "We, niĩ Simon reke ngwĩre Nĩ ũrĩa kwĩ kũmũ we. ũrĩa wĩ kũmũ Ngai Mm. wambagia kũmenya mũndũ ũyũ gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ nake Kamenya ĩno nĩ ngoma. nona No kũndĩrĩra koguo njĩra andũ mũhuko. ya koguo andũ nĩ mekire atĩa Mm. na by the way reke ngwĩre Mm. ona tarĩu rwĩmbo rũrũ rwakwa rwerũ ũyũ nĩwe Ngai Mm. ndandĩkĩirwo nĩ mũhĩko Mhm. wiki ĩyo ĩ hau gatagatĩ-inĩ kamũiria oke gũtũtiga Mhm. ndandĩkĩ na ngĩthiĩ kwa Marcus Mm. na ngĩra Marcus Mm. niĩ rwĩmbo rũrũ ndaheo anjĩire ndĩteithie naruo Mm. njĩke atĩa Wĩteithie naruo. na rwĩ haha Ĩĩ. no andũ matingĩenda kũmenya ũrĩa rũrauga marenda kũmenya ũrĩa ngui Rĩu rĩu waruta rĩu nĩ ũrutĩte video? video video nĩyo ndĩrenda gũcuti na nĩkĩo nginya tuma Ndiũĩ na kana acio magĩpostaga ũkĩruma na ngui kana nĩ makarũposti. matingĩposti he rwĩmbo Mũgakĩrũposti athuri. he rũngĩ twainire nginya na watoro na gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa Eh. Mũrĩire na wa matha kamami. Ĩĩ. Ehe. he rwĩmbo twainire na watoro Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũcuguri. Ĩĩ tondũ ndirĩ ndĩracemania naruo handũ. ĩĩ Niĩ ngĩcemanĩtie naruo. no mũndũ ũcio angĩigua nĩ kũruma ndĩra makoma rĩa mbere gũcomment Mm, ta rĩu ũngĩrumana haha tarumana tuone. Kana nĩ nĩ ũgwĩka atĩa? niĩ ingĩtua kai ndũtige kũhe rũthana niĩ ingĩtua gũciarĩra haha ingĩciara raini Na ithe nyingĩ mũthuri ndwanjĩra nĩ ũrarumana. Thikũ ici ndũrarumana kawagwa. nĩ wamenya nĩwe wahe rũtha Mwana wone ũgĩturendi. Ah, reke no, no, Rumana wĩna ngui ingĩ ũtigĩtie wĩigĩire handũ ta mũthitho nĩ ũndũ wa rũciũ. ndakwĩra atĩrĩrĩ Eh. andũ nĩ Ngai ũhorerithagia andũ Eh, ndũrĩ na ta ithano wĩigĩire ti ithano ndĩna makĩria wĩna ta cigana ũguo Eh? Iria ndiũĩ thaa ici ciĩkĩrĩa rĩ Ciĩ ready? ciĩ ready rĩ no ciume ta 200 ma na mbia ithathatũ ng'ima icio nĩ nyingĩ mũno ndũgacirute mũthuri. Ngai Eh, oh eh, ai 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 eh. nĩ cikauma cigathĩrĩrĩka ũguo cigĩthiaga ũũ Ĩhĩ. ĩno ĩkauma ĩgetwo Ũkwenda ũthiĩ wĩhingĩre handũ nyũmba wambe ũcirute cio. nomenya nĩkĩ Mm, Eh, hathiaga atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ mm, he andũ ta rĩu he mũndũ ikaraga ũguo onawe thaa ici noguo tũikarĩte nawe tondũ ona cũĩ noguo noguo ndageria gũtarĩria andũ Mm. he mũndũ mũgũrũki ũkauma na kũu agũtũmĩre message ĩyo nawe Mm. wambe ũmake Nĩguo. akomenti kĩndũ onawe ũtarĩ waigua Mm. ta rĩu ũcio ũranjĩra atĩ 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 Kenya yothe Ti Kenya yothe ta rĩu ũcio ũkũnjĩraga atĩ agũtũmĩire message weka mũtara Kĩrĩa mũrutwo ũcio na nĩ gũteithia ũrateithia. Atĩ Kenya yothe, atĩ andũ othe nĩ arakaru Kenya. Ona he kĩmũndũ kĩngĩ na atĩ kĩarĩ kĩmũrata gĩakwa gĩtagwo atĩa kwanza we, tondũ no nĩ no wĩrore video ĩno, ndũkanandũmĩre message rĩngĩ ya kũnjĩra ũndũ ta ũcio. Mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa na nĩ tuoine rĩrĩa twarĩ Simba, no na kuma rĩrĩa ndambirie gwĩka interview ndarĩ ndũmĩra ka message ga kũnjĩra atĩrĩrĩ, Simon nĩ ũraruta wĩra mwega. No ndeka message ya interview ya Mutara nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ waniangusha mũno, atĩ anga nĩ wathi weka Mutara interview anga kĩ matũhũ, nginya nĩ amenyete Mutara arĩ mũrĩu, ndiũĩ manyuaga nake kũ. Ta njĩra rĩu rĩ, we rĩ, ta reke ngwĩre, we no wage kũrumana tondũ reke ngwĩre, wĩna kĩremba. Nona niĩ niĩ njĩraga andũ honokete 60 nona 40 nĩ ciakwa cia kwĩdefend. 40 nĩ nyingĩ. Aca. Nĩ nyingĩ. 40. 40 nĩ gagũtwara mwaki-inĩ. 40 nĩ ciakwa cia kwĩdefend. 40 20 kana 10. Rĩu thaa ici rĩ, Ũrathiĩ wambatĩire. nĩ ndathiĩ nona kahorerete ũguo, no ti atĩ nĩ ngũgĩkira ningĩ. Waingĩra harĩa nona niĩ njokagia ũrĩa wacokia. Wanjĩta hiti ngacokia ũguo. Na ni wanjĩta ngui ngagwĩta ũguo. Wanjĩta ngoma, ngomaga harĩa ngoma atangĩ. Aca, ĩyo nĩ kĩrĩa ya mũthuri ũcio. Wanjĩta ngite, ndĩ mũgitĩre. Niĩ ndirĩ Yesu atĩ ũhũra rũngũ nekĩra rũngĩ. Aca, nĩ tũmũrĩkane. We, anyway, nĩ ndakena mũno. Na in fact reke ngwĩre. Thaa ici I want to deal. Na niĩ ndirahenania, ndĩrakwĩra thaa ici for free. Ngai nĩwe ũĩ ngoro ya mũndũ. Kũhonoka ti gũkĩga. Nona ũrĩa mũndũ ariumagĩra ũguo akaria ndeto cia Simon K, akaria ndeto cia mũndũ atoĩ, ta mabloga angĩ ndĩrona gũkũ mitandaoni acio. Niĩ reke ngwĩre, tondũ twaranaga nao, tondũ ta rĩu Simon reke ngwĩre, he handũ hangĩ ũkinyaga ũguo ĩ, ũkona rĩtwa rĩrĩ rĩaku rĩethete na mĩaka. Ta njĩra ma. Let's talk the truth. Na he mũndũ ũrenda gũka kũrĩthũkia. He rĩtwa rĩrĩ wethete na mĩaka. Mũndũ ũraumire gĩcagi Dithemba. Yeah. Rĩtwa rĩrĩ ũrĩethete na mbia. Rĩtwa rĩrĩ ũrĩethete na ngarama. Arabu kĩmũndũ kĩngĩ gĩikare harĩa ũguo. Simon K. Kĩragũrire thimũ iyo. Simon K. He mũini wĩtwo Simon K thaa ici. Na nĩtũramũkorire na gũkũ bypass anyitĩte mahiki merĩ. Na tiguo ni twaigua ũrĩa. Ona kana nĩ ndĩranyitĩte kana. Ona na mũndũ ũcio reke ngwĩre, ndeto yakinya kũrĩ andũ. Ũgatuĩka nĩ ũhoro wa ma. Ũgatuĩka nĩ ũhoro wa ma. Na ni andũ acio nona arĩa marĩhũraga mũrũ, he njamba ciarumire kambũri. Nona icio? Ni mimi nazo. Ile matirahũthĩra ici ndĩrahũthĩra. Reke ngwĩre, Simon no age no age we no ũrumwo no ũkire. Tondũ ta rĩu haha we kĩndũ kĩa mbere wĩ mũhunjia, wĩ mũtungatĩri. Tondũ haha ũhostaga atungatĩri. Rũciakwa rwaga ciakwa mũthuri. Nĩwona niĩ ndakwĩra ma mbere ya Ngai. Nĩguo. Nĩwona? Niĩ ndĩ against mũndũ ũrĩa toĩ Simon K na nũ ũrenda kũrũgama. Ta rĩu he njamba ma ndĩrakwĩra ma, thiĩ wone njamba ingĩ haha online, ndĩracirĩte ira iyo ngacia, nĩwona ũrĩa ũrĩhũraga mũini na ndoĩ mũini. Ta rĩu ũngĩtara thabarĩ ĩyo yaku watarĩria rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuonire arecirire ndaramenya ũrĩa ũkĩte, na nĩoka Ngai nĩ agũteithia ambia gũgũthũkĩria rĩtwa. That is very wrong. Nĩwona mũndũ ũrĩa ndĩraiguaga agweta, tondũ aini nĩ arata akwa, othe a online othe nĩ arata akwa, nĩ tũũri ndĩmoĩ. Arĩikaraga ũguo na ndĩrakwĩra ma, aria ũhoro wa Simon K ngamũgĩra ngagwĩta. Nĩwona? Ũkũmwĩra na njĩra ĩrĩkũ? Atĩ ngũmwĩra na njĩra ĩrĩkũ? Namba ciao ndĩnacio haha thimũ-inĩ. Acio othe ũrona makĩgambagamba gũkũ. Ĩ marega gũka. Ti atĩ marega, ngĩrĩ ho. Hĩndĩ yakũra he ingĩ hingĩrĩte. Ũkamagĩra. He ndakwĩra ingĩ 250 ci haha. Reke ngwĩre. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, Simon rĩ, mitandao-inĩ he ũndũ JJ augire. Mitandao-inĩ ĩno rĩ, no mwage kwĩrĩ, ta menya mũndũ ariuma na kũu enda kũmĩki rĩtwa rĩ, agoka agathũkĩria Simon K. Nĩguo. Nĩwona mũngĩaga mũndũ na inyuĩ ũrĩtwaranaga nao. Onokorwo mũtirĩkoragwo ho, ngamwetha ngathiĩ kũrĩ we ngamwĩra tarĩria ũguo ũrauga. Ici nĩ media ciĩho. Nĩguo. Ĩno nĩ thimũ yakwa ona ndĩ na followers ũrĩa wĩ nao. Ũguo ũrauga wĩ TikTok atĩ wĩ hit ya TikTok, ndĩ hit more than you. Ũka. Simon K rĩ, tera andũ aya hĩtĩtie nĩkĩ mũracemanirie nake ha? Nĩma. Tondũ ndĩrakwĩra mbere ya Ngai, Ndakwĩra mbere ya mabroga nĩ mehĩtĩte kũnina aini. Ĩ mũndũ arathiĩ na hunjia, mũndũ arathiĩ ũguo mũhunjie ta na mbĩa, nĩ agakorwo headline rũciũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ nawe haha, mbara icio ngũcirũa, ngũcirũa na thaa ici reke ngwĩre, nona andũ acio acio nĩ tũkũheana itĩo, na ndakwĩra guo twĩ haha tutapeana heshima. Ndũngĩmino mũtungatĩri ena mĩaka 30 ta wa tene, ithuĩ twĩtagwo kana hunjia acio ũngĩ ũrehaga haha, mũhunjia aroka akauga ahunjĩtie mĩaka 30 angĩ 40, ũcoke mũhunjia ũcio ũkoyaga clip ũguo akĩingĩra harĩa Ka ndagĩka ĩmwe. Ka ndagĩka ĩmwe tu, na ti atĩ mũndũ ũcio okĩte wamuona tu ageithia mũhiki ũũ tu na guoko ũgagekĩra, na tondũ nao andũ mendete maheni gũkĩra ma kamũiria Saimo ũthiĩte kwĩra andũ nĩ marĩ maheni, nĩgetha moke maikare thĩ rĩu magũthikĩrie ũguo rĩu ũikarĩte thĩ ũthikĩrĩrie, ũkwamba ũcambe mũno tondũ andũ mendete nĩ karanyitirwo o ũguo cio Saimo nĩaranyitirwo. Ya no ndamenyaga nĩ akoragwo na tũmaitho twa uhi. No ndamenyaga na reke ngwĩre, I'm here to fight. Nona acio maroka online kũhũra aini na hunjia, ndweterere. Wĩra ũcio nĩ mwega, nĩ ndakũrathimĩra wĩra ũcio. Amen. Mbere He kĩndũ kĩmwe JJ, he kĩndũ kĩmwe JJ yaugire, ndihota gũcokanĩria na andũ aya. Tarĩu Karango nĩ he hĩndĩ juzi twĩna Karango acayarĩ tũikarĩte thĩ agĩposti mbica twahũrĩtwo nake. Nomia mũndũ ũmwe amũririe atĩa, tikara njugire haha. Uga. Amũria atĩrĩrĩ, hiyo ni mimba ama ni kitambi? Nĩ ihua mwĩkĩrĩte. Rĩu rĩ, Karango akĩũnjũria agĩtũria atĩrĩrĩ, ti sasa huyu ngũmũcokeria atĩa atĩ ama hii ni mimba? Nona na wahũraga bica gaku wega nĩguo hĩkĩ mũndũ kĩngĩ no, na ngĩmwĩra nona wĩra ũcio nĩguo rĩu ndĩrenda kũrutaga. Nĩguo Ngaingĩra message-inĩ cia Saimo K ngona nũ ũrathumbũra Saimo. Wĩra ũcio nĩ ũgũkũhe mbia na no very dangerous. Arĩa maramũhũra ngĩmoĩ nĩ andũ matahana. Tarĩu nona tũmburoga tũu gũtakĩ ũndũ tũhana. Tũtihana ũndũ. Ngai nĩ ũgũtũruma. Ngũnyite kanua. Ndũgatũrumĩre gũkũ. Ndakwĩra tũmburoga tũu Ngai ũmwe gũtirĩ ũndũ nĩ tũmũndũ tũ nĩ tũkanyitana ũguo. Kamũndũ kau nginya gatirĩ kaina. Gatirĩ studio nĩ kĩ. Nĩguo. Mũndũ ũcio ndoĩ Saimo K kũrĩa aumĩte. Mũndũ ũcio ndoĩ mũndũ ta JJ kũrĩa aumĩte. Nĩwona? Mũndũ ũcio ndoĩ mũtungatĩri kũrĩa aumĩte. No nĩ wathiĩ kanitha-inĩ woyaga clip atĩ akĩhoera andũ makagaragara kũu agacoka ũgathiĩ ũgaposti. How? Nĩ ũru. Nĩ ũru. Kana nĩ wega nawe director? Ti wega, ti wega ona hanini. Rĩu rĩ, njĩtĩkĩria tũrĩ twambe tũrĩkĩrie hau. Ngwĩciria nĩ ngũgũbatara rĩngĩ, nĩ ũgũka twĩke show ĩngĩ, ĩtiguo? Rĩu rĩ, niĩ ngwenda tũrĩkĩrie hau tondũ ndona twathiĩ mũno. Na nĩ ũgũka rĩngĩ, tũrĩkĩrĩrie hau twatigĩra. Na ndiũ kana aini nĩ wagĩtigire maũndũ macio kana nĩ ũkũmera nĩ sorry kana? Niĩ no nyende kũnyita itemi rĩrĩ. Ndĩnyihĩtie. First of all, ndĩnyihĩtie mũno. He aini akũrũ kũngĩra, he aini a tene, angĩ ingĩta baba, aingĩ nĩ ingĩta baba, andũ ta Kambũri nĩ baba, andũ ta Mũigai nĩ baba, andũ ta Mĩrũgĩ nĩ baba, andũ nja ta Pastor JJ igũra ndĩ kĩhĩ gĩake. Nĩwona? Nĩ ningĩ Aeli Jamila, andũ ta acio nĩ aini a Jorodani, ndĩ ciana ciao. Nĩguo. Ndĩ mwana wao. Niĩ kĩndũ ingĩmera kĩndũ kĩa mbere, nĩ ndarumanire. Warũĩnũ. Warũĩnũ. By the way, my friend Warũĩnũ. Wĩ mwana wa Warũĩnũ. Warũĩnũ. Reke ngwĩre Warũĩnũ. Na by the way, in fact ndetha Warũĩnũ. Wakĩ? Thikĩrĩria, okorwo he mũirĩtu ũngenagia. Nĩ Warũĩnũ. Nĩ mũtumia ti Nĩ mũtumia, ya. Kũringwo nĩ Kevo, we. Nona mũtumia ũcio? Nona Warũĩnũ? Bidii ya Warũĩnũ. Nĩ ma, na nĩ ũĩ, na nĩguo makerutanagĩria. Nona bidii ya Warũĩnũ? Niĩ kwanza rĩrĩa ngaigua blog mwandĩkĩte ũhoro wa Warũĩnũ. Nona ũguo ũrauga njĩra atĩ ũhoro nĩ risky? Mũndũ andĩke ũguo, ta reke ngwĩre. Ta rĩu rĩ, blog aikarĩte ũguo akandĩka kaũndũ, akandĩka Warũĩnũ nĩ kĩherehere. Reke twarie ma. Warũĩnũ rĩ, nĩ atwarithi ngari yake? Ena ngari. Warũĩnũ rĩ, wĩra ũrĩa andĩkagwo mũnini rĩ, for example rĩ, ndaga ngiri 30. Nĩ ma. Tunyitana Mũgũrũki ũngĩ acoke ikare harĩa thĩ, auge Waru ĩno anapita pita tu kwa event tu ciakae chini, arenda ikare amũikarĩre. Na we cuma ĩrĩa nditũ gwake nĩ gĩciko. Gĩciko. Reke, by the way, Eh. nona haru ĩno, if there is a girl na heshimu, ona rĩrĩa twacemania Blue Spring namwambianga, nĩ ndĩmwĩraga mareke ngwĩre, eh? Okorwo he mũndũ Nĩguo. Mũtumia, ĩ mũtumia Nĩguo. ũteithĩkĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩini Nĩ waru ĩno. na ti music. Ĩĩ. Nona ũguo andũ maugaga kimbere mbere. Nĩkĩo arĩaga. Kĩu nĩkĩo arĩaga, na in fact kĩu nĩkĩo ndĩrenda kũingĩra. Ĩĩ. Ĩ. We ũguo ũrenda kũrĩra irumi. Eh? Ĩ, nona ũguo rĩu, nona ũguo rĩu. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ, reke ngwĩre, Ĩĩ. thũ ciaku nĩcio ciendaga ũgwe. Nĩguo. Tondũ ndigũkĩrumana rĩ. Ĩĩ. Eh? Tondũ ndigwĩtũra numanĩte rĩ, rĩu ningĩ ndakĩambia kũrũĩra arĩa marahũrwo rĩ, nona? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ, bro, ndakwĩra kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ hĩndĩ, bro, ũikara ũguo arume waru ĩno na waru ĩno athire wĩra. Nĩma. Gũtirĩ hĩndĩ, bro, gekũrũgama ũguo arume kambũri Na na kambũrie wĩra. Na kambũrie wĩra. Nĩguo. Koguo kĩrĩa ingiuga kũrĩ aini othe, pole. Aini othe nĩndamera pole na sorry mũno kwĩ aini aingĩ rĩngĩ ndahutirie ngoro, no matiamenyaga behind the scene story. Na thaa ici nĩyo twagĩcoka twakĩaria. By the way, nyamũ ĩyo yarehetwo, gwĩtana ngui kwarehetwo no andũ atatũ tu arĩa mokire studio kũina rwĩmbo, nyĩmbo cia mũhĩko, rwĩmbo rwa mũhĩko, na makiuga kiugo kĩa ndurire atĩ gaka nĩko kararĩa, atĩ story ya mũhĩko nĩyo ĩrarĩa, koguo maingĩre studio maine. Koguo no njuge pole na ndĩnyihie na njĩre kambũri thengio, tondũ kambũri, by the way, nĩakĩte party nene mũno na aranjĩra niĩ ekũnyita nginya ndũgame. Then Simon K bado, if kwĩ mũndũ nderuta nawe maũndũ, nĩwe. Ĩĩ, nĩguo. Role model Nĩguo. ya andũ na mbeũ nini. Ĩĩ. To nginya mũndũ aingĩre harĩa mitandao-inĩ ũrumane kana ũrute nguo kana wĩke maũndũ nĩgetha ũtrend. Nĩguo. Kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩka ta maya Simon K areka Ĩĩ, nĩguo. na ũgacaraca-inĩ ĩyo Ngai agũteithĩrio hau. Nĩguo. Wetha followers aku na njĩra njega atĩ ona rũciũ rwakinya, nĩ andũ nĩ makenda gũthikĩrĩria ũrĩa ũraugaga. Very true. Koguo niĩ, by the way, ũhoro ũcio wa ngui nĩ ũrutĩte maũndũ maingĩ mũno na ndirona kaingĩcoka ningĩ kũrumana. Batiĩ rĩu kũnyita mbeũ njĩthĩ ndĩmonererie to nginya ũrumane. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ he andũ aingĩ maruta nguo matrendi, ũratrendi ũthiĩ kũ? Ũgũtrendi thikũ 2. Ĩĩ, nĩma. After that? Nĩ ũguo, no ũgũtigwo na gĩconoko na thoni. Njaga yaku ĩgũtũra yonekanĩte na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũragũtambũra. Nĩguo. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, etha kĩrĩa kĩndũ ũrĩkaga online. Okorwo nĩ biacara, ruta biacara. Thaa ici mĩgũnda nĩ yokire, ngari, kwendia ngari nĩ ciokire online. We thiaga kambuni-inĩ ya ngari, ũkahoya rũtha, ũkahũra mbica ngari, Ũkendia. Ũkenderia online. Mĩgũnda the same, nguo the same. Rĩu tũrorete Christmas, thiĩ kũrĩ arĩa marendia nguo, ingĩra online business. Tiga gũtinda ũkĩrumana, tiga gũtinda ũkĩra andũ maũndũ moru, tiga gũtinda ũkĩonania njaga yaku. It means nothing. Nĩguo. Nona? Koguo the best thing nĩ ũndũ wa kũrĩra nginya rũciũ, tũikarei mitandao-inĩ, tũikarei online na tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona wahitio mũthĩ nĩ kũruta. Ta rĩu niĩ ndetanire ngui, ndetana ngui rĩ, thaa ici cirarĩa kũ? Nũ ũngĩgwĩta? Nũ nĩ ũgwĩtwo kaine ngui? Atĩ mũthuri, ndĩna handũ ndĩrenda kũrumanĩrwo, nĩ ũgũka. Atĩ niĩ kĩrĩa rĩ thaa ici kĩrandeithia no nyĩmbo ya. Nĩguo. Nona? So we ũrenda gwĩka ũndũ ũtarĩ na what is behind you rĩ, ũrenda atĩ trendi, gũtrendi, uta trend, but for what? By the way, ona ĩyo nĩyo, by the way, campaign ndĩ nayo. Nĩguo. Tondũ ndĩronire ona gũtrendi nĩ wana. Trending is a ni ujinga. Trending nĩ ũrimũ. Ĩ, mũndũ akana Tũrendi na ũndũ wa wana. Wa trendi na ũndũ wa wana ũgũteithia na kĩ? Hatirĩ. Tirĩ nĩ ini. Koguo pole. Na niĩ ngĩkorwo harĩa YouTube no akĩandĩke King Shake Shake, no bado no ũkĩingĩre harĩa TikTok ngetwo Shake Shake Kenya, na bado no ũkĩingĩre harĩa FB page yakwa niĩ ngagĩtwo King Shake Shake, na wakĩingĩra kũu nĩtũgũkorwo tũgĩcemania. Ngai wa mũrathime na mwĩkorwo na irathimo cia Ngai. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ, by the way, nĩ njĩkaga MC, nĩ bado MC. Ũngĩenda bado kwandĩkĩrwo rwĩmbo, mũhĩko nĩ andutire kwandĩka nyĩmbo, by the way. Ũngĩenda kwandĩkĩrwo rwĩmbo kana ũkorwo na any event, nĩ ndĩ macini cia DJ, nĩ ndĩ macini cia, ũngĩenda nginya macini cia nyĩmbo kũina, nĩ kũngora harĩa ũguo na namba ya 07 93 517 882, 07 93 517 882. Wow. Yes. Thank you muno na Ngai akũrathime. Ndakwĩra nĩ ngũgwĩta rĩngĩ, Yeah. tũke twarie makĩria ndeto icio wĩnacio. Yeah. Na ndũgakĩrumane rĩngĩ. Adi no no gwangania. Ĩĩ. In fact, Nĩguo. if there is somebody nĩ ndahe gĩtĩo Nĩguo. na kuma rĩrĩa ndambirie wĩini, it's you and your brother. Nĩguo. Kamburi. Okay. Na niĩ no, in fact, na ngugĩra o kamera-inĩ, no nyende gũkinya makinya ta manyu. Thank you muno, thank you. Yeah. Ĩĩ. Nyende gũkinya makinya ta manyu, tondũ ta rĩu thaa ici nĩ ũrakara ũguo, ũkoya thimũ yaku ũkauga o kĩũndũ na ndũramenya wauga atĩa gĩgathiĩ. No ũngĩkorwo na mũndũ ta ithe, ndiakora ndirĩ brother, ndirĩ sister, ndirĩ baba, koguo ndĩ one man, ndiramenya kana kĩũndũ gĩkĩ ndĩrauga nĩ kĩega Kana nĩ kana nĩ kĩũru. No he handũ ta rĩu no njarĩrie kĩũndũ hau njĩre aca, hau ndũkarie ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Ona. Nĩ ndakũnyita. Koguo ithuĩ tũikaraga ni mũndũ ta niĩ njikaraga na heho, in fact, tondũ ndiũĩ kĩrĩa kĩrauma kanua, ndiũĩ kana nĩ kĩega kana nĩ kĩũru. Okay, nduonire father figure. Yeah. Ndakũ Ndiũĩ. understand. Niĩ no tũikare nawe ũguo. Na nĩkĩo, so no nyende gũkorwo close ta rĩu. Nona studio ĩno nĩ ndakũhe rũtha ũkagereria ũkwenda. Thank. Ũkagereria ũkwenda, bata no kũhũra thimũ ũkamenya kwĩna mũndũ, ũgokaga ũguo tũgatinda nawe. Thank you. Ĩtiguo? Yeah. Yes, uko karibu sana na nĩ ũgũthiĩ hanene. Thank you. Ĩĩ. Na tũkĩmere atĩrĩrĩ, nyĩmbo icio ciakwa njerũ rĩ, makĩpostire ma Thiĩ mũposti, tigai gũposti ona arĩa maraceaga nyamũ ĩyo ya ngui rĩu, posti nyĩmbo icio na mũsubscribe platform-inĩ yake. Sheki Sheki ũ. Sheki King Sheki Sheki. Kenya. Oh, Sheki Sheki Kenya. Sheki Sheki Kenya. Yeah. God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Gĩthaũ gĩakwa kĩhĩtanire.